Thama gũtarĩria. Ibuku rĩa Thama rĩtanĩtio na ũndũ ũrĩa ũrĩ ngumo mũno thĩinĩ wa historia yothe ya Isiraeli, naguo nĩ kuuma kana gũthama kwa Aisiraeli bũrũri wa Misiri kũrĩa maatũire marĩ ngombo. Ũndũ ũcio wa kũrutwo bũrũri wa Misiri wonanagia ũrutani ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe mũkũũri kana mũhonokia wa andũ ake. Ibuku rĩrĩ no rĩgayanio icunjĩ inya ta ũũ: kĩa mbere, Ahibirania kũũra kuuma ũkombo-inĩ; gĩa kerĩ, rũgendo rwao merekeire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai; gĩa gatatũ, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ ake kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo kĩaheire andũ a Isiraeli mawatho ma kũmatongoragia maũndũ-inĩ ma kĩĩndini, ma kĩndũire, o na ma mwathanĩre. Gĩa kana, gwaka handũ ha gũthathayagĩria Ngai na gwĩkĩra handũ hau indo iria ciabatairwo, o hamwe na kũheo mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri-Ngai o na marĩa marĩrũmagĩrĩrwo gũgĩthathaiyo Ngai. Ibuku rĩrĩ rĩtaarĩirie na kinyi ũrĩa Ngai eekire akĩruta andũ ake ũkombo-inĩ o na akĩmaaka ta rũrĩrĩ rũnene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa magoka. Mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ Musa. Musa nĩwe Ngai aathurire atongorie andũ ake kuuma Misiri. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ maathani ikũmi marĩa marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 20. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ: 1. Aisiraeli kũrutwo Misiri 1:1 nginya 15, 21. A. Aisiraeli marĩ ngombo bũrũri-inĩ wa Misiri 1:1 nginya 22. B. Gũciarwo na kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro wa Musa 2:1 nginya 4, 31. C. Musa na Harũni kũng'ethanĩra na mũthamaki wa Misiri 5:1 nginya 11, 10. D. Bathaka na gũthama Misiri 12:1 nginya 15, 21. 2. Kuuma Iria Itune o kinya kĩrĩma gĩa Sinai 15, 22 nginya 18, 27. 3. Watho wa kĩrĩkanĩro 19, 1 nginya 24, 18. 4. Hema nyamũre na mawatho ma hĩndĩ ya gũthathaiya Ngai 25, 1 nginya 40, 38. Thama 1. Andũ a Isiraeli kũhinyĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Misiri. Marĩĩtwa ma ariũ a Jakubu arĩa maathiire Misiri hamwe nake, o mũndũ agĩthiĩ na andũ a mũciĩ wake, nĩmo maya: Rubeni, Simeoni, Lawi, Juda, Isakaru, Zebuluni, Benjamini, Dani, Nafutali, Gadi, na Asheri. Andũ acio othe maarĩ njiaro cia Jakubu na maarĩ 70. No mũrũwe Jusufu hĩndĩ ĩyo aarĩ Misiri. Na rĩrĩ, Josefu agĩkua, o hamwe na ariũ a ithe na rũciaro rũu ruothe, no njiaro ciao, nĩcio andũ a Isiraeli, igĩciarana, ikĩgĩa na hinya, na ikĩingĩha mũno, o nginya ikĩiyũra bũrũri wa Misiri. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire mũthamaki ũngĩ bũrũri-inĩ wa Misiri ũtooĩ Josefu, nake akĩĩra andũ ake atĩrĩ, Andũ aya a Isiraeli nĩ aingĩ mũno, o na nĩmatũkĩrĩte hinya. Kũngiuma mbaara, mahota kũnyiitana na thũ ciitũ mahũũrane na ithuĩ, na moore kuuma bũrũri-inĩ. Kwoguo no mũhaka tũmathiĩ na wara, tũcarie njĩra ya kũgiria maingĩhe. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Misiri makĩmaigĩra anyabara a kũmahinyĩrĩria na mawĩra maritũ. Magĩgĩakĩra mũthamaki wa Misiri matũũra ma kũigwo indo marĩa meetagwo Pithomu na Ramesese. No o ũrĩa andũ a Isiraeli maahinyagĩrĩrio, noguo moongererekaga, na magathiĩ o na mbere kũhunja bũrũri-inĩ. Nao andũ a Misiri magĩkĩambĩrĩria gwĩtigĩra andũ a Isiraeli. Kwoguo makĩrutithia andũ a Isiraeli wĩra na hinya mũno, o na makĩmaritũhĩria ũtũũro mũno na ũndũ wa kũmarutithia wĩra wa hinya wa gũthondeka thimiti na maturubarĩ, na kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe mĩgũnda-inĩ yao matekũmaiguĩra tha. Mũthamaki wa Misiri agĩcoka akĩarĩria Shifira na Pua, atumia a Ahibirania a gũciarithania, akĩmeera atĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũteithĩrĩria atumia a Ahibirania gũciara-rĩ, angĩkorũo nĩ kahĩĩ gaaciarũo, mũgakooraga, no angĩkorũo nĩ kairĩtu, mũtigakoorage. No atumia acio a gũciarithania nĩmatĩĩte Ngai matiigana gwĩka ũrĩa mũthamaki wa Misiri aamaathĩte. Handũ ha gwĩka ũguo, nĩmarekagĩrĩria twana twa tũhĩĩ tũtũũre muoyo. Kwoguo mũthamaki agĩtũmanĩra atumia acio a ũciarithania akĩmooria atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ kĩratũma mũrekererie twana twa tũhĩĩ tũtũũre muoyo?" Atumia acio a ũciarithania magĩcookeria mũthamaki atĩrĩ, "Atumia a Ahibirania matihaana ta atumia a Misiri, nĩ amu o me hinya na mohokaga tũtakinyĩte." Nĩ ũndũ wa gũkorũo atumia acio aciarithania nĩmatĩĩte Ngai, Ngai nĩamekire wega agĩtũma magĩe na mĩciĩ yao ene. Nao andũ a Isiraeli magĩthiĩ o na mbere kuongerereka na kũgĩa na hinya. Nake mũthamaki agĩatha andũ ake othe akĩmeera atĩrĩ, "Kaana o gothe ga kahĩĩ karĩciaragwo nĩ Ahibirania no mũhaka mũgagaikia Rũũĩ rwa Nailo, no tũirĩtu mũrekage tũtũũre muoyo." Thama igĩrĩ. Gũciarwo kwa Musa. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga wa Lawi nĩahikirie mũirĩtu wa mũhĩrĩga o ro ũcio, nake mũtumia ũcio agĩciara kaana ga kahĩĩ. Rĩrĩa onire ũrĩa kaana kau kaarĩ gathaka, agĩkahitha mĩeri ĩtatũ. Rĩrĩa aaremirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũkahitha, akĩoya gĩkabũ gĩathondeketwo na ithanjĩ, agĩgĩthinga na rami nĩguo gĩtigatoonyie maaĩ. Agĩcooka agĩkomia kaana kau thĩinĩ wa gĩkabũ kĩu, agĩkĩiga ithanjĩ-inĩ rũteere-inĩ rwa rũũĩ. Nake mwarĩ wa nyina na kaana kau akĩrũgama o haraaya nĩguo one ũrĩa gũgũtuĩka igũrũ rĩako. Na rĩrĩ, mwarĩ wa mũthamaki agĩikũrũka gwĩthamba rũũĩ-inĩ, nacio ndungata ciake cia airĩtu ciaceerangaga mwena-inĩ wa rũũĩ. O rĩmwe mwarĩ ũcio wa mũthamaki akĩona gĩkabũ kĩu gatagatĩ ga ithanjĩ, agĩtũma ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu ĩgakĩgĩĩre. Rĩrĩa mwarĩ ũcio wa mũthamaki aakĩhingũrire, akĩona kaana ga kahĩĩ, nako kaana nĩ kũrĩra kaarĩraga, agĩkaiguĩra tha, akiuga atĩrĩ, "Kaana gaka nĩ kamwe ga twana twa Ahibirania." Nake mwarĩ wa nyina na kaana kau akĩũria mwarĩ wa mũthamaki atĩrĩ, "Nĩũkwenda thiĩ ngagwĩtĩre mũtumia Mũhibirania nĩguo akũrerere kaana gaka?" Nake mwarĩ wa mũthamaki akĩmũcookeria atĩrĩ, "Ĩĩ." Kwoguo mũirĩtu ũcio agĩthiĩ, agĩĩta nyina wa kaana kau. Nake mwarĩ wa mũthamaki akĩĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, "Oya kaana gaka ũthiĩ ũnderere, na nĩndĩrĩkũrĩhaga mũcaara." Mũtumia ũcio agĩkĩoya kaana kau agĩkarera. Thuutha-inĩ kaana kau gaakũrakũra, agĩgatwarĩra mwarĩ wa mũthamaki, nako gagĩtuĩka mũriũ wake. Agĩgatua Musa, akiuga atĩrĩ, "Nĩ amu ndakarutire maaĩ-inĩ." Ningĩ rĩĩtwa rĩĩrĩ rĩĩtanagio na Seiru, rĩĩtanagio na Seiru, bũrũri ũrĩa thuutha-inĩ wacookire gũtũũrwo nĩ njiarwa cia Esaũ. Musa kũũrĩra bũrũri wa Midiani. Na rĩrĩ, Musa atuĩka mũndũ mũgima, mũthenya ũmwe nĩoimagarire agĩthiĩ gũceerera andũ ao, nĩo Ahibirania, akĩona ũrĩa maarutithagio wĩra wa hinya. O na ningĩ nĩonire Mũmisiri akĩhũũra ũmwe wa Ahibirania ao. Nake Musa akĩrora mwena na mwena, akĩona atĩ hatirĩ mũndũ wamuonaga, akĩũraga Mũmisiri ũcio na akĩhitha mwĩrĩ wake mũthanga-inĩ. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩ oimagara, agĩkora Ahibirania eerĩ makĩgiana. Akĩũria ũrĩa warĩ na mahĩtia atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ kĩratũma ũgie Mũhibirania ũrĩa ũngĩ?" Nake mũndũ ũcio akĩmũcookeria atĩrĩ, "Nũũ ũgũtuĩte mũnene witũ na mũtũtuithania? Anga nĩũkwenda kũnjũraga ta ũrĩa ũrooragire Mũmisiri?" Musa agĩĩtigĩra, akĩĩra na ngoro atĩrĩ, "Ti-itherũ andũ nĩmarĩkĩtie kũmenya ũrĩa ndĩrekire." Rĩrĩa mũthamaki aiguire ũrĩa gwekĩkĩte, akĩgeria kũũragithia Musa, no Musa akĩũra, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri-inĩ wa Midiani. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩrĩa Musa aikarĩte thĩ gĩthima-inĩ, airĩtu mũgwanja a mũthĩnjĩri-ngai wa Midiani wetagwo Jethero magĩũka gũtaha maaĩ, na kũiyũria mĩharatĩ-inĩ nĩgeetha ũhiũ wa ithe wao ũnyue maaĩ. No arĩithi magĩũka makĩmaingata. Nake Musa akĩrũgama akĩmateithĩrĩria na akĩnyuithia ũhiũ wao maaĩ. Rĩrĩa airĩtu acio maacookire kũrĩ ithe wao, akĩmooria atĩrĩ, "Kaarĩ atĩa ũmũthĩ mwacooka tene ũguo?" Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, "Nĩ Mũmisiri watũteithũra kuuma kũrĩ arĩithi, o na atũtahĩra maaĩ anyuithie ũhiũ witũ." Nake ithe akĩmũũria atĩrĩ, "Mũndũ ũcio arĩ ha? Mũmũtigire nĩkĩ? Thiĩi mũkamwĩte, nĩgeetha arĩanĩre na ithuĩ." Kwoguo Musa agĩĩtĩkĩra gũtũũra kũu, nake Jethero akĩmũhe mũirĩtu wake wetagwo Zipora amũhikie. Nake Zipora agĩciarĩra Musa kaana ga kahĩĩ, karĩa aatuire Gerishomu. Amu oigire atĩrĩ, "Ndĩ mũgeni bũrũri-inĩ ũyũ." Thuutha wa mĩaka mĩingĩ, mũthamaki wa Misiri agĩkua, nao andũ a Isiraeli no macaayaga marĩ ũkombo-inĩ na magakaya mateithio. Nakĩo kĩrĩro kĩao gĩgĩkinyĩra Ngai, akĩigua mũcaayo wao, na akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Aburahamu, Isaaka na Jakubu. Nake Ngai akĩona ũkombo wa andũ a Isiraeli, agĩĩtĩka kũmarũmbũiya. Thama 3. Musa gwĩtwo nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe, rĩrĩa Musa aarĩithagia ũhiũ wa mũthoni-we Jethero, mũthĩnjĩri-ngai wa Midiani, nĩatwarire ũhiũ mwena ũrĩa ũngĩ wa werũ o kinya agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru gĩa Sinai. Arĩ kũu, mũraika wa Mwathani nĩamuumĩrĩire arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki ruoimaga gatagatĩ ga kĩhinga. Nake Musa agĩcũthĩrĩria, akĩona atĩ kĩhinga nĩgĩakanaga, no gĩtiahĩaga. Nake Musa akĩĩra na ngoro atĩrĩ, “Ũyũ nĩ ũndũ wa magegania! Reke nguhĩrĩrie-ĩ, nyone nĩkĩ kĩratũma kĩhinga kĩage kũhĩa.” Rĩrĩa Mwathani onire Musa agĩkuhĩrĩria kĩhinga, akĩmwĩta kuuma gatagatĩ ga kĩhinga akĩmwĩra atĩrĩ, “Musa! Musa!” Nake agĩcokia atĩrĩ, “Ĩĩ niĩ ũyũ haha.” Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, “Ndũgakuhĩrĩrie. Ruta iraatũ ciaku, nĩ amu hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru.” Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩ niĩ Ngai wa maithe maku, Ngai wa Aburahamu, Isaaka na Jakubu.” Musa agĩkĩhumbĩra ũthiũ nĩ amu nĩetigĩrire kũrora Ngai. Mwathani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩndĩkĩtie kuona mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa me Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao atĩ mahonokio kuuma kũrĩ anyabara arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩnjũĩ mathĩna marĩa marĩ namo, na kwoguo nĩnjikũrũkĩte ndĩmahonokie kuuma kũrĩ andũ a Misiri. Ngũmaruta bũrũri wa Misiri ndĩmatware bũrũri-inĩ mwariĩ, mwega na mũnoru, kũrĩa rĩu gũtũirwo nĩ Akaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Ti-itherũ kĩrĩro kĩa andũ a Isiraeli nĩkĩnginyĩire, na nĩnyonete ũrĩa andũ a Misiri maramahinyĩrĩria. Rĩu nĩngũgũtũma kũrĩ mũthamaki wa Misiri nĩgeetha ũgatongorie andũ akwa moime bũrũri ũcio.” No Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, “Niĩ ndĩkĩrĩ ũ atĩ nĩguo thiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri nĩguo ngatongorie andũ a Isiraeli ndĩmarute kuo?” Nake Ngai akĩmũcookeria atĩrĩ, “Nĩngũkorwo hamwe nawe, na rũrũ nĩruo rũũri rwa kuonania atĩ nĩ niĩ ndagũtũma. Waruta andũ kuuma Misiri, nĩmũgathathaĩria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ.” No Musa agĩcookeria Ngai atĩrĩ, “Ndathiĩ kũrĩ andũ a Isiraeli ndĩmeere atĩ, ‘Ngai wa maithe manyu nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ,’ nao manjũũrie atĩrĩ, ‘Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ?’ Ngaameera atĩa?” Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩ niĩ ũrĩa we. Ũũ nĩguo ũkaameera, ‘Ũrĩa wĩtagwo nĩ niĩ nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ.’” Ningĩ Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, “Ĩra andũ a Isiraeli atĩ, ‘Mwathani Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Aburahamu, Isaaka na Jakubu, nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Rĩĩrĩ nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa nginya tene, o na ũguo nĩguo njiarwa ciothe irĩnjĩtaga. Thiĩ ũcookanĩrĩrie atongoria othe a Isiraeli ũmeere atĩ niĩ Mwathani, o niĩ Ngai wa maithe manyu, o niĩ Ngai wa Aburahamu, Isaaka na Jakubu, nĩngumĩrĩire. Meere atĩ nĩnjũkĩte kũrĩ o na nĩnyonete maũndũ marĩa andũ a Misiri marameka. Nĩnduĩte atĩ nĩngũmaruta moime mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa marathĩĩnio nayo bũrũri-inĩ wa Misiri, ndĩmatware bũrũri mwega na mũnoru, bũrũri wa Akaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi na wa Ajebusi. Nao nĩmagathikĩrĩria ũrĩa ũkaameera. Ningĩ nĩũgacooka ũthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri ũrĩ hamwe na atongoria a Isiraeli ũmwĩre atĩrĩ, ‘Mwathani, o we Ngai wa Ahibirania, nĩeyonanĩtie kũrĩ ithuĩ. Tondũ wa ũguo, twĩtĩkĩrie tũthiĩ werũ rũgendo rwa mĩthenya 3 nĩguo tũkarutĩre Mwathani Ngai witũ magongona.’ No rĩrĩ, nĩnjũũĩ atĩ mũthamaki wa Misiri ndemũreka mũthiĩ o tiga ahatĩrĩirio eke ũguo. No nĩngahũthĩra hinya wakwa herithie bũrũri wa Misiri na ũndũ wa gwĩka maũndũ ma kũguoyohia kuo. Thuutha wa maũndũ macio, mũthamaki nĩakamwĩtĩkĩria mũthiĩ. Nĩngatũma andũ a Misiri matĩĩe andũ a Isiraeli, nĩguo rĩrĩa andũ akwa makoima Misiri matikanathiĩ moko matheri. Mũtumia Mũisiraeli o wothe nĩagathiĩ kũrĩ Mũmisiri ũrĩa mariganĩtie, o na kũrĩ mũgeni o wothe ũrĩa ũrĩ nyũmba ya Mũmisiri ũcio, ametie nguo, indo cia betha o na cia thahabu. Indo icio mũgaaciĩkĩra ariũ na aarĩ anyu, na kwoguo mũgĩkuue ũtonga wa andũ a Misiri.” Thama 4. Ngai kũhe Musa hinya wa kũringa ciama. Ningĩ Musa agĩcookeria Mwathani atĩrĩ, Andũ a Isiraeli mangĩrega kũnjĩtĩkia na gũthikĩrĩria ũrĩa ngũmeera-rĩ, ngeeka atĩa mangĩnjĩĩra atĩ wee ndwanyumĩrĩire? Kwoguo mwathani agĩkĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩu ũnyiitĩte? Naake Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩ mũthĩĩgi. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Ta wĩikie thĩ. Rĩrĩa Musa aikirie mũthĩĩgi ũcio thĩ, ũgĩtuĩka nyoka, naake akĩmĩũrĩra. No mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Inamĩrĩra ũmĩnyiite gĩtong'oe. Musa agĩkĩinamĩrĩra akĩmĩnyiita, nayo ĩgĩtuĩka mũthĩĩgi rĩngĩ. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Ũguo nĩguo ũgeeka nĩguo andũ a Isiraeli meetĩkie atĩ mwathani, o we Ngai wa maithe maao, o we Ngai wa Aburahamu, Isaaka na Jakubu, nĩakuumĩrĩire. Ningĩ mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ta ikia guoko gwaku gĩthũriinĩ gĩaku. Nake Musa agĩikia guoko gwake gĩthũriinĩ gĩake. Rĩrĩa aakũrutire, gũgĩkorwo kũrũarĩte mũrimũ mũũru wa ngoothi, gũkeerũha o ta ira. Mwathani akĩmwĩra rĩngĩ atĩrĩ, Ta cookia guoko gwaku gĩthũriinĩ gĩaku. Nake agĩĩka o ta ũguo, na rĩrĩa aakũrutire, gũgĩkorwo gwĩ kũgima o ta mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mangĩkaaga gũgwĩtĩkia o na kana marege kũigua ũira wa kĩama kĩa mbere, nĩmagetĩkia ũira wa kĩama gĩa keerĩ. Mangĩkĩrega gwĩtĩkia o na ũira wa ciama icio cierĩ, kana marege gũthikĩrĩria ũrĩa ũkaameera-rĩ, nĩũgathiĩ ũtahe maaĩ rũũĩinĩ rwa Nailo, ũmaite thĩ, maaĩ macio nĩmagatuĩka thakame. No Musa akĩĩra mwathani atĩrĩ, Mwathi wakwa, tiga kũndũma, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria, o na ndirĩ ndatuĩka mwaria kuuma tene, o na kuuma rĩrĩa wambĩrĩirie kwaria na niĩ. Mwarĩrie wakwa nĩ wa kahora na nĩndondoiraga. Mwathani agĩkĩmũũria atĩrĩ, Nũũ ũheaga mũndũ hinya wa kwaria? Nũũ ũtũmaga mũndũ atuĩke gĩtaigua kana aremwo nĩ kwaria? Nũũ ũmũheaga ũhoti wa kuona kana agatũma atuĩke gĩtumumu? Githĩ ti niĩ, mwathani? Rĩu gĩthiĩ, nĩngũgũteithĩrĩria kwaria na nĩngũgũtaara ũrĩa ũkuuga. No Musa agĩcookeria mwathani atĩrĩ, Mwathi wakwa, ndagũthaitha tũma mũndũ ũngĩ. Mwathani agĩkĩrakarĩra Musa akĩmũũria atĩrĩ, Githĩ mũrũ wa maitũguo Harũni ũrĩa Mũlawi ndarĩ ho? Nĩnjũũĩ atĩ no ahote kwaria wega, o na nĩarooka gũgũtũnga, akuona nĩegũkena. Mwarĩrie na ũmũtaare ũrĩa ekuuga. Nĩngũmũteithĩrĩria inyuĩ eerĩ kwaria na ndĩmũtaare ũrĩa mũgwĩka. Nĩwe ũgũtuĩka wa kwaragĩria andũ handũ haku, nawe ũgĩtuĩke ta Ngai harĩ we, ũmwĩrage ũrĩa ekuuga. Oya mũthĩgi ũyũ ũthiĩ naguo, amu nĩũkaringa ciama naguo. Musa gũcooka Misiri. Nake Musa agĩcooka kũrĩ Jethero mũthoniwe, akĩmwĩra atĩrĩ, Ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie njooke kũrĩ andũ aitũ arĩa marĩ Misiri, nĩgeetha ngarore kana marĩ o muoyo. Jethero akĩĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ na thayũ. Nake Musa arĩ o kũu bũrũri-inĩ wa Midiani, Mwathani nĩamwarĩirie akĩmwĩra atĩrĩ, Cooka Misiri, nĩ amu arĩa othe mendaga gũkũũraga nĩmarĩkĩtie gũkua. Kwoguo Musa agĩkĩoya mũtumia wake na ariũ ake, akĩmahaicia ndigiri, akĩnyiita rũgendo rwa gũcooka Misiri. Aathiire akuuĩte mũthĩgi ũrĩa Ngai aamwĩrĩte akuue. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Warĩkia gũcooka bũrũri wa Misiri-rĩ, ũtigĩrĩre nĩwaringa mbere ya mũthamaki wa Misiri ciama ciothe iria ngũheete hinya wa kũringa. No nĩngũũmia ngoro yake nĩguo agirie andũ mathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩũkamwĩra atĩrĩ, 'Mwathani ekuuga ũũ: Isiraeli nĩ mũriũ wakwa wa irigithathi. Ndakwĩra atĩ ũreke mũriũ wakwa athiĩ nĩgeetha agaathaathaiye. Ũngĩrega kũmwĩtĩkĩria athiĩ, nĩngũũraga mũrũguo wa irigithathi. Na rĩrĩ, marĩ handũ maambĩte hema njĩra-inĩ magĩthiĩ Misiri-rĩ, Mwathani nĩatũngire Musa na akĩgeria kũmũũraga. Zipora agĩkĩoya kahiga kahaanaga rwenji, akĩruithia mũriũ nako. Agĩcooka akĩhutithia magũrũ ma Musa na gakonde kau. Nĩ ũndũ wa irua rĩu, akĩĩra Musa atĩrĩ, Ti-itherũ wee wĩ mũthuuri wa thakame. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani agĩkĩhonokia muoyo wa Musa. Na rĩrĩ, Mwathani nĩarĩkĩtie kwĩra Harũni atĩrĩ, Thiĩ werũ-inĩ ũgatũnge Musa. Kwoguo agĩgĩthiĩ akĩmũtũnga kĩrĩma-inĩ gĩtheru, akĩmũmumunya, nake Musa agĩgĩtaarĩria Harũni ũhoro wothe ũrĩa Mwathani aamũheete rĩrĩa aamwĩrire acooke Misiri. O na ningĩ nĩamũtaarĩirie ũhoro wa ciama iria Mwathani aamwathĩte aringe. Kwoguo Musa na Harũni magĩgĩthiĩ Misiri na makĩũngania atongoria othe a andũ a Isiraeli. Harũni akĩmahe ũhoro wothe ũrĩa Mwathani eerĩte Musa, nake Musa akĩringa ciama andũ meroreire, nao andũ magĩĩtĩkia rĩrĩa maiguire atĩ Mwathani nĩokĩte kũmarora na nĩonete mĩnyamaro yao, makĩinamĩrĩria mĩtwe magĩthathaiya. Thama 5: Musa na Harũni gũthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri. Musa na Harũni magĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri makĩmwĩra atĩrĩ, mwathani Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, ‘Reke andũ aakwa mathiĩ, nĩ geetha makagĩe na thigũkũ ya kũngumia werũinĩ.’ No mũthamaki akĩũria atĩrĩ, 'Mwathani nũũ, atĩ nĩguo ndĩmũthikĩrĩrie na njĩtĩkĩre andũ a Isiraeli mathiĩ? Mwathani ũcio niĩ ndimũũĩ, na ndigwĩtĩkĩria andũ a Isiraeli mathiĩ.’ Nao Musa na Harũni magĩcookia atĩrĩ, Ngai wa Ahibirania nĩeyonanĩtie kũrĩ ithuĩ. Twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre mwathani Ngai witũ magongona. Twaga gwĩka ũguo, nĩegũtũniina na mĩrimũ kana mbaara. No mũthamaki akĩũria Musa na Harũni atĩrĩ, Mũrenda gũtigithia andũ wĩra wao nĩkĩ? Thiĩi mwĩre ngombo icio icooke wĩra-inĩ wacio. Inyuĩ andũ aya nĩmũingĩhĩte gũkĩra andũ a Misiri, na rĩu mũrenda gũtiga kũruta wĩra. Mũthenya o ro ũcio mũthamaki agĩatha akaburũ arĩa maarĩ a Misiri na anyabara arĩa maarĩ a Isiraeli akĩmeera atĩrĩ, Mũtigacooke kũhe andũ rũũa rwa ngano rwa gũthondeka maturubarĩ naruo. Kuuma rĩu rekei mathiage gwĩcarĩria o ene. No mũigana wa maturubarĩ marĩa marĩthondekaga ũrĩkoragwo ũrĩ o ta wa mbere, mũtikamanyihanyihĩrie o na hanini, nĩ amu nĩmagũtarĩte na nĩkĩo marandĩrĩra atĩ ndeke mathiĩ makarutĩre Ngai wao magongona. Nĩmaheo wĩra mũritũ makĩria ũrĩa makoragwo makĩruta, nĩguo matigacooke kũrũmbũyania na ũhoro wa maheeni. Kwoguo Akaburũ na anyabara magĩgĩthiĩ kũrĩ andũ a Isiraeli makĩmeera atĩrĩ, Mũthamaki ekuuga atĩ ndegũcooka kũmũhe rũũa rwa ngano rĩngĩ. Mũrĩthiaga mũkarũcaria o kũrĩa mũngĩhota kũruona, na mũmenye atĩ wĩra wanyu ndũkũnyihanyihio o na hanini. Kwoguo andũ magĩkĩũrũra Misiri guothe gũcaria rũũa, nao Akaburũ no mamahatagĩrĩria mathondeke o mũthenya mũigana wa maturubarĩ o ta ũrĩa maathondekaga hĩndĩ ĩrĩa maaheagwo rũũa. Nao Akaburũ a Misiri makĩhũũra anyabara a andũ a Isiraeli arĩa maigĩte marũgamagĩrĩre wĩra, makĩmooragia atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩratũma mwage gũthondeka mũigana wa maturubarĩ ta ũrĩa mũrathondekaga mbere? Anyabara acio a andũ a Isiraeli magĩgĩthiĩ magĩkaĩra mũthamaki, makiuga atĩrĩ, Mũthamaki, nĩ kĩĩ kĩratũma ũtwĩke maũndũ ta maya, ithuĩ ndungata ciaku? Tũtiraheo rũũa na no tũrathwo tũthondeke maturubarĩ, ningĩ no tũrahũũrwo o na gũtuĩka andũ aku nĩo me na mahĩtia. No mũthamaki akĩmacookeria atĩrĩ, Inyuĩ mũrĩ igũũta na mũtirenda kũruta wĩra. Nĩkĩo mũranjũria ndĩmwĩtĩkĩrie mũthiĩ mũkarutĩre mwathani magongona. Rĩu cookai mũkarute wĩra. Gũtirĩ rũũa mũkũheo, na no mũhaka mũthondeke mũigana wa maturubarĩ o ta wa mbere. Anyabara acio a andũ a Isiraeli magĩkĩona atĩ maarĩ thĩĩna-inĩ rĩrĩa meerirwo atĩ o mũthenya no mũhaka mathondekage mũigana wa maturubarĩ o ta ũrĩa maathondekaga mbere ĩyo. Na rĩrĩ, rĩrĩa moimaga kwa mũthamaki, magĩtũngana na Musa na Harũni arĩa maametereire. Nao makĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Mwathani nĩonete ũrĩa mwĩkĩte, na hatirĩ nganja nĩekũmũherithia nĩ ũndũ wa gũtũma mũthamaki na njaama ciake itũthũũre. Nĩmũrĩkĩtie kũmahe kĩĩgwatio gĩa gũtũũraga. Musa gũtetia Mwathani. Musa agĩkĩhũgũkĩra Mwathani rĩngĩ akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩ kĩratũma wĩke andũ aku ũũru? Nĩkĩ gĩatũmire ũndũme gũkũ? Kuuma rĩrĩa ndaathiire kũrĩ mũthamaki kũmwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, no gwĩka ekaga andũ aya ũũru, nawe ndũrĩ ũndũ wĩkĩte wa kũmakũũra. Thama 6. No Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Rĩu nĩũkuona ũrĩa ngwĩka mũthamaki wa Misiri. Ngũmũhatĩrĩria nginya areke andũ akwa mathiĩ. Ti-itherũ ngũmũhinyĩrĩria ndũme amaingate moime bũrũri-inĩ wake. Ngai kwarĩria Musa. Ningĩ Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ Mwathani. Nĩndoimĩrĩire Aburahamu, Isaaka na Jakubu ta Ngai Mwene-Hinya-Wothe, no ndiemenyithanirie kũrĩ o na rĩĩtwa rĩakwa itheru, Mwathani. Ningĩ nĩndathondekire kĩrĩkanĩro nao atĩ nĩngamahe bũrũri wa Kaanani, o bũrũri ũrĩa maatũũraga ta ageni. Rĩu nĩnjiguĩte mũcaayo wa andũ a Isiraeli arĩa maigĩtwo ũkombo-inĩ nĩ andũ a Misiri, na ngakĩririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa. Kwoguo ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, 'Nĩ niĩ Mwathani, na nĩngũmũruta ndĩmũrekererie kuuma ũkombo-inĩ wa andũ a Misiri. Nĩngũtambũrũkia guoko gwakwa kwĩ hinya ndĩmarehere iherithia inene, na nĩngũmũhonokia. Nĩngũmũtua andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Nĩmũkamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. rĩrĩa ngaamũruta kuuma ũkombo-inĩ wa Misiri, na nĩngũmũtwara bũrũri ũrĩa ndehĩtire atĩ nĩngaahe Aburahaamu, Isaaka na Jakubu. Nĩngũmũhe ũtuĩke wanyu kĩũmbe. Niĩ nĩ niĩ mwathani. No Musa eera andũ a Isiraeli maũndũ macio, makĩrega kũmũthikĩrĩria, nĩ amu nĩmakuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũkombo wao mũũru. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ wĩre mũthamaki wa Misiri areke andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No Musa agĩcookia atĩrĩ, O andũ a Isiraeli makĩrege gũthikĩrĩria, no mũthamaki wa Misiri ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, o niĩ mũndũ ũtooĩ kwaria? No mwathani agĩatha Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, Ĩrai andũ a Isiraeli, o na mũthamaki wa Misiri, atĩ nĩndamwatha mũtongorie andũ a Isiraeli moime bũrũri wa Misiri. Ndĩra cia Musa na Harũni. Rubeni ũrĩa warĩ irigithathi rĩa Jakubu aarĩ na ariũ ana: Hanoku, Palu, Hezironi na Karimi. Acio nĩo maarĩ maithe ma mbarĩ iria ciĩtanĩtio na marĩĩtwa mao. Simeoni aarĩ na ariũ atandatũ: Jemueli, Jamini, Ohadi, Jakini, Zoharu na Shaulu, ũrĩa warĩ mũriũ wa mũtumia Mũkaanani. Acio nĩo maarĩ maithe ma mbarĩ iria ciĩtanĩtio na marĩĩtwa mao. Lawi aarĩ na ariũ atatũ: Gerishoni, Kohathu na Merari. Acio nĩo maarĩ maithe ma mbarĩ iria ciĩtanĩtio na marĩĩtwa mao. Lawi aatũũrire mĩaka 137. Gerishoni aarĩ na ariũ eerĩ, Libini na Shimei, na maarĩ na njiarwa nyingĩ. Kohathu aarĩ na ariũ ana: Amuramu, Iziharu, Heburoni na Uzieli. Kohathu aatũũrire mĩaka 133. Nake Merari aarĩ na ariũ eerĩ, Mahali na Mushi. Icio nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Lawi na njiarwa ciacio. Na rĩrĩ, Amuramu akĩhikia mũtatawe wetagwo Jokebedi, ũrĩa wamũciarĩire Harũni na Musa. Amuramu aatũũrire mĩaka 137. Iziharu aarĩ na ariũ atatũ: Kora, Nefegu na Zikri. O nake Uzieli aarĩ na ariũ atatũ: Mishaeli, Elizafani na Shithiri. Na rĩrĩ, Harũni akĩhikia Elisheba, mwarĩ wa Aminadabu, ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na Nahashoni, nake akĩmũciarĩra Nadabu, Abihu, Eliazeru na Ithamaru. Kora aarĩ na ariũ atatũ: Asiru, Elikana na Abiasafu. Acio nĩo maarĩ maithe ma nyũmba cia mbarĩ ya Kora. Nake Eleazaru mũrũ wa Harũni akĩhikia mũirĩtu ũmwe wa Putieli, nake mũirĩtu ũcio akĩmũciarĩra Finehasi. Acio nĩo maarĩ atongoria a nyũmba na mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Lawi. Harũni na Musa nĩo mwathani eerire atĩrĩ, Umiai andũ a Isiraeli bũrũri wa Misiri kũringana na mĩhĩrĩga yao. No-o merire mũthamaki wa Misiri arekererie andũ a Isiraeli. Mwathani gwatha Musa na Harũni. Hĩndĩ ĩrĩa mwathani aarĩirie Musa bũrũri-inĩ wa Misiri, aamwĩrire atĩrĩ, Nĩ niĩ mwathani, ĩra mũthamaki wa Misiri ũhoro wothe ũrĩa ngũkwĩra. No Musa agĩcookeria mwathani atĩrĩ, Wee nĩũĩ atĩ niĩ ndiũĩ kwaria, mũthamaki wa Misiri angĩgĩthikĩrĩria atĩa? Thama 7. Nake mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩngũgũtua ta Ngai harĩ mũthamaki wa Misiri, nake Harũni mũrũ wa maitũguo arĩaragia ta mũnabii waku. Wee ũrĩĩraga Harũni maũndũ mothe marĩa ndĩrĩgwathaga, nake akeera mũthamaki wa Misiri, nĩguo arekererie andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No nĩngũũmia mũthamaki wa Misiri ngoro, na ndarĩmũthikĩrĩria, o na ndathiĩ na mbere gwĩka maũndũ ma kũguoyohia bũrũri-inĩ wa Misiri. Ningĩ nĩngũherithĩria Misiri na iherithia rĩnene, na ndongorie mĩhĩrĩga ya andũ akwa yume bũrũri ũcio. Andũ a Misiri nĩmagakĩmenya atĩ nĩ niĩ mwathani, rĩrĩa ngaamatambũrũkĩria guoko gwakwa ndĩmahũũre, na ndute andũ a Isiraeli bũrũri wao. Nao Musa na Harũni magĩgĩka o ta ũrĩa mwathani aamaathĩte. Hĩndĩ ĩrĩa maarĩirie mũthamaki wa Misiri, Musa aarĩ wa mĩaka 80, nake Harũni aarĩ wa mĩaka 83. Mũthĩgi wa Harũni. Nake mwathani akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Mũthamaki wa Misiri angĩmwĩra mũringe kĩama nĩguo muonanie atĩ mũrĩ a ma-rĩ, wee Musa ĩra Harũni oe mũthĩgi wake aũikie thĩ mbere ya mũthamaki, naguo nĩũgũtuĩka nyoka. Kwoguo Musa na Harũni magĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki, magĩĩka o ta ũrĩa mwathani aamaathĩte. Harũni agĩikia mũthĩgi wake thĩ mbere ya mũthamaki na njaama ciake, naguo ũgĩtuĩka nyoka. Mũthamaki agĩgĩĩta andũ ake arĩa oogĩ na ago, nao makĩhũthĩra ũgo wao. Magĩĩka o ta ũrĩa Harũni eekĩte. Magĩikia mĩthĩĩgi yao thĩ, nayo ĩgĩtuĩka nyoka, no mũthĩgi wa Harũni ũkĩmeria mĩthĩĩgi yao. O na gwatuĩka ũguo, mũthamaki wa Misiri akĩũmia ngoro, na o ta ũrĩa mwathani oigĩte, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni. Matũhũhũ kũgĩa Misiri. Thakame. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Mũthamaki nĩomĩtie ngoro mũno na nĩaregete kũreka andũ mathiĩ. Kwoguo thiĩ ũmũtũnge kĩroko hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ rũũĩ-inĩ rwa Nailo, na ũkuue mũthĩgi ũrĩa wagarũrũkire ũgĩtuĩka nyoka, ũmweterere hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Nawe ũkĩmwĩre atĩrĩ, 'Mwathani, o we Ngai wa Ahibirania, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ wee ngwĩre ũreke andũ ake mathiĩ, nĩgeetha makamũthathaĩrie werũ-inĩ. No rĩrĩ, nginyagia rĩu nĩũregete gũthikĩrĩria. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa egũkũmenyithia atĩ we nĩwe Mwathani nĩ atĩ, nĩngũgũtha maaĩ ma rũũĩ na mũthĩgi ũyũ nyiitĩte na guoko gwakwa, namo nĩmekũgarũrũka matuĩke thakame. Nacio thamaki nĩigũkua, naruo rũũĩ rũnunge mũno, ũguo atĩ andũ a Misiri matikahota kũnyua maaĩ maruo. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni oe mũthĩgi wake, atambũrũkie guoko gwake igũrũ rĩa njũũĩ ciothe cia Misiri, mĩtaro yakuo, o na maria makuo. Maaĩ mothe megũtuĩka thakame. Bũrũri wothe wa Misiri ũkũgĩa thakame, nginyagia indo-inĩ ciothe cia mbaũ kana cia mahiga. Musa na Harũni magĩgĩka o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ mwathani. Harũni akĩoya mũthĩgi wake na igũrũ, agĩkĩgũtha maaĩ ma rũũĩ rwa Nailo. Mũthamaki wa Misiri na njama ciake meroreire, namo maaĩ mothe rũũĩ-inĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Nacio thamaki iria ciarĩ rũũĩ igĩkua, naruo rũũĩ rũkĩnunga ũũru mũno, o nginya andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maaĩ maruo. Ningĩ gũkĩgĩa thakame bũrũri-inĩ wothe wa Misiri, no ago a Misiri magĩĩka o ta ũguo na ũgo wao. Kwoguo mũthamaki wa Misiri agĩthiĩ na mbere kũũmia ngoro, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni, o ta ũrĩa mwathani oigĩte. Handũ ha ũguo, aahũndũkire akĩinũka gwake mũciĩ. O na ũndũ ũcio ndaigana kũwĩkĩra ngoro. Nao andũ othe a Misiri makĩenja hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ nĩguo mone maaĩ ma kũnyua, nĩ amu matingĩahotire kũnyua maaĩ ma rũũĩ rwa Nailo. Na rĩrĩ, mwathani aarĩkia kũgũtha rũũĩ rwa Nailo o ũguo, rũkĩniina mĩthenya 7. Thama 8. Ciũra. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kwa mũthamaki ũmwĩre, 'Mwathani ekuuga atĩrĩ, Reke andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha magathathaiye. No rĩrĩ, ũngĩrega kũmareka mathiĩ-rĩ, nĩngũherithia bũrũri waku na kũiyũria ciũra. Rũũĩ rwa Nailo rũkũiyũra ciũra iria igũũka nginya nyũmba gwaku, o na nginya nyũmba yaku ya toro, o na gĩtanda-inĩ gĩaku, o na nginya nyũmba-inĩ cia njama ciaku, o na cia andũ aku, o na nginya itoonye mariiko-inĩ maku ma gũcinĩra irio, o na indo-inĩ ciaku cia gũkimĩra mũtu. Ciũra icio irĩkũrũgagĩrĩra igatamba mwĩrĩ waku, mĩĩrĩ ya andũ aku, o na ya njama ciaku ciothe. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni atambũrũkie guoko gwake kũnyiitĩte mũthĩgi wake igũrũ rĩa njũũĩ, mĩtaro, o na maria, atũme ciũra igĩe bũrũri wothe wa Misiri. Kwoguo Harũni agĩgĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa maaĩ mothe, nacio ciũra ikiumĩra ikĩiyũra bũrũri wothe wa Misiri. No ago magĩĩka o ta ũguo na ũgo wao, magĩtũma ciũra ciumĩre bũrũri wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri agĩgĩta Musa na Harũni, akĩmeera atĩrĩ, Thaithai mwathani anjehererie ciũra ici, o na aciehererie andũ akwa, na nĩngwĩtĩkĩria andũ anyu mathiĩ, nĩgeetha makarutĩre mwathani magongona. Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩngũkena gũgũthaithanĩrĩra, no njĩĩra nĩ ihinda rĩrĩkũ ũgũthaithanĩrĩra, na thaithanĩrĩre njama ciaku, o na andũ aku, nĩguo ciũra iniinwo ikweherere, na cieherere nyũmba-inĩ ciaku itigare o rũũĩ-inĩ rwa Nailo. Nake mũthamaki agĩcookia atĩrĩ, Thaithanĩrĩrai rũciũ. Musa agĩkiuga atĩrĩ, Reke gũtuĩke o ũguo woiga, nĩgeetha ũmenye atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhaana ta Mwathani Ngai witũ. Ciũra nĩigũkweherera, na cieherere nyũmba ciaku, o na njama ciaku, o na andũ aku; gũtirĩ igaatigara o tiga thĩinĩ wa rũũĩ rwa Nailo. Kwoguo Musa na Harũni magĩkiuma kwa mũthamaki, nake Musa agĩthaitha Mwathani eherie ciũra icio o ta ũrĩa aiguithanĩirie na mũthamaki, nake Mwathani agĩĩka ũrĩa Musa aamũũrĩtie. Nacio ciũra iria ciarĩ nyũmba-inĩ o na kũu nja, o na mĩgũnda-inĩ igĩkua. Nao andũ a Misiri magĩcicokanĩrĩria irũndo nene, o nginya bũrũri ũkĩnunga nĩ ũndũ wacio. No rĩrĩ, mũthamaki no, no rĩrĩ, no rĩrĩa mũthamaki onire atĩ ciũra nĩirĩkĩtie gũkua, akĩũmia ngoro rĩngĩ, na o ta ũrĩa mwathani oigĩte, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni. Rwagĩ. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni atambũrũkie mũthĩgi wake agũthe rũkũngũ rwa thĩ, naruo rũkũngũ nĩrũkũgarũrũka rũtuĩke rwagĩ bũrũriinĩ wothe wa Misiri. Kwoguo Harũni agĩgĩtambũrũkia mũthĩgi wake, akĩgũtha rũkũngũ rwa thĩ, naruo rũkũngũ ruothe thĩinĩ wa Misiri rũgĩtuĩka rwagĩ. Naruo rwagĩ rũu rũkĩũmbĩrĩra andũ o na nyamũ, nao ago makĩgeria gwĩka o ta ũguo na ũgo wao atĩ matũme rwagĩ rũgĩe, no makĩremwo. Naruo rwagĩ rũu rwaiyũire kũndũ guothe, nao ago acio makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ. No mũthamaki akĩũmia ngoro, na o ta ũrĩa mwathani oigĩte, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni. B. Mwathani agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Rũciũ rũcinĩ roka gũũkĩra weterere mũthamaki agĩthiĩ rũũĩ-inĩ, ũmwĩre, 'Mwathani aroiga atĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha magathathaiye. Waga kũreka mathiĩ-rĩ, nĩngũkũherithia na gũkũrehithĩria mĩrumbĩ ya ngi, ĩkũũmbĩrĩre na ciũmbĩrĩre njaama ciaku o na andũ aku, na itonye thĩinĩ wa nyũmba ciaku, ciyũre nyũmba cia andũ a Misiri, na bũrũri kũiyũrwo nĩcio. No nĩngũgitĩra mwena wa Gosheni kũrĩa andũ akwa matũũraga, nĩgeetha kũu gũtikagĩe ngi. Ngwĩka maũndũ macio nĩguo ũmenye atĩ nĩ niĩ Mwathani ndĩraruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Na njĩra ĩyo nĩnguonania ngũrani gatagatĩ ka andũ akwa na andũ aku. Nakĩo kĩama kĩu gĩgekĩka rũciũ. Nake Mwathani agĩĩka o ro ũguo, gũgĩũka mĩrumbĩ mĩnene ya ngi thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, o na thĩinĩ wa nyũmba cia njaama ciake, o na bũrũri wothe wa Misiri, bũrũri wothe ũgĩthũkangio nĩ ngi icio. Mũthamaki agĩgĩĩta Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũkarutĩre Ngai wanyu magongona o gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. No Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, Gũtingĩkorwo arĩ wega gwĩka ũguo, nĩ amu indo iria tũkũrutĩra Mwathani Ngai witũ magongona nĩ indo irĩ thaahu kũrĩ andũ a Misiri. Twakĩruta magongona ma indo irĩ thaahu andũ a Misiri makĩonaga-rĩ, githĩ matigũgĩtũhũũra na mahiga? No mũhaka tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ tũkarutĩre Mwathani Ngai witũ magongona o ta ũrĩa atwathĩte. Kwoguo mũthamaki agĩkĩmeera atĩrĩ, Nĩngũreka mũthiĩ mũkarutĩre Mwathani Ngai wanyu magongona werũ-inĩ, angĩkorwo mũtigũthiĩ kũraya mũno, o na niĩ hooerai. Nake Musa agĩcookia atĩrĩ, Ndaarĩkia gũthiĩ o ũguo, nĩngũhooya Mwathani atĩ rũciũ ngi ici igaakorwo ikwehereire, na cieherere njaama ciaku na andũ aku. No rĩrĩ, no mũhaka ũmenye ndũgatũheenie rĩngĩ, na ũtũgirie tũthiĩ tũkarutĩre Mwathani igongona. Musa agĩkiuma harĩ mũthamaki na akĩhooya Mwathani. Nake Mwathani agĩĩka o ta ũrĩa Musa aamũũririe, akĩehereria mũthamaki mĩrumbĩ ĩyo ya ngi, o na agĩciehereria njaama cia mũthamaki na andũ ake, gũtirĩ o na ĩmwe yatigarire. No o na hĩndĩ ĩyo, mũthamaki akĩũmia ngoro rĩngĩ na akĩrega gwĩtĩkĩra andũ mathiĩ. Thama kenda, mahiũ gũkua. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kwĩ mũthamaki, ũmwĩre Mwathani Ngai wa Ahibirania ekuuga atĩrĩ, 'Reke andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha magathathaiye. Amu wamagiria rĩngĩ mathiĩ, nĩngũkũherithia na ũndũ wa gũkũrehithĩria ũhiũ waku, ũguo nĩ ta kuuga mbarathi ciaku, ndigiri, ngamĩĩra, ng'ombe, ng'ondu na mbũri ciaku, mũrimũ mũũru mũno. Na rĩrĩ, nĩngwamũrania ũhiũ wa Isiraeli na wa Amisiri, nĩgeetha gũtikagĩe nyamũ o na ĩmwe ĩgũkua kuuma ũhiũ-inĩ wa Aisiraeli. Niĩ Mwathani nĩnduĩte atĩ rũciũ nĩguo ngeeka ũndũ ũcio. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Mwathani agĩĩka o ta ũrĩa oigĩte. Ũhiũ wothe wa Amisiri ũgĩkua, na gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ya ũhiũ wa Isiraeli yakuire. No rĩrĩ, mũthamaki oria ũrĩa gwekĩkĩte, akĩmenyithio atĩ gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ya ũhiũ wa Isiraeli yakuĩte. Nowe akĩũmia ngoro, akĩrega gwĩtĩkĩra andũ mathiĩ. Mahũha. Mwathani akĩarĩria Musa na Harũni, akĩmeera atĩrĩ, Hakũrai ngundi cigana ũna cia mũhu kuuma riiko. Nake Musa ahurunje aũroretie na igũrũ, mũthamaki akĩĩonagĩra. Naguo mũhu ũcio Nĩũgũtuĩka rũkũngũ rũceke rũiyũre bũrũri wothe wa Misiri, na nĩrũgũtũma kũndũ guothe andũ o na nyamũ manyitwo nĩ mahũha marĩtũrĩkaga ironda. Kwoguo Musa na Harũni makĩoya mũhu kuuma riiko, makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Nake Musa akĩũminja na igũrũ, naguo ũgĩtuĩka mahũha maatũrĩkaga ironda mĩĩrĩ-inĩ ya andũ o na ya nyamũ. Nao ago matingĩahotire kũrũgama mbere ya Musa, tondũ o nao maiyũirwo nĩ mahũha o ta Amisiri arĩa angĩ othe. No Mwathani agĩtũma mũthamaki omie ngoro, akĩrega gũthikĩrĩria Musa na Harũni, o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Mbura ya mbembe. Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Rũciũ rũciinĩ tene ũgaathiĩ ũrũgame mbere ya mũthamaki, ũmwĩre atĩ Mwathani, Ngai wa Ahibirania ekuuga atĩrĩ, 'Reke andũ akwa mathiĩ nĩgeetha magathathaiye. Nĩ amu ihinda rĩrĩ to njaama ciaku na andũ aku ngũherithia, no o nawe mwene nĩngũkũherithia, nĩguo ũmenye atĩ gũtirĩ ũngĩ ta niĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ amu-rĩ, ingĩatambũrũkirie guoko gwakwa ngũhũũre na mĩrimũ wee mwene o na andũ aku-rĩ, rĩu mũngĩrĩ anine biũ. No kĩrĩa gĩtũmĩte ngũtũũrie muoyo nĩguo nguonie hinya wakwa, nĩgeetha ngumo yakwa ĩtambe thĩ yothe. Wee no gwĩtũũgĩria ũretũũgĩria mbere ya andũ akwa, ũgakĩmagiria mathiĩ. Atĩrĩrĩ, rũciũ mathaa-inĩ ta maya nĩngoiria mbura nene mũno ya mbembe, ĩrĩa ĩtarĩ yonwo bũrũri ũyũ wa Misiri kuuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũtũũrwo nginyagia rĩu. Kwoguo-rĩ, athana, ũhiũ waku na kĩrĩa gĩothe kĩ nja gĩtoonyio handũ hagitĩirwo. Nĩ amu mbura ya mbembe ĩkuurĩra andũ othe arĩa megũkorwo nja ĩmoorage, na ũndũ ũmwe na nyamũ ciothe iria itegũkorwo itoonyetio handũ hagitĩirwo. Anjaama amwe a mũthamaki nĩmetigĩrire nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani oigire, nao magĩgĩtoonyia ngombo ciao o na ũhiũ wao handũ hagitĩirwo. No arĩa mataathĩkĩire ũguo Mwathani oigire, maatigire ngombo ciao o na ũhiũ wao nja. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku ũkũroretie na igũrũ, na mbura ya mbembe nĩĩkuura bũrũriinĩ wothe wa Misiri. Ĩkuurĩra andũ, nyamũ, o na mĩmera yothe ĩrĩa ĩ mĩgũnda-inĩ. Kwoguo Musa agĩkĩambararia mũthĩgi wake aũroretie na igũrũ, nake Mwathani akĩrehithia marurumĩ na mbura ya mbembe, nacio heni ikĩgũtha thĩ. Mwathani agĩkiurithia mbura nene mũno ya mbembe ĩtukanĩte na heni ciathiaga o na mbere kũhenũka. Mbura ĩyo nĩyo yarĩ mbura nene mũno ĩtarĩ yoneka bũrũri wothe wa Misiri kuuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũcio wambĩrĩirie gũtũũrwo. Mbura ĩyo ya mbembe ĩgĩkĩhũũra kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtaarĩ kĩgitĩre bũrũri-inĩ wothe wa Misiri, o hamwe na andũ na nyamũ. Ĩkĩhũũra mĩmera yothe ĩrĩa yarĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa gũtoirire mbura ya mbembe, no mwena wa Gosheni, kũrĩa Aisiraeli maatũũraga. Mũthamaki agĩtũmanĩra Musa na Harũni. Rĩrĩa mookire akĩmeera atĩrĩ, Ihinda rĩrĩ nĩnjĩhĩtie. Mwathani nĩekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no niĩ na andũ akwa nĩtũhĩtĩtie. Thaithai Mwathani, tũtikwenda rĩngĩ mbura ĩno ya mbembe na marurumĩ. Rĩu nĩngũmũrekereria mũthiĩ, mũtigũikara gũkũ rĩngĩ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ndarĩkia kuuma nja ya itũũra o ũguo, nĩngũtambũrũkia moko makwa kũrĩ Mwathani, ndĩmũhooe. Marurumĩ o na mbura ya mbembe nĩigũthira, nĩguo ũmenye atĩ Mwathani nĩwe mwene thĩ. No nĩnjũũĩ atĩ o na rĩu wee hamwe na njaama ciaku mũtitĩĩte Mwathani Ngai. Ũguta na mbaarĩ nĩcio ciathũkirio nĩ gũkorwo mbaarĩ yarĩ ngũrũ, naguo ũguta warĩ na kĩro, no ngano ndĩathũkirio tondũ ndĩarĩ ngũrũ. Musa agĩkiuma nja ya itũũra akĩeherera mũthamaki, agĩtambũrũkĩria Mwathani moko akĩmũhooya, namo marurumĩ na mbura ya mbembe igĩthira, o nayo mbura ĩgĩtiga kuura. No rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki onire atĩ mbura ya mbembe na marurumĩ nĩciathira, akĩĩhia o rĩngĩ, we mwene o hamwe na njaama ciake magĩkĩrĩrĩria kũũmia ngoro. Mũthamaki oomirie ngoro o ta ũrĩa Mwathani oigĩte na kanua ka Musa, akĩrega Aisiraeli mathiĩ. Thama 10. Ngigĩ. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kwĩ mũthamaki, nĩ amu nĩndũmĩte we na njaama ciake momie ngoro, nĩgeetha nyonanie ciama ici ciakwa gatagatĩ-inĩ kao. Ningĩ nĩnjĩkĩte ũguo nĩgeetha mũkaahota kũheaga ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu ũhoro wa maũndũ marĩa njĩkĩte Misiri, na ciama iria ningĩte gatagatĩ-inĩ kao, nĩguo inyuothe mũmenye atĩ niĩ Mwathani. Kwoguo Musa na Harũni magĩgĩthiĩ kwa mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ, mwathani Ngai wa Ahibirania ekuuga atĩrĩ, 'Nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũregeete kwĩnyiihia mbere yakwa? Reke andũ aakwa mathiĩ, nĩ geetha magathaathaiye. Wathiĩ na mbere kũmagiria mathiĩ, rũũciũ nĩngareehithia ngigĩ gũũkũ bũrũriinĩ waku. Ikaahumbĩra thĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaahota kuona tĩĩri. Ningĩ nĩikaarĩa kĩrĩa gĩothe gĩtathũũkirio nĩ mbura ya mbembe, o na irĩe mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩtigarĩĩte. Nacio nĩikaiyũra nyũmba ciaku, na nyũmba cia njaama ciaku ciothe, o hamwe na cia andũ aaku oothe. Ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ mũũru gũkĩra maũndũ moothe marĩa maithe maanyu maanoona. Musa agĩkĩhũndũka akĩehera he mũthamaki. Nacio njaama cia mũthamaki ikĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũyũ egũtũũra atũthĩĩnagia nginya rĩ? Reke andũ aya a Isiraeli mathiĩ magathaathaiye mwathani Ngai wao. Kaĩ ũtarona ũrĩa bũrũri wa Misiri wanangĩkĩte? Ũguo Musa na Harũni magĩkĩrehwo rĩngĩ kũrĩ mũthamaki. Nake akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũgathaathaiye mwathani Ngai wanyu, no rĩrĩ, njĩĩrai nĩ a megũthiĩ. Nake Musa agĩcookia atĩrĩ, Tũgũthiĩ ithuothe, hamwe na ciana ciitũ na atongoria aitũ. Tũgũthiĩ na ariũ na aarĩ aitũ, mbũri, ng'ondu, o na ng'ombe ciitũ, amu no mũhaka tũgĩe na thigũkũ ya gũtĩĩa mwathani. Nake mũthamaki akĩmeera atĩrĩ, Ndehĩta na mwathani, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra mũthiĩ na atumia anyu na ciana cianyu. Ti-itherũ nĩmũciirĩire gwĩka ũũru. Aca, gũtingĩhoteka ũguo! Arũme oiki nĩmathiĩ magathathaiye mwathani, angĩkorwo ũguo nĩguo mũkwenda. Aarĩkia kuuga ũguo, Musa na Harũni makĩingatwo mbere ya mũthamaki. Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkĩria bũrũri wa Misiri guoko gwaku nĩguo ngigĩ ciũke bũrũriinĩ wa Misiri irĩe mĩmera yothe na kĩrĩa gĩothe gĩatigirio nĩ mbura ya mbembe. Ũguo Musa akĩambararia mũthĩgi wake, nake mwathani agĩtũma rũhuho rũhurutane ruumĩte mwena wa irathĩro mũthenya wothe na ũtukũ wothe. Gũkĩroka gũkĩa, rũhuho rũu nĩrwarehete ngigĩ, nacio ngigĩ icio igĩũka irĩ mĩrumbĩ mĩingĩ mũno ikĩiyũra bũrũriinĩ wothe wa Misiri. Ciarĩ nyingĩ ũguo atĩ gũtirĩ kwagĩa mĩrumbĩ ta ĩyo, na gũtirĩ hĩndĩ gũkaagĩa ĩngĩ tayo rĩngĩ. Ciahumbĩrire thĩ yothe, ikĩmĩkunĩkĩra o biũ, na ikĩrĩa mĩtĩ yothe bũrũriinĩ, o na matunda ma mĩtĩ marĩa maatigĩtio nĩ mbura ya mbembe. Gũtiatigarire gathangũ o na kamwe karuru mũtĩ-inĩ o wothe, kana mũmera o wothe bũrũriinĩ wothe wa Misiri. Mũthamaki agĩgĩĩta Musa na Harũni na ihenya, akĩmeera atĩrĩ, Nĩnjĩhĩirie mwathani Ngai wanyu, o na ngamũhĩtĩria. Kĩnjoherei rĩĩhia rĩakwa riita o rĩrĩ rĩmwe tu, na mũhooe mwathani Ngai wanyu anjehererie itũhũhũ rĩĩrĩ. Musa agĩkĩehera harĩ mũthamaki, agĩthiĩ akĩhooya mwathani. Nake mwathani akĩgarũra rũhuho rwa mwena wa irathĩro, rũkĩhurutana mũno na mwena wa ithũĩro, rũkĩoya ngigĩ icio, rũgĩcihuruta, rũgĩciikia Iria-inĩ Itune. Gũtirĩ ngigĩ o na ĩmwe yatigirwo bũrũriinĩ wothe wa Misiri. No mwathani akĩũmia ngoro ya mũthamaki, akĩrega gwĩtĩkĩria Aisiraeli mathiĩ. Nduma. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku ũkũroretie na igũrũ, nĩ geetha bũrũri wothe wa Misiri ũgĩe nduma ndumanu ĩngĩhutĩka na guoko. Musa agĩgĩtambũrũkia guoko gwake akũroretie na igũrũ, naguo bũrũri wothe wa Misiri ũkĩgĩa nduma ndumanu mũno kwa ihinda rĩa mĩthenya ĩtatũ. Gũtirĩ mũndũ wahotaga kuona ũrĩa ũngĩ o na kana akoima nyũmba gwake ihinda-inĩ rĩu rĩothe, no andũ a Isiraeli maarĩ na ũtheri kũrĩa maikaraga. Mũthamaki agĩgĩĩta Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩi mũgathathaiye mwathani, o na atumia anyu no mathiĩ hamwe na inyuĩ, o ũndũ ũmwe na ciana cianyu, no rĩrĩ, ng'ondu cianyu, mbũri, o na ng'ombe no mũhaka itigwo gũkũ. No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, No mũhaka ũgĩtũhe nyamũ cia kũrutwo magongona, o hamwe na cia kũrutwo magongona ma njino, tũgacirutĩre mwathani Ngai witũ. Ũhiũ witũ no mũhaka tũthiĩ naguo, gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ya ũhiũ witũ tũgũtiga ĩgũtigwo. Ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũgwĩthuurĩra kĩrĩa tũkwenda gĩa gũthathaiya mwathani Ngai witũ nakĩo. Na rĩrĩ, tũtarĩ tũrakinya kuo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩmenya nyamũ iria ibatarainie kũmũrutĩra magongona. No mwathani akĩũmia ngoro ya mũthamaki, nake akĩrega kũmetĩkĩria mathiĩ. Mũthamaki agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Njeherera! Menyerera tũtikanonane rĩngĩ. Rĩrĩa tũkoonana rĩngĩ, no ũgaakua. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩwoiga wega, ndũgacooka kũnyona rĩngĩ. Thama 11. Musa kũmenyithania ũhoro wa gĩkuũ kĩa marigithathi. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩngũtũmĩra mũthamaki wa Misiri na andũ aake iherithia rĩngĩ rĩmwe tu, na thuutha ũcio nĩekũmũrekereria mũthiĩ. Ti itherũ rĩrĩa arĩmũrekereria mũthiĩ, nĩkũmũingata arĩmũingata muume kuo. Rĩu kĩarĩrie andũ a Isiraeli ũmeere meetie andũ arĩa mariganĩĩtie nao indo cia thahabu o na cia betha. Nake mwathani agĩtũma andũ a Isiraeli metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri. O na njaama cia mũthamaki na andũ oothe a Misiri nĩmoonaga Musa arĩ mũndũ wa bata mũno. Musa agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mwathani ekuuga ũũ, 'Ũtukũ gatagatĩ nĩngũtuĩkanĩria Misiri, na marigithathi moothe ma tũhĩĩ bũrũriinĩ ũyũ wa Misiri nĩmegũkua, kuuma irigithathi rĩa mũthamaki rĩrĩa rĩngĩgaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki nginya irigithathi rĩa ndungata ya mũndũ wa nja ĩrĩa ĩthĩaga na gĩthĩi, o namo marigithathi ma mahiũ mothe nĩmegũkua. Na rĩrĩ, nĩgũgũkorwo na kĩrĩro kĩnene mũno bũrũriinĩ wothe wa Misiri, gĩtarĩ gĩakorwo kuo, o na gĩtigaakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ. No rĩrĩ, ngũĩ o na ĩmwe ndĩkararamĩra andũ a Isiraeli kana nyamũ ciao, nĩgeetha mũmenye atĩ nĩ niĩ mwathani. Nĩnjĩkagĩra ngũũrani gatagatĩ ka andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Musa akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, Njaama ici ciothe ciaku nĩigooka kũrĩ niĩ inyinamĩrĩre, iithaithe njoe andũ akwa tũthiĩ. Thuutha wa ũguo nĩngoimagara thiĩ. Na rĩrĩ, Musa akĩehera harĩ mũthamaki arĩ na marakara maingĩ mũno. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Mũthamaki no egũthiĩ na mbere kwaga gũgũthikĩrĩria, nĩgeetha thiĩ o na mbere kũringa ciama nyingĩ bũrũriinĩ wa Misiri. Musa na Harũni maaringire ciama icio ciothe mbere ya mũthamaki, no mũthamaki akĩũmia ngoro yake akĩrega gwĩtĩkĩra andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. Thama 12, Bathaka. Mwathani akĩarĩria Musa na Harũni marĩ o kũu bũrũriinĩ wa Misiri akĩmeera atĩrĩ, Mweri ũyũ nĩguo ũgaatuĩka mweri wanyu wa mbere wa mwaka. Ĩra andũ othe a Isiraeli atĩ, 'Mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, o mũndũ nĩagecarĩria gatũrũme kũringana na ũrĩa mũciĩ wake ũigana. Angĩkorwo mũciĩ wa mũndũ nĩ mũnini ũguo atĩ ndũngĩhota kũniina gatũrũme gothe, no ũnyiitane na mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũriganĩtie naguo ũgayane gatũrũme kamwe, kũringana na mũigana wa andũ na kũringana na ũrĩa o mũndũ angĩhota kũrĩa. Gatũrũme kau no mũhaka mũgathuure kuuma rũũru-inĩ rwa ng'ondu kana rwa mbũri, nako gakorwo gatarĩ na kaũũgũ na gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Mũkaaiga tũtũrũme tũu nginya o hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magaatũthĩnja. Na rĩrĩ, andũ makoya thakame ĩmwe ya tũtũrũme tũu mamĩhake buremu-inĩ na mwena wa na rũgongo wa mũrango ya nyũmba ĩrĩa tũtũrũme tũu tũkaarĩĩrwo. Nyama ciatuo ikaahĩhio ũtukũ o ro ũcio, na irĩanĩrio na nyeni ndũrũ na mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũtikanarĩe nyama o na ĩmwe ya tũtũrũme tũu ĩrĩ njĩthĩ kana ĩtherũkĩtio na maaĩ; mũgaatũrĩa tũhĩhĩtio tuothe, nginya mũtwe na magũrũ, o na nyama cia nda. Na mũtikanatigie gĩcunjĩ o na kĩmwe kĩraare nginya rũciinĩ; kĩrĩa gĩothe gĩgaatigara no mũhaka gĩgaacinwo. Mũkĩrĩa nyama icio mũgaakorwo mũhaana ũũ: Mũgaacirĩa na ihenya, na mũkorwo mwĩhumbĩte ta andũ mehaarĩirie gũthiĩ rũgendo, mwĩkĩrĩte iraatũ magũrũ, na mĩtirima yanyu ĩrĩ moko. Ĩno nĩ thigũkũ ya Bathaka ya Mwathani. Ũtukũ ũcio nĩngatuĩkanĩria bũrũri wothe wa Misiri, ngĩũragaga marigithathi mothe ma tũhĩĩ ma Amisiri, o na marigithathi mothe ma nyamũ, na herithie ngai ciothe cia Misiri. Niĩ nĩ niĩ mwathani. Nayo thakame ĩrĩa ĩgaakorwo ĩrĩ buremu-inĩ cia mĩrango ya nyũmba ĩgaakorwo ĩrĩ kĩmenyithia gĩa kũmenyithania nyũmba ĩrĩa mũrĩ. Ndona thakame ĩyo, nĩngamwagarara na ndikamwĩka ũũru, rĩrĩa ngaakorwo ngĩherithia andũ a Misiri. Nĩmũgakũngũyagĩra mũthenya ũcio ũrĩ ta thigũkũ nyamũre ya kũmũririkanagia ũrĩa niĩ mwathani ndamwĩkire. Ũkũngũyagĩrei matukũ-inĩ mothe marĩa magooka. Thigũkũ ya Mĩgate Ĩtarĩ Mĩĩkĩre Ndawa ya Kũimbia. Ningĩ Mwathani akiuga atĩrĩ, Mĩthenya mũgwanja no mũhaka mũrĩĩage mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũthenya wa mbere wa mĩthenya ĩyo no nginya mweheragie kuuma nyũmba-inĩ cianyu ndawa yothe ya kũimbia mĩgate, nĩ amu mĩthenya ĩyo mũgwanja Mũndũ ũrĩa ũrĩrĩaga mĩgate ĩĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia nĩarĩingatagwo kuuma harĩ andũ a Isiraeli. Mũthenya-inĩ wa mbere na wa mũgwanja nĩmũrĩũnganaga nĩ ũndũ wa gũthathaiya. Gũtirĩ wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya-inĩ ĩyo yeerĩ tiga o wa kũhaarĩria irio. Menyagĩrĩrai thigũkũ ĩyo, nĩ amu mũthenya ũcio nĩguo ndaarutire mĩhĩrĩga yanyu kuuma bũrũri wa Misiri. Kwoguo no mũhaka mũkũngũagĩre mũthenya ũcio ũrĩ ta thigũkũ matukũ mothe marĩa magooka. Mũtikarĩĩage mĩgate mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia kuuma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21. Gũtikanoneke ndawa ya kũimbia mĩgate nyũmba-inĩ cianyu mĩthenya ĩyo mũgwanja. Mũndũ o wothe ũkaarĩa mũgate wĩ na ndawa ya kũimbia akaaingatwo kuuma harĩ andũ a Isiraeli, e mũgeni kana Mũisiraeli. Bathaka ya mbere. Musa agĩĩta atongoria othe a Isiraeli, akĩmeera atĩrĩ, Mwĩthuurĩrei o mũndũ gatũrũme agathĩnje, nĩguo andũ a mĩciĩ yanyu makũngũyagĩre Bathaka. Mũcooke muoe mathangũ ma hithobu, mũmatobokie thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mbakũri-inĩ. Nayo thakame ĩyo mũmĩhake buremu-inĩ o na mwena wa na rũgongo wa mĩrango ya nyũmba cianyu. Na rĩrĩ, gũtikagĩe mũndũ o na ũmwe ũkuuma nyũmba nginya rũciinĩ. Nĩ amu Mwathani nĩegũtuĩkanĩria Misiri akĩũragaga Amisiri, na rĩrĩa arĩona thakame ĩyo ĩrĩ buremu-inĩ na igũrũ wa mĩrango-inĩ, nĩarĩagarara nyũmba cianyu, na ndarĩtĩkĩra mũraika wa gĩkuũ aingĩre nyũmba cianyu amũũrage. Mawatho macio marĩrũmagĩrĩrwo nĩ inyuĩ o hamwe na ciana cianyu nginya tene. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũgaakinya bũrũri ũrĩa Mwathani amwĩrĩire, mũgeekaga ũndũ ũyũ: Rĩrĩa ciana cianyu ikaamũũria atĩrĩ, ‘Gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ-rĩ, nĩ kĩrĩkũ?’ Mũgaacicookeria atĩrĩ, ‘Nĩ igongona rĩa Bathaka ya Mwathani, nĩ amu nĩaagararire nyũmba cia andũ a Isiraeli bũrũri-inĩ wa Misiri rĩrĩa ooragire Amisiri, no agĩtũhonokia.’ Nao andũ a Isiraeli makĩinamĩrĩra magĩthathaiya, magĩcooka magĩthiĩ magĩĩka o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa na Harũni. Marigithathi Kũũragwo. Na rĩrĩ, ũtukũ gatagatĩ Mwathani akĩũraga ariũ othe a marigithathi bũrũri-inĩ wa Misiri, ambĩrĩirie na irigithathi rĩa mũthamaki rĩrĩa rĩngĩaikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, nginya irigithathi rĩa mũndũ ũrĩa wohetwo njeera, o na marigithathi mothe ma njamba ma mahiũ. Nake mũthamaki agĩũkĩra ũtukũ, arĩ hamwe na njaama ciake ciothe, o na andũ othe a Misiri, nakuo gũkĩgĩa na kĩrĩro kĩnene bũrũri wothe wa Misiri, amu gũtirĩ nyũmba o na ĩmwe ĩtaakuĩte mũndũ. Na rĩrĩ, ũtukũ o ro ũcio mũthamaki agĩtũmanĩra Musa na Harũni, akĩmeera atĩrĩ, Ũkĩrai muume gũkũ, inyuĩ na andũ anyu a Isiraeli! Umai bũrũri wakwa! Thiĩi mũgatungatĩre Mwathani o ta ũrĩa mũũrĩtie. Oyai ng'ondu cianyu, mbũri o na ng'ombe mũthiĩ. Hooerai kĩrathimo o na niĩ. Nao andũ a Misiri makĩhĩkahĩka andũ a Isiraeli moime bũrũri-inĩ, makĩmeeraga atĩrĩ, Mwarega gũthiĩ nĩmũgũtũma o na ithuĩ tũkue ithuothe. Kwoguo andũ a Isiraeli makĩiyũria mbakũri ciao cia gũkandĩra mũtu mũkande ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia, magĩcioha na nguo, magĩcikuua na ciande. Andũ acio a Isiraeli nĩmekĩte ũrĩa Mwathani aamerĩte, amu nĩmetĩtie andũ a Misiri indo cia betha, thahabu o na nguo. Mwathani nĩatũmire andũ a Isiraeli metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, magĩkĩmahe o kĩrĩa meetirie. Na njĩra ĩyo andũ a Isiraeli magĩgĩkuua ũtonga wa andũ a Misiri. Andũ a Isiraeli kuuma Misiri. Andũ a Isiraeli magĩkiumagara kuuma Ramesese merekeire Sukothu, nao maarĩ ta arũme 600,000, atumia na ciana mategũtarwo. Ningĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ angĩ nĩkĩoimagaranirie hamwe nao, o na makiumagara na ng'ondu, mbũri na ng'ombe nyingĩ. Nao makĩruga mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia na mũtu ũrĩa mũkande maakuuĩte kuuma Misiri. Maingatĩtwo Misiri na ihenya ũguo atĩ matiangĩahotire kũhaarĩria irio ciao, kana mekĩre mũtu ũcio ndawa ya kũimbia. Ihinda rĩrĩa andũ a Isiraeli maikarire Misiri rĩarĩ mĩaka 430. Mũthenya ũrĩa mĩaka ĩyo 430 yathirire, Mĩhĩrĩga yothe ya andũ a Mwathani ĩkiuma Misiri. Ũtukũ ũcio Mwathani ndaahingire riitho nĩ geetha amarute kuuma bũrũriinĩ wa Misiri. Ũtukũ ũcio Aisiraeli oothe maaraaraga matahingĩĩte riitho nĩ ũndũ wa mwathani, njiarwainĩ ciao ciothe. Mawatho makoniĩ Bathaka. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Maya nĩ mo mawatho makoniĩ Bathaka. Gũtirĩ mũgeni ũrĩrĩaga Bathaka, no rĩĩrĩ, ngombo o yothe ĩrĩa mwĩgũrĩire no ĩrĩe, angĩkorwo nĩmũkwamba kũmĩruithia. Gũtirĩ muumi na njĩra kana mũruti wĩra wa kũrĩhwo ũrĩmĩrĩaga. Ningĩ Bathaka yothe ĩrĩrĩagwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩhaarĩirio; mũtikanamiumie nja ya nyũmba ĩyo, o na kana munange ihĩndĩ o na rĩmwe rĩa nyamũ ĩyo. No mũhaka andũ othe a Isiraeli makũngũyagĩre thigũkũ ĩyo. Na rĩrĩ, mũrũrĩrĩ ũratũũrania na inyuĩ angĩenda gũkũngũĩra Bathaka atĩĩe Mwathani-rĩ, no mũhaka mũruithie arũme othe a nyũmba yake; thuutha wa ũguo agĩgĩtuuo o ta mũndũ ũciarĩirwo bũrũri wanyu. No gũtirĩ mũndũ mũrũme ũtarĩ mũruu ũrĩmĩrĩĩaga. Mawatho macio no mo marĩhũthagĩrwo harĩ mũndũ wanyu na harĩ mũrũrĩrĩ ũratũũrania na inyuĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩka o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa na Harũni. Na rĩrĩ, mũthenya o ro ũcio, mwathani akĩruta mĩhĩrĩga yothe ya andũ a Isiraeli bũrũri wa Misiri. Thama 13. Kwamũrwo kwa marigithathi. Na rĩrĩ, mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nyamũrĩra marigithathi mothe ma njamba. Irigithathi o rĩothe rĩa njamba thĩinĩ wa Isiraeli, rĩrĩ rĩa mũndũ kana nyamũ, nĩ rĩakwa. Thigũkũ ya Mĩgate Ĩtarĩ Mĩĩkĩre Ndawa ya Kũimbia. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, Ririkanagai mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ nĩguo mwoimire ũkombo-inĩ bũrũri wa Misiri, noguo mũthenya ũrĩa Mwathani aamũrutire kuo na hinya wake mũnene. Mũthenya ũyũ mũtikanarĩe mũgate mwĩkĩre ndawa ya kũimbia. Ũmũthĩ, mweri-inĩ ũyũ wa mbere, ũrĩa wĩtagwo Abibu, nĩguo mwoimagara kuuma Misiri. Na rĩrĩ, Mwathani nĩakamũkinyia bũrũri wa Akaanani, Ahiti, Aamori, Ahivi o na Ajebusi, ũrĩa eehĩtire atĩ nĩakamũhe. Rĩrĩa mũgaakinya bũrũri ũcio mwega na mũnoru, mũgaakũngũyagĩra thigũkũ ĩno mweri-inĩ o ro ũyũ. Mũkaarĩĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia mĩthenya mũgwanja. Mũthenya wa mũgwanja mũgaakoragwo na thigũkũ ya gũtĩĩa Mwathani. Mĩthenya ĩyo mũgwanja mũkaarĩĩaga o mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Gũtikanoneke mĩgate mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia o na kana ndawa ya kũimbia bũrũri-inĩ wanyu wothe. Na rĩrĩ, thigũkũ ĩkĩambĩrĩria-rĩ, mũgaataragĩria ciana cianyu atĩ maũndũ maya mũrameka nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani aamwĩkire mũkiuma Misiri. Ũndũ ũyũ ũrĩkoragwo ũrĩ kĩririkano, ũrĩkoragwo ũrĩ ta kĩndũ kĩohereirwo moko-inĩ manyu kana mothiũ-inĩ manyu, ũrĩmũririkanagia mũthiage na mbere gũthoma watho wa Mwathani. Amu Mwathani aamũrutire Misiri na hinya wake mũnene. Kwoguo tũũrai mũkũngũyagĩra thigũkũ ĩno o ihinda rĩayo rĩakinya mwaka o mwaka. Marigithathi. Na rĩrĩ, Mwathani nĩakamũkinyia bũrũri wa Akaanani, ũrĩa eehĩtire nĩakahe maithe manyu. Amũhe bũrũri ũcio, mũkaamwamũragĩra marigithathi mothe. Marigithathi mothe ma njamba ma mahiũ manyu nĩ ma Mwathani. No rĩrĩ, irigithathi o rĩothe rĩa njamba rĩa ndigiri nĩmũkarĩkũũraga na gatũrũme. Mũngĩkorwo mũtikwenda kũrĩkũũra-rĩ, mũkaariunangaga ngingo. O namo marigithathi mothe ma tũhĩĩ ma andũ anyu no mũhaka mũmakũũrage. Matukũ-inĩ marĩa magooka, ciana cianyu ingĩkaamũũria maũndũ maya moigĩte atĩa, mũgaacicookeria atĩrĩ, 'Mwathani aahũthĩrire hinya wake mũnene agĩtũruta Misiri, kũrĩa twatũire tũrĩ ngombo, rĩrĩa mũthamaki wa Misiri oomirie ngoro akĩrega gũtũrekereria. Mwathani nĩoragire marigithathi mothe ma njamba, ma andũ o na ma mahiũ, bũrũri-inĩ wa Misiri. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũrutĩre Mwathani magongona ma marigithathi mothe ma njamba, no tũgakũũra ariũ aitũ othe arĩa marigithathi. Ũndũ ũyũ Ũrĩkoragwo ũrĩ kĩririkano, ũrĩkoragwo ũrĩ ta kĩndũ kĩohereirũo moko-inĩ maitũ na mothiũ-inĩ maitũ, ũrĩtũririkanagia atĩ mwathani aatũrutire Misiri na ũndũ wa hinya wake mũnene. Gĩtugĩ gĩa itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Misiri eetĩkĩririe andũ mathiĩ, Ngai ndaamageririe bũrũri wa Afilisti, o na gũtuĩka njĩra ĩyo nĩyo yarĩ nguhĩ. Amu Ngai oigire atĩrĩ, “Ndikwenda andũ aya mericũkwo macooke Misiri mangĩona atĩ nĩmekũgĩa na mbaara.” Handũ ha ũguo, Ngai aamageririe njĩra ya werũ-inĩ gũkuhĩ na Iria Itune, nao andũ a Isiraeli magĩkiumagara meeohete indo ciao cia mbaara. Nake Musa agĩkuua mahĩndĩ ma Jusufu agĩthiĩ namo, o ta ũrĩa Jusufu eerĩte andũ a Isiraeli mehĩte atĩ nĩmageka, rĩrĩa oigire atĩrĩ, “Rĩrĩa Ngai akaamũhonokia-rĩ, mũgaakuua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ.” Nao andũ a Isiraeli makiuma Sukothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao Ethamu rũteere-inĩ rwa werũ. Na rĩrĩ, mahinda ma mũthenya mwathani aamatongoragia arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, nĩgeetha amonererie njĩra, namo mahinda ma ũtukũ aamatongoragia arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki, akamamũrĩkagĩra njĩra, nĩgeetha mahotage gũthiĩ mũthenya na ũtukũ. Gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩakoragwo mbere ya andũ mũthenya hĩndĩ ciothe, nakĩo kĩa mwaki gĩakoragwo mbere yao ũtukũ. Thama 14. Kũringa Iria Itune. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ĩra andũ a Isiraeli magarũrũke, mambe hema ciao mbere ya itũũra rĩa Pi-Hahirothu, gatagatĩ ka Migidoli na Iria Itune, gũkuhĩ na itũũra rĩa Baali-Zefoni. Nĩ ũndũ wa ũguo, mũthamaki wa Misiri egwĩciiria atĩ andũ a Isiraeli nĩ kũũrũra marorũũra bũrũriinĩ na werũ nĩũmahingĩrĩirie. Nĩngũtũma omie ngoro amũrũmĩrĩre, naguo ũhootani wakwa igũrũ rĩa mũthamaki wa Misiri na mbũtũ yake ya ita nĩũkũndehere gĩtĩĩo. Hĩndĩ ĩyo andũ a Misiri nĩmakĩmenye atĩ nĩ niĩ mwathani. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩĩka o ta ũrĩa meerirwo. Rĩrĩa mũthamaki wa Misiri eerirwo atĩ andũ acio nĩmarĩkĩtie kũũra, we hamwe na njaama ciake makĩĩricũkwo, makiuga atĩrĩ, “Nĩ atĩa tweka, twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra?” Kwoguo mũthamaki agĩkĩhaarĩria ngaari yake ya mbarathi o hamwe na mbũtũ yake ya ita, agĩkiumagara na ngaari ciake ciothe cia mbarathi, hamwe na ngaari cia mbarathi 600 iria njega mũno, irĩ na anene a cio. Nake mwathani akĩũmia ngoro ya mũthamaki wa Misiri, agĩthingata andũ a Isiraeli arĩa moimagaraga marangĩirwo nĩ mwathani. Nayo mbũtũ ya ita ya Misiri, hamwe na mbarathi ciothe, ngaari cia mbarathi, o na atwari a cio, igĩteng'eria andũ a Isiraeli, ikĩmakorerera maambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia Iria Itune, hakuhĩ na Pi-Hahirothu, mang'etheire Baali-Zefoni. Rĩrĩa andũ a Isiraeli moonire mũthamaki na mbũtũ yake ya ita mamoimĩte thuutha-rĩ, magĩĩtigĩra mũno, magĩkaĩra mwathani amateithie. Magĩcooka makĩĩra Musa atĩrĩ, “Kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaraarĩ nĩguo ũtũrute kuo tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Ta rora ũrĩa wĩkĩte na ũndũ wa gũtũruta Misiri. Githĩ ũũ tiguo twakwĩrĩte tũtanoima kuo atĩ no ũgeekĩka? Twakwĩrire ũtigane na ithuĩ ũreke tũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri. Nĩ kũngĩarĩ wega ithuĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra gũkũ werũ-inĩ.” Nake Musa akĩmacookeria atĩrĩ, “Tigai gwĩtigĩra. Mwĩyũmĩrĩriei, na nĩmũkuona maũndũ marĩa Mwathani egwĩka nĩguo amũhonokie ũmũthĩ. Andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtigacooka kũmona rĩngĩ. Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra, na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ o na ũrĩkũ.” Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ kĩratũma ũngaĩre? Ĩra andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere. Oya mũthĩgi waku na igũrũ ũũtambũrũkie igũrũ rĩa iria, namo maaĩ nĩmekwĩgayania, nĩgeetha andũ a Isiraeli mahote gũtuĩkanĩria iria-inĩ rĩu gatagatĩ, makinyĩte thĩ nyũmũ. Nĩngũũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩgeetha matoonye iria-inĩ mamũrũmĩrĩre. Na nĩngũkĩgĩa na gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa ũhootani wakwa igũrũ rĩa mũthamaki, mbũtũ yake ya ita, ngaari ciake cia mbarathi, o na andũ ake a gũcitwarithia. Ndaarĩkia kũmahoota, andũ a Misiri nĩmekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani.” Nake mũraika wa Ngai, ũrĩa watongoretie mbũtũ ya ita ya andũ a Isiraeli, akĩehera mbere yao, agĩcooka thuutha wao. O nakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩkĩehera mbere yao, gĩkĩrũgama thutha wao, gatagatĩ ka mbũtũ ya ita ya andũ a Misiri na mbũtũ ya ita ya andũ a Isiraeli. Itu rĩu rĩgĩtũma kũgĩe nduma mwena wa andũ a Misiri, no rĩkĩhe andũ a Isiraeli ũtheri, na kwoguo andũ acio matiigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩgĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ wa iria, nake Mwathani agĩtũma iria rĩcookio na thutha nĩ rũhuho rwarĩ na hinya mũno ruoimĩte mwena wa irathĩro. Rũhuho rũu rũkĩhurutana ũtukũ wothe, rũgĩtũma iria rĩtuĩke thĩ nyũmũ, namo maaĩ magĩkĩgayũkana. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maaĩ makĩĩhaanda ta thingo mĩena yeerĩ. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, magĩtoonya iria-inĩ hamwe na mbarathi ciao, ngaari ciao cia mbarathi, o na arĩa maacitwarithagia. Na rĩrĩ, ruoro rũtanatema, Mwathani agĩcũthĩrĩria mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩu kĩa mwaki na itu, akĩmekĩra guoya. Agĩtũma magũrũ ma ngaari icio cia mbarathi maremerere, o nginya magĩcitwara na thĩĩna mũno. Andũ acio a Misiri makiuga atĩrĩ, “Nĩtũũrei tweherere andũ aya a Isiraeli, nĩ amu Mwathani nĩwe ũramarũĩrĩra.” Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, “Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, namo maaĩ nĩmekũhumbĩra andũ a Misiri, ngaari ciao cia mbarathi, o hamwe na atwarithia a cio.” Kwoguo Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na gũgĩkĩa, maaĩ magĩcooka o ta ũrĩa maarĩ mbere. Andũ a Misiri makĩgeria kũũra moime maaĩ-inĩ, no Mwathani akĩmathinĩkania iria-inĩ. Maaĩ magĩgĩcooka makĩhumbĩra ngaari cia mbarathi, atwarithia a cio, o hamwe na mbũtũ yothe ya Misiri ĩrĩa yarũmĩrĩire andũ a Isiraeli iria-inĩ. Gũtirĩ o na ũmwe watigarire, no andũ a Isiraeli magĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maaĩ mehaandĩte ta thingo mĩena yeerĩ. Mũthenya ũcio Mwathani agĩkĩhonokia andũ a Isiraeli kuuma kũrĩ andũ a Misiri, nao andũ a Isiraeli magĩkĩona ciimba cia andũ a Misiri ciaraganĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Rĩrĩa andũ a Isiraeli moonire ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Mwathani, magĩĩtigĩra Mwathani na makĩmwĩhoka o na makĩĩhoka ndungata yake Musa. Thama 15. Rwĩmbo rwa Musa. Hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli akĩinĩra Mwathani rwĩmbo rũrũ, akiuga atĩrĩ, “Nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩĩte na ũhootani mũnene. Nĩaikĩtie mbarathi iria-inĩ o hamwe na acitwarithia. Mwathani nĩwe hinya na ũhoti wakwa; nĩwe ũũhonoketie. Nĩwe Ngai wakwa, na nĩndĩrĩmũgoocaga; nowe Ngai wa baba, na nĩndĩrĩmũtũũgagĩria. Mwathani nĩ njamba ya ita; Mwathani nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngaari cia mbarathi cia mũthamaki o na mbũtũ ciake cia ita nĩacikĩtie iria-inĩ. Njamba ciake iria njorua nĩihĩndĩkanĩte Iria-inĩ Itune; ithikĩtwo nĩ maaĩ ma kũndũ kũriku, igakĩrikĩra nginya o gĩtina ta ihiga. Guoko gwaku kwa ũrĩo, Wee Mwathani, kwĩ hinya mũno; guoko kũu gwaku kwa ũrĩo, Mwathani, nĩgũthuthangaga thũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhoti waku wĩ mũnene, nĩũkurumanagia thũ ciaku; ũgatũma mathũgũta maku moneke, magacicina o ta itira cia rũũa rwa ngano. Na ũndũ wa mĩhũmũ yaku maaĩ nĩmacokanĩrĩirio magĩtuĩka hĩba, makĩrũgama makĩĩhaanda o ta rũthingo; kũrĩa kũriku mũno iria-inĩ maaĩ maanyiitithanĩirio magĩtuĩka ta ihiga. Nayo thũ ĩkiuga atĩrĩ, 'Nĩngũmathingata na ihenya ndĩmanyiite. Nĩngũgayania ũtonga wao, na nguue ũrĩa wothe ngwenda. Nĩngũcomora rũhiũ rwakwa ndĩmaniine na guoko gwakwa.' Wee Mwathani watũmire rũhuho rwaku rũhurutane, nao andũ a Misiri makĩhumbĩrwo nĩ maaĩ; makĩrikĩra maaĩ-inĩ marĩ na hinya, o ta ũrĩa kĩgera kĩa bũrũbũrũ kĩrikagĩra maaĩ-inĩ. Nĩ Ngai ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka ngai ũkĩhaana tawe, Mwathani? Nĩ ũrĩkũ ũkĩhaana tawe, wee ũrĩ ũthingu wa magegania? Nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũringa ciama na gwĩka ciĩko irĩ hinya ta ciaku? Watambũrũkirie guoko gwaku kwa ũrĩo, thĩ nayo ĩkĩmameria. Tondũ wa ũtugi waku, nĩwatongoririe andũ arĩa wakũũrire, ũkĩmatongoria na hinya waku nginya bũrũri waku mũtheru. Ndũrĩrĩ ciothe nĩciiguĩte ũhoro ũcio, ikainaina nĩ guoya; nao Afilisti makaiyũrwo nĩ kĩmako, o nao anene a Edomu nĩmagegearĩte, nacio njamba cia ita cia Moabi igakĩinaina, nao andũ othe a Kaanani magakua ngoro. Nĩmakinyĩrĩirwo nĩ kĩmako o na guoya, nĩ ũndũ wa kuona hinya waku, wee Mwathani, magagĩikara o ta mahiga matekwĩnyagunyia, o nginya andũ aku makahĩtũka, o andũ acio wohorire kuuma ũkombo-inĩ, ũkamatwara ũmahande kĩrĩma-inĩ gĩaku, o handũ harĩa wee Mwathani ũthurĩte hatuĩke gĩikaro gĩaku, o harĩa arĩ ho hekarũ ĩrĩa wakĩte wee mwene, Wee Mwathani, nĩwe ũgũtũũra ũthamakaga tene na tene. Rwĩmbo rwa Miriamu. Nao andũ a Isiraeli magĩtuĩkania iria magereire thĩ nyũmũ, no rĩrĩa ngaari cia mbarathi cia andũ a Misiri ciathiire, ikĩrika iria-inĩ irĩ hamwe na andũ arĩa maacitwarithagia, Mwathani agĩcookania maaĩ makĩmahumbĩra. Nake Miriamu, mwarĩ wa nyina na Harũni, akĩoya tamburini, nao atumia arĩa angĩ othe makĩmuuma thuutha na tamburini ciao makĩinaga. Na rĩrĩ, Miriamu aarĩ mũnabii. Miriamu agĩkĩmakwĩra atĩrĩ, Inĩrai Mwathani, amu nĩagĩĩte na ũhootani ũrĩ riiri; nĩaikĩtie mbarathi iria-inĩ, o hamwe na acitwarithia. Maaĩ Marũrũ. Musa agĩgĩtongoria andũ a Isiraeli kuuma Iria-inĩ Itune magĩkinya werũ-inĩ wa Shuri. Magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 matuĩkanĩirie werũ-inĩ, no mationire maaĩ. Na rĩrĩ, maakinyire handũ heetagwo Mara, makĩremwo nĩ kũnyua maaĩ marĩa maarĩ ho tondũ maarĩ marũrũ mũno. Nĩkĩo gĩatũmĩte handũ hau hetwo Mara. Nao andũ magĩtetia Musa makĩmũũria atĩrĩ, Tũkũnyua kĩ? Musa agĩthaitha Mwathani, nake Mwathani akĩmuonia kamũtĩ, karĩa Musa aikirie maaĩ-inĩ macio, namo makĩagĩra. Hau nĩho Mwathani aamaheire mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩra, na no ho aamagereirie akĩmeera atĩrĩ, Angĩkorwo nĩmũrĩnjathĩkagĩra na kĩyo, na mwĩkage maũndũ marĩa nyonaga magĩrĩire, na mwathĩkĩre mawatho makwa, ndirĩ hĩndĩ ngamũherithia na mĩrimũ o yothe ĩrĩa ndareheire andũ a Misiri, amu niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmũhonagia. Nao magĩkinya Elimu, kũrĩa kwarĩ na ithima 12 cia maaĩ na mĩtĩ 70 ya mĩkĩndũ, magĩkĩamba hema ciao hau hakuhĩ na maaĩ. Thama 16. Mana na Tũmakia-arũme. Naguo mũingĩ wothe wa Isiraeli ũkĩnyiita rũgendo uumĩte Elimu, na mũthenya wa 15 wa mweri wa keerĩ kuuma rĩrĩa woimire Misiri, ũgĩkinya werũ-inĩ wa Sini ũrĩa wĩ gatagatĩ ka Elimu na Sinai. Ũrĩ kũu werũ-inĩ ũgĩtetia Musa na Harũni, ũkĩmeera atĩrĩ, Naarĩ korwo Mwathani nĩgũtũũraga aatũũragĩire Misiri! Kũu nĩtwaikaraga thĩ tũkarĩa nyama o na irio cia mĩthemba ĩngĩ o ta ũrĩa tũngĩahotire. No rĩu inyuĩ mwatũrehire werũ-inĩ ũyũ mũtũniinĩre kuo ithuothe na ng'aragu. Nake Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩngũmuurĩria irio ciume igũrũ ta mbura. Andũ nĩmariumagaraga makongania irio cia kũigana o mũthenya. Na njĩra ĩyo nĩndĩkĩmageria nĩguo nyone kana nĩmarĩrũmagĩrĩra watho wakwa kana ca. Na rĩrĩ, mũthenya wa ĩtandatũ, maathondeka iria mainũkia, nĩ irio ikoragwo ituĩkĩte maita merĩ ma iria monganagia o mũthenya. Kwoguo Musa na Harũni makĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, Hwaĩ-inĩ ũyũ nĩguo mũkũmenya atĩ Mwathani nĩwe wamũrutire bũrũri wa Misiri, naguo rũciinĩ nĩmũkona riiri wa Mwathani, nĩ amu nĩaiguĩte ũrĩa mũmũtetetie. Amu ithuĩ tũkĩrĩ kĩ nĩguo mũtũtetie? Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩwe ũrĩmũheaga nyama cia kũrĩa o hwaĩ-inĩ na mĩgate ya kũmũigana o rũciinĩ, tondũ nĩaiguĩte ũrĩa mũmũtetetie. Rĩrĩa mũgũtũtetia, nĩ Mwathani mũkoragwo mũgĩtetia. Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, Ĩra andũ othe a Isiraeli moke marũgame mbere ya Mwathani, nĩ amu nĩaiguĩte mateta mao. Rĩrĩa Harũni aaragĩria andũ othe a Isiraeli, makĩĩhũgũra na werũ-inĩ, na rĩrĩ, riiri wa Mwathani ũkĩoneka itu-inĩ. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩnjiguĩte mateta ma andũ a Isiraeli. Aria nao ũmeere atĩrĩ, 'Hwaĩ-inĩ marĩrĩĩaga nyama, na rũciinĩ makarĩa mĩgate o ĩrĩa mangĩhota, nĩguo mamenye atĩ niĩ Mwathani nĩ niĩ Ngai wao. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ gũgĩũka gĩkundi kĩnene gĩa tũmakia-arũme, tũkĩiyũra hau maambĩte hema, na rũciinĩ gũgĩkorũo kũrĩ na ime rĩgũĩte rĩkarigiicĩria handũ hau maambĩte hema. Ime rĩu rĩarĩkia gũitĩka, hagĩkorũo harĩ na kĩndũ gĩceke na gĩthathaũku kĩaiyũire kũu werũ-inĩ kĩahaanaga mbaa. Rĩrĩa andũ a Isiraeli moonire kĩndũ kĩu, matiamenyaga nĩ kĩĩ. Nao magĩkĩambĩrĩria kũũrania o ene atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩkĩ? Nake Musa akĩmeera atĩrĩ, Ici nĩcio irio iria mwathani amũheete mũrĩe. Naguo ũrĩa mwathani aathanĩĩte mwĩkage nĩ atĩ, mũnganagie irio ici, o mũndũ kũringana na ũrĩa angĩhota kũrĩa. Ũnganagĩriai andũ arĩa mũrĩ nao hemainĩ cianyu, o mũndũ kiro 2. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩĩka o ro ũguo, amwe makonganagia nyingĩ, nao arĩa angĩ makongania nini. No rĩrĩ, maacithima, makona atĩ arĩa monganĩtie nyingĩ matiarĩ na nyingĩ makĩria, nao arĩa monganĩtie nini matianyihĩirũo, o mũndũ aakoragwo onganĩtie o iria angĩahotire kũigania. Nake Musa akĩmeera atĩrĩ, Mũndũ o wothe ndagatigagie irio icio, nĩguo agaacirĩa rũciũ. No rĩrĩ, amwe ao matiigana kũmũthikĩrĩria, maatigagia irio icio nginya rũcinĩ, no rũcinĩ kĩrĩa maakoragwo matigĩtie gĩakoragwo kĩiyũire igunyũ na gĩkabutha. Nake Musa akĩrakara nĩ ũndũ wao. O rũcinĩ o mũndũ onganagia o kĩrĩa angĩaiganirie, nĩ gũkorũo rĩrĩa riũa rĩara, kĩrĩa gĩakoragwo gĩtigarĩte thĩ no gũtweka gĩatwekaga. Mũthenya wa ĩtandatũ, monganagia irio icio maita merĩ ma iria monganagia mĩthenya ĩyo ĩngĩ, o mũndũ onganagia kilo 4. Na rĩrĩ, atongoria a mũingĩ nĩmookire makĩĩra Musa ũhoro ũcio. Musa akĩmeera atĩrĩ, mwathani aathanĩte atĩ rũciũ nĩ mũthenya mũtheru wa kũhurũka, ũrĩa wamũrĩirwo mwathani. Ũmũthĩ rugai kĩrĩa mũkwenda kũruga, o na mũtherũkie kĩrĩa mũkwenda gũtherũkia. Kĩrĩa gĩothe gĩgũtigara mwĩigĩrei nĩ ũndũ wa rũciũ. O ta ũrĩa Musa aamaathire, makĩĩigĩra irio iria ciatigarire nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, na rĩrĩ, itiabuthire o na kana ikĩgĩa igunyũ. Musa akĩmeera atĩrĩ, Rĩai irio icio ũmũthĩ, amu ũmũthĩ nĩguo Thabatũ ya mwathani, mũthenya wa kũhurũka wamũrĩirwo mwathani. Ũmũthĩ mũtingĩciona kũu nja ya hema. Mũrĩũnganagia irio icio mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa mũgwanja, mũthenya ũrĩa ũrĩ guo wa Thabatũ, itirĩkoragwo kuo. Na rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja andũ amwe magĩthiĩ kũngania, no mationire kĩndũ. Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Mũgũtũũra mũregete gwathĩkĩra maathani na mawatho makwa nginya rĩ? Atĩrĩrĩ, niĩ mwathani nĩndĩmũheete mũthenya wa kũhurũka, na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ĩtandatũ hĩndĩ ciothe nĩndĩrĩmũheaga irio cia kũigana mĩthenya ĩĩrĩ. O mũndũ nĩaikarage gwake mũciĩ mũthenya wa mũgwanja na ndakoimage kuo. Kwoguo andũ magĩkĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nao andũ a Isiraeli magĩĩta irio icio mana. Nacio ciatariĩ ta tũbegũ tũnini twa rangi mwerũ, na ciacamaga ta mĩthiguiti ĩthondeketwo na ũũkĩ. Nake Musa akiuga atĩrĩ, mwathani nĩatwathĩte atĩ tũige mana mamwe, nĩgeetha njiarwa ciitũ ikoona irio iria mwathani aatũheaga tũrĩ werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aatũrutire Misiri. Ningĩ Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, Oya nyũngũ, ũmĩĩkĩre kilo 2 cia mana, ũmaige mbere ya mwathani, mamenyagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa njiarwa ciitũ. Nake Harũni agĩgĩka o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa, agĩkĩmaiga mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩguo mamenyagĩrĩrwo. Nao andũ a Isiraeli magĩkĩrĩa mana macio mĩaka 40, o nginya hĩndĩ ĩrĩa maakinyire bũrũri wa Kaanani kũrĩa maatũire. Hĩndĩ ĩyo gĩthimi gĩa kĩndũ kĩũmũ kĩarĩ ta kilo 20. Thama 17. Maaĩ kuuma Ihiga-inĩ Na rĩrĩ, mũingĩ wothe wa Isiraeli ũgĩthiĩ na mbere na rũgendo uumĩte werũ-inĩ wa Sini, naguo ũgakiumaga handũ hamwe ũgathiĩ harĩa hangĩ, o ta ũrĩa mwathani aawathaga. Naguo ũkĩamba hema handũ heetagwo Refidimu, na no ho hatiarĩ na maaĩ ma kũnyua. Andũ magĩtetia Musa, makĩmwĩra atĩrĩ, Tũhe maaĩ ma kũnyua. Nake Musa akĩmacookeria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩratũma mũtete? Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũgerie mwathani? No andũ magĩkĩnyoota mũno, magĩthiĩ na mbere gũtetia Musa, makĩmwĩra atĩrĩ, Watũrutire Misiri nĩ ũndũ kĩ? Watũrutire kuo ũũke ũtũũragĩre gũkũ na nyoota, ithuĩ, ciana ciitũ, o na ũhiũ witũ? Kwoguo Musa agĩthaitha mwathani, akĩmwĩra atĩrĩ, Ngũgĩĩka atĩa na andũ aya? Matigaire hanini kũhũũra na mahiga. Nake mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Oya atongoria amwe a andũ a Isiraeli, ũthiĩ nao, mũhĩtũke andũ, na ũkuue mũthĩgi ũrĩa wagũthire rũũĩ rwa Nailo naguo. Atĩrĩrĩ, nĩngũthiĩ ndũgame mbere yaku ihiga-inĩ kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Wee nawe ũgũthe rwaro rwa ihiga, na nĩrũkuuma maaĩ, nĩguo andũ manyue. Nake Musa agĩĩka o ta ũguo atongoria acio a Isiraeli makĩĩonagĩra. Nake Musa agĩĩta handũ hau Masa na Meriba, nĩ ũndũ andũ a Isiraeli nĩmatetete, na ningĩ nĩmageririe Mwathani rĩrĩa mooririe atĩrĩ, "Mwathani arĩ o hamwe na ithuĩ kana ca?" Aisiraeli kũrũa na Amaleki. Nao Amaleki magĩũka magĩtharĩkĩra andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Nake Musa akĩĩra Joshua atĩrĩ, "Tũthuurĩre andũ rũciũ mũgaathiĩ makarũe na Amaleki. Nĩngarũgama kĩrĩma igũrũ nyiitĩte mũthĩgi ũrĩa Ngai aanjĩĩrire nguue." Joshua agĩgĩĩka o ũrĩa Musa aamwathĩte, agĩthiĩ kũhũũrana na Amaleki. Nake Musa, Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa rĩothe Musa aambararagia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahootana; no rĩrĩa agũithia moko, Amaleki makambĩrĩria kũhootana. Rĩrĩa moko ma Musa maanogire-rĩ, Harũni na Huri makĩmũrehere ihiga agĩikarĩra, nao makĩmũnyiita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akanyiita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũngĩ, o nginya riũa rĩgĩthũa. Na njĩra ĩyo Joshua akĩhoota Amaleki o biũ. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, "Andĩka ũhootani ũyũ ibuku-inĩ nĩgeetha ũtuĩke wa kũririkanagwo. Ningĩ ĩra Joshua atĩ nĩnganiina Amaleki mathire biũ, matikanacooke kũririkanwo." Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩĩta atĩrĩ, "Mwathani nĩwe bendera yakwa." Akiuga atĩrĩ, "Oya bendera ya Mwathani igũrũ. Mwathani egũtũũra arũaga na Amaleki nginya tene na tene." Thama 18. Jethero gũceerera Musa. Nake Jethero, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai wa Midiani na mũthoni-we wa Musa, akĩigua ũrĩa wothe Ngai eekĩte Musa na andũ a Isiraeli rĩrĩa aamarutire Misiri. Jethero nĩwe waikaraga na Zipora mũtumia wa Musa, aarĩkia gũcookio Midiani nĩ Musa kuuma Misiri. O na nĩatũire na ariũ a Musa eerĩ, Gerishomu na Eliezeri. Musa oigĩte atĩrĩ, "Ndũũrĩte bũrũri ũtarĩ witũ ndĩ mũgeni." Nĩkĩo atuĩte mũriũ ũmwe wake Gerishomu. Ningĩ no oigĩte atĩ, "Ngai wa baba nĩwe wandeithĩrĩirie na akĩĩhonokia ndikae kũũragwo nĩ mũthamaki wa Misiri." Nĩkĩo atuĩte mũriũ ũcio ũngĩ Eliezeri. Nake Jethero agĩtwarĩra Musa mũtumia wake Zipora na ariũ ake eerĩ werũ-inĩ kũrĩa aambĩte hema kĩrĩma-inĩ gĩtheru. Jethero nĩarĩkĩtie gũtũmanĩra Musa atĩ nĩmarooka. Kwoguo Musa akiumagara agĩthiĩ gũtũnga mũthoni-we, agĩkĩmũinamĩrĩra o na akĩmũmumunya. Nao magĩkĩũrania mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro wake, magĩcooka magĩtoonya hema-inĩ ya Musa. Musa agĩgĩtaarĩria mũthoni-we ũrĩa wothe Mwathani eekĩte mũthamaki na andũ a Misiri, nĩguo ahonokie andũ a Isiraeli. O na ningĩ nĩamũtaarĩirie mathĩĩna mothe marĩa moonete njĩra-inĩ, na ũrĩa Mwathani aamahonoketie. Nake Jethero agĩkena nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mega marĩa Mwathani eekĩte andũ a Isiraeli, nĩ ũndũ nĩamahonoketie kuuma moko-inĩ ma andũ a Misiri. Jethero agĩkiuga atĩrĩ, "Mwathani arogaathwo, ũcio ũmũhonoketie kuuma moko-inĩ ma andũ a Misiri o na ma mũthamaki wa Misiri. Rĩu nĩndamenya atĩ Mwathani nĩwe mũnene gũkĩra ngai ciothe, amu nĩahonoketie andũ ake kuuma kũrĩ andũ a Misiri arĩa mamanyararaga." Thuutha ũcio, Jethero akĩrehe indo cia kũrutĩrwo Ngai igongona rĩa njino na magongona marĩa mangĩ, nake Harũni hamwe na atongoria othe a Isiraeli magĩũka kũrĩanĩra irio icio theru na mũthoni-we wa Musa, o na mathathaiye Ngai. Gũthuurwo kwa atuithania. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ, Musa agĩikara thĩ atuithanie andũ maciira, nake agĩgĩtinda na mĩhang'o ĩyo kuuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa mũthoni-we onire maũndũ mothe marĩa Musa eekagĩra andũ, akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrekĩra andũ? Nĩ kĩĩ kĩratũma wĩke maũndũ maya ũrĩ wiki, nao andũ magatinda marũgamĩte magũthiũrũrũkĩirie kuuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ?" Nake Musa agĩcookeria mũthoni-we atĩrĩ, "No mũhaka njĩke ũguo, amu andũ aya mokaga kũrĩ niĩ gũtuĩria wendi wa Ngai. Rĩrĩa andũ eerĩ magĩa na ciira, mokaga kũrĩ niĩ, ngamatuithania na ngamamenyithia maathani o na mawatho ma Ngai." Mũthoni-we agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Ndũreka ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩũkwĩnogia o na ũnogie andũ aya, amu ũndũ ũyũ nĩũgũkũritũhĩra mũno, na ndũngĩhota kũwĩka wĩ wiki. Rĩu kĩnjĩtĩkĩrie ngũtaare, na Ngai arokoragwo hamwe nawe. Ti-itherũ nĩkwagĩrĩire ũrũgamagĩrĩre andũ aya mbere ya Ngai, na ũmũtwaragĩre macira mao, ningĩ ũmarutage maathani na mawatho ma Ngai, na ũmataaragĩrie ũrĩa maagĩrĩirũo nĩ gũtũũra o na gwĩkaga. Wĩthurĩre thĩinĩ wa andũ aya, andũ amwe ehoti, matĩĩte Ngai, ehokeku, na matangĩhakwo, ũmatue atongoria a andũ, nao matongoragie ikundi cia andũ ngiri, igana, mĩrongo ĩtano, o na ikũmi. Reke andũ acio matuithanagie andũ maciira mahinda mothe. Nĩmarĩkũrehagĩra maciira marĩa maritũ, no maciira marĩa manini nĩmarĩmatuithanagia arĩ o. Weka ũguo, nĩũkũhũthĩrwo nĩ wĩra, nĩ ũndũ nĩmarĩteithanagia nawe wĩra-inĩ ũcio. Weka ũguo, o ta ũrĩa Mwathani egũgwatha, ndũgũcooka kũnoga, nao andũ aya othe nĩmarĩinũkaga maciira mao matuithanĩtio. Kwoguo Musa akĩigua mataaro ma mũthoniwe, agĩthuura andũ ehoti kuuma andũ-inĩ othe a Isiraeli, akĩmatua atongoria a ikundi cia andũ ngiri, igana, mĩrongo ĩtano, o na ikũmi, nao andũ acio magagĩtuithanagia andũ maciira mahinda mothe, namo maciira marĩa maritũha magatwarĩrwo Musa, no marĩa manini magatuithanio o ene. Musa agĩkiugĩra mũthoniwe ũhoro, nake mũthoniwe akĩinũka. Thama 19. Andũ a Isiraeli me kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Nao andũ a Isiraeli makiumagara kuuma Refidimu, naguo mũthenya wa mbere wa mweri wa ĩtatũ kuumagia hĩndĩ ĩrĩa moimire Misiri, magĩkinya werũ-inĩ wa Sinai. Nao makĩamba hema ciao kũng'ethera kĩrĩma gĩa Sinai. Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ agatũngane na Ngai. Nake Mwathani akĩmwĩta arĩ kĩrĩma-inĩ kĩu, akĩmwĩra athiĩ ere andũ a Isiraeli, o acio njiarwa cia Jakubu, atĩrĩ, Nĩmweyoneire maũndũ marĩa ndeekire andũ a Misiri, na mũkĩĩonera ũrĩa ndaamũkuuire inyuĩ o ta ũrĩa rwĩgĩ rũkuuaga tũcui twayo na mathagu, ngĩmũrehe kũrĩ niĩ. Kwoguo rĩu, angĩkorwo nĩmũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩmũgũtuĩka andũ akwa. Nĩgũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa, no inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa athuure. Ndĩmũtue andũ akwa aamũre na mũndungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra andũ a Isiraeli. Kwoguo Musa agĩikũrũka, agĩĩta atongoria a andũ a Isiraeli akĩmeera maũndũ mothe marĩa Mwathani aamwathĩte. Nao andũ othe magĩcookanĩria hamwe atĩrĩ, Maũndũ macio mothe Mwathani oigĩte nĩtũrĩmekaga. Nake Musa akĩĩra Mwathani ũrĩa andũ moigire. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩngũũka kũrĩ we ndĩ itu-inĩ itumanu, nĩguo andũ maigue ngĩaria nawe, na nĩguo makwĩhoke kuuma rĩu gũthiĩ na mbere. Musa agĩkĩĩra Mwathani ũrĩa andũ maacooketie. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ kũrĩ andũ, ũmeere metherie ũmũthĩ na rũciũ nĩ ũndũ wa gũũthathaiya. No mũhaka mathambie nguo ciao, na makorwo mehaarĩirie mũthenya wa ĩtatũ. Mũthenya ũcio nĩngaikũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai andũ othe makĩĩonagĩra. Nawe nĩũgekĩra mũhaka ũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma gĩothe, nĩgeetha andũ matikae kũhĩtũka. Ũcooke wĩre andũ memenyerere matikambate kĩrĩma-inĩ, o na kana magĩkuhĩrĩrie. Mũndũ o wothe ũkaahutia kĩrĩma no mũhaka akooragwo. Gũtikanagĩe na mũndũ ũkaamũhutia na moko, akaahũũrwo na mahiga kana arathwo na mĩguĩ. Ũguo nĩguo mũgeeka mũndũ o na nyamũ, mũtikanareke mũndũ ũcio atũũre muoyo, o na nyamũ ĩyo. Rĩrĩa karumbeta gakaahuhwo, nĩguo andũ makaambata kĩrĩma igũrũ. Nake Musa akiuma kĩrĩma-inĩ, akĩĩra andũ metherie na mathambie nguo ciao. Nake Musa akĩmeera atĩrĩ, Mwĩthagathagei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ, na mũtigakome na atumia. Na rĩrĩ, rũciinĩ rwa mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa ngwa na heni, narĩo itu itumanu rĩkĩoneka kĩrĩma-inĩ igũrũ. Na mũgambo mũnene mũno wa karumbeta ũkĩiguuo, nao andũ othe arĩa maarĩ kambĩ-inĩ makĩinaina nĩ guoya. Nake Musa agĩgĩtongoria andũ, akĩmoimia nja ya hema magatũngane na Mwathani, nao makĩrũgama magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Na rĩrĩ, kĩrĩma gĩothe gĩa Sinai kĩahumbĩrĩtwo nĩ ndogo, amu Mwathani aikũrũkĩte e thĩinĩ wa mwaki, agaikara igũrũ rĩakĩo. Nayo ndogo ĩyo ĩgĩtoga yambatĩte na igũrũ o ta icua inene. Nao andũ othe makĩinaina mũno. Naguo mũgambo wa karumbeta ũgĩkĩrĩrĩria kũneneha. Nake Musa aaria, Ngai aamũcokagĩria arĩ thĩinĩ wa marurumĩ. Nake Mwathani agĩikũrũka igũrũ wa kĩrĩma gĩa Sinai o gacũmbĩrĩ, agĩĩta Musa ambate o kũu gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma. Nake Musa agĩkĩambata ho. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Ikũrũka ũgakaanie andũ, matikae kũhĩtũka mũhaka moke manjũthĩrĩrie, mangĩĩka ũguo, aingĩ ao nĩmegũkua. O na athĩnjĩri-Ngai arĩa mekũnguhĩrĩria nĩmetherie, kwaga ũguo nĩngũmaherithia. Musa akĩra Mwathani atĩrĩ, Andũ matingĩambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, amu wee mwene nĩwatwathire tũtuage kĩrĩma gĩkĩ atĩ nĩ gĩtheru, na tũthondeke mũhaka gũgĩthiũrũrũkĩria. Nake Mwathani agĩcookeria Musa atĩrĩ, Ikũrũka, ũgĩre Harũni mũũke nake. No rĩrĩ, ndũkareke athĩnjĩri-Ngai o na andũ arĩa angĩ makĩre mũhaka mambate kũrĩ niĩ; mangĩka ũguo, nĩngũmaherithia. Kwoguo Musa agĩikũrũka kũrĩ andũ akĩmeera ũrĩa Mwathani oiga. Thama 20. Maathani marĩa Ikũmi. Nake Ngai akĩaria ciugo ici, akiuga atĩrĩ, Nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, uume nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mĩhianano ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana kĩrĩ gũkũ thĩ kana kĩrĩ maaĩ-inĩ marĩa me rungu rwa thĩ. Ndũkanainamĩrĩre mũhianano o wothe o na kana ũũthathaiye. Nĩ amu niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ Ngai ũtendete kũigananio na ngai ingĩ. Nĩherithagia arĩa maathũire, o na ciana ciao, o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Ningĩ nĩnjiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩakwa na itherũ, nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku nĩherithagia mũndũ o wothe ũgwetaga rĩĩtwa rĩakwa na itherũ. Menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya ĩtandatũ. Mũthenya wa mũgwanja nĩ mũthenya wa kũhurũka ũrĩa wamũrĩirwo Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra we mwene, mũrũguo, mwarĩguo, ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, ũhiũ waku, o na kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Amu niĩ Mwathani ndombire igũrũ, thĩ, iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa mũgwanja ngĩhurũka. Kwoguo niĩ Mwathani nĩndarathimire mũthenya ũcio wa Thabatũ ngĩwamũra. Tĩa thoguo na maitũguo, nĩgeetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngũkũhe. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgeenyo. Ndũkanerirĩrie nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, o na ndũkanerirĩrie mũtumia wake, ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, ndegwa yake, ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake o gĩothe. Andũ gwĩtigĩra. Rĩrĩa andũ maiguire marurumĩ, heni na mũgambo wa tũrumbeta, na makĩona kĩrĩma kĩu gĩgĩtoga, magĩĩtigĩra na makĩinaina. Magĩkĩrũgama o haraaya, makĩĩra Musa atĩrĩ, Aria na ithuĩ arĩ we, na nĩtũkũigua; reke Ngai atige kwaria na ithuĩ, tũtigakue. Nake Musa akĩmacookeria atĩrĩ, Tigai gwĩtigĩra, amu Ngai okĩte o kũmũgeria na gũtũma mũthiĩ na mbere kũmwathĩkĩra, nĩgeetha mũtikae kwĩhia. Nao andũ magĩthiĩ na mbere kũrũgama o haraaya, no Musa wathiire hakuhĩ na itu rĩu itumanu harĩa Ngai aarĩ. Mawatho makoniĩ igongona cia magongona. Ningĩ Mwathani agĩatha Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, Inyuĩ ene nĩmweyonera atĩ nĩndamwarĩria ndĩ igũrũ matu-inĩ. Mũtikanethondekere ngai ingĩ cia betha o na kana cia thahabu cia gũthathayanĩrio na niĩ. Thondekerai kĩgongona mũgĩake na tĩĩri, na igũrũ rĩakĩo mũrute ng'ondu na ng'ombe cianyu irĩ magongona ma njino na thayũ. Handũ o hothe harĩa ndĩrĩmwamũragĩra hatuĩke ha gũthathayagĩria, hau nĩho ndĩrĩũkaga ngamũrathima. Mũngĩthondekera kĩgongona kĩa mahiga-rĩ, mũtikanagĩake na mahiga ma gwacũhio, amu mwamacũhia na mĩcumarĩ mũtingĩnjakĩra kĩgongona namo. Ningĩ mũtikananjakĩre kĩgongona kĩrĩ na ngathĩ; mũngĩgeeka ũguo, nĩmũkeyonania njaga mũkĩhaica ngathĩ icio. Thama 21. Ũrĩa ngombo ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Na rĩrĩ, mawatho maya marũmĩrĩire nĩmo ũkũhe andũ a Isiraeli: Ũngĩgũra ngombo ya Mũhibirania, Reke ĩgũtungatĩre mĩaka ĩtandatũ, na mwaka wa mũgwanja ũmĩrekererie ĩthiĩ ĩtarĩ na kĩndũ ĩkũrĩha. Angĩkorũo ndĩahikanĩtie hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire ngombo yaku, ndĩagĩrĩirũo nĩ gũthiĩ na mũtumia ĩkiuma gwaku. No angĩkorũo nĩyahikanĩtie hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire ngombo yaku, no ĩthiĩ na mũtumia wayo ĩkiuma gwaku. Mũnene wa ngombo ĩyo angĩmĩhe mũtumia, nake mũtumia ũcio amĩciarĩre aanake kana airĩtu, mũtumia ũcio na ciana icio marĩtuĩkaga a mũnene wayo, na ngombo ĩyo ĩgathiĩ ĩrĩ iki. No ngombo ĩyo ĩngiuga atĩ nĩyendete mũnene wayo, mũtumia wayo, o na ciana ciayo, na atĩ ndĩkwenda kũrekererio, hĩndĩ ĩyo mũnene wayo no amĩtware handũ harĩa hathathayagĩrio, na amĩĩre ĩrũgame mũrango-inĩ kana gĩtugĩ-inĩ kĩa mũrango, nake mũnene wayo amĩtwĩre gũtũ na mũkuha, nayo ngombo ĩyo ĩgĩtũũre ĩmũtungatagĩra matukũ mayo mothe. Mũndũ angĩendia mwarĩ agatuĩke ngombo-rĩ, ngombo ĩyo ya mũirĩtu ndĩkarekererio ta ũrĩa ngombo cia arũme ciĩkagwo. Angĩkorũo ngombo ĩyo ya mũirĩtu yendetio kũrĩ mũndũ wendaga kũmĩtua mũtumia wayo, na gũkorũo mũndũ ũcio ndaramĩenda-rĩ, ngombo ĩyo no ĩgĩkũũrũo nĩ ithe wayo. No mũnene wayo ndangĩmĩenderia andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩamĩhenetie. Na rĩrĩ, mũndũ angĩgũrĩra mũrũwe ngombo ya mũndũ-wa-nja-rĩ, agĩrĩirũo nĩ kũmĩĩka o ta ũrĩa ekaga aarĩ ake. Mũndũ angĩhikia mũtumia wa kerĩ-rĩ, ndakananyihanyihĩrie ũrĩa wa mbere irio, nguo, kana ihooto iria ararĩ nacio mbere. Angĩaga kũhingĩria mũtumia ũcio maũndũ macio matatũ, mũtumia ũcio no arekererio athiĩ atekũrĩha kĩndũ. Mawatho makoniĩ kũgerana ngero. Mũndũ angĩgũtha ũrĩa ũngĩ akue-rĩ, o nake no mũhaka oragwo. No angĩkorũo amũũraga na mũtino atekwenda, nĩngũmũthuurĩra kũrĩa mũndũ ũcio angĩũrĩra, na agĩkorũo atarĩ ũgwati-inĩ. No mũndũ angĩrakara na orage mũndũ akĩendaga-rĩ, no mũhaka oragwo, o na angĩkorũo orĩire kĩgongona-inĩ gĩakwa atĩ nĩguo ndakooragwo. Mũndũ o wothe angĩgũtha ithe kana nyina, no mũhaka oragwo. Mũndũ o wothe angĩnyiita mũndũ akamwendie kana akamũige e ta ngombo yake, no mũhaka oragwo. Mũndũ o wothe angĩruma ithe kana nyina, no mũhaka oragwo. Ningĩ, andũ eerĩ mangĩtetania, na ũmwe agũthe ũrĩa ũngĩ na ihiga kana ngundi, no ndamũũrage-rĩ, mũndũ ũcio ndakae kũherithio. No mũndũ ũcio ũgũthĩtwo angĩkorũo nĩegũikara gĩtanda-inĩ na thutha ahote gũũkĩra na gwĩtwara agĩtirimagia na mũtirima-rĩ, mũndũ ũcio wamũgũthire no mũhaka amũrĩhe ihinda rĩrĩa atete, na acoke amũtungate nginya hĩndĩ ĩrĩa akahona. Ningĩ mũndũ angĩoya rũthanju agũthe ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, nayo ĩkue hau hau-rĩ, mũndũ ũcio no mũhaka aherithio. No ngombo ĩyo ĩngĩaga gũkua handũ-inĩ ha mũthenya ũmwe kana ĩĩrĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirũo nĩ kũherithio, amu ngombo ĩyo nĩ yake. Ningĩ arũme mangĩkorũo makĩrũa na hihi magũthe mũtumia e mũritũ na matũme ahune, nowe mwene aage gũtihio-rĩ, mũndũ ũcio ũngĩkorũo amũgũthĩte no mũhaka arute irĩhi rĩrĩa mũthuri wa mũtumia ũcio angĩĩtia, na rĩringaine na ũrĩa atuithania magathĩrĩirie. No rĩrĩ, angĩkorũo mũtumia ũcio nĩatihĩtio-rĩ, no mũhaka muoyo uumage muoyo, riitho riumage riitho, igego riumage igego, guoko kuumage guoko, kũgũrũ kuumage kũgũrũ, ihĩa riumage ihĩa, kĩronda kiumage kĩronda, o na itihia riumage itihia. Mũndũ angĩringa ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja riitho, narĩo rĩthũke-rĩ, no mũhaka arekererie ngombo ĩyo ĩĩthiĩre, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩke irĩhi rĩa riitho rĩu rĩake. Angĩgũtha ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja igego, narĩo rĩgũke, no mũhaka amĩrekererie ĩĩthiĩre, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩke irĩhi rĩa igego rĩu. Mawatho makoniĩ indo cia thakame. Na rĩrĩ, ndegwa ĩngĩthecanga mũndũ na hĩa akue-rĩ, ndegwa ĩyo no mũhaka ĩhũũrũo na mahiga yũragwo, na nyama ciayo itikarĩo. No mwene ndegwa ĩyo ndakaherithio. No angĩkorũo ndegwa ĩyo nĩĩramenyerete gũthecanga andũ na hĩa, na mwene yo akorũo nĩaramenyithĩtio ũhoro ũcio na ndamĩhingĩre, nayo ĩgĩcoke yũrage mũndũ-rĩ, ndegwa ĩyo no mũhaka ĩhũũrũo na mahiga yũragwo, o nake mwene yo no mũhaka oragwo. Na rĩrĩ, mwene yo angĩĩtĩkĩrio kũrĩha irĩhi nĩgetha ahonokie muoyo wake, no mũhaka arĩhe kĩrĩa gĩothe angĩtuĩrwo. Ndegwa ĩyo ĩngĩthecanga kahĩĩ kana kairĩtu na hĩa ĩkoorage-rĩ, watho o ro ũcio noguo ũngĩrũmĩrĩrũo. Ningĩ ndegwa ĩyo ĩngĩũraga ngombo ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja-rĩ, mwene ndegwa ĩyo no mũhaka arĩhe mwene ngombo ĩyo icunjĩ cia betha 30, nayo ndegwa ĩyo ĩhũrũo na mahiga yũragwo. Ningĩ mũndũ angĩkunũra irima, kana enje irima na aage kũrĩkunĩka, nayo ndegwa kana ndigiri ĩgwe irima-inĩ rĩu, mwene irima rĩu no mũhaka arĩhe nyamũ ĩyo, nayo nyamũ ĩyo ĩkuĩte ĩtuĩke yake. Ningĩ ndegwa ya mũndũ ĩngĩũraga ndegwa ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ acio eerĩ no mũhaka mendie ndegwa ĩrĩa ĩrĩ muoyo, magayane mbeca icio, na magayane nyama cia ndegwa ĩyo yũragĩtwo. No angĩkorũo nĩ kũĩkaine atĩ ndegwa ĩyo nĩramenyerete gũthecangana na hĩa, na mwene yo ndanamĩhingĩra-rĩ, no mũhaka arĩhe mũndũ ũcio ũngĩ na ndegwa ĩngĩ, nayo ĩyo ĩkuĩte ĩtuĩke yake. Thama 22. Na rĩrĩ, mũndũ angĩiya ndegwa kana ng'ondu, amĩthĩnje kana amĩendie-rĩ, no mũhaka arĩhe ndegwa 5 nĩ ũndũ wa ndegwa ĩyo, na arĩhe ng'ondu 4 nĩ ũndũ wa ng'ondu ĩyo. Mũndũ ũcio no mũhaka arĩhe kĩrĩa aiyĩte. Mũndũ ũcio angĩkorũo nĩ mũthĩni, nĩendio atuĩke ngombo, nĩgeetha kĩrĩa aiyĩte kĩrĩhĩke. Ningĩ nyamũ ĩrĩa aiyĩte, ĩrĩ ndegwa, ndigiri o na kana ng'ondu, ĩngĩoneka gwake ĩ muoyo-rĩ, no mũhaka arĩhe nyamũ 2 nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo. Na rĩrĩ, mũici angĩnyiitwo agĩtua nyũmba ũtukũ na agũthwo akue-rĩ, gũtingĩgĩa na irĩhi nĩ ũndũ wa mũici ũcio kũũragwo. No ũndũ ũcio ũngĩkĩka mũthenya, mũndũ ũcio egũtuuo mũũragani. Mũndũ angĩrĩithia mũgũnda wene, kana arĩithie mũgũnda wene wa mĩthabibũ, kana arekererie nyamũ yake ĩrĩe irio iria irĩ mũgũnda wa mũndũ ũngĩ, no mũhaka arĩhe irio icio na irio iria njega mũno irĩ mũgũnda wake, kana irĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Mũndũ angĩakia mwaki mũgũnda-inĩ wake, naguo mwaki ũcio ũcine rũgiri rwa mĩigua, ũtambe nginya mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũngĩ, ũcine ngano ĩrĩa ĩrakũra kana ĩrĩa ĩtinĩtio ĩkohwo itĩĩa-rĩ, mũndũ ũcio wakĩtie mwaki ũcio no mũhaka arĩhe hathara ĩyo. Mũndũ angĩnengera ũrĩa ũngĩ mbeeca kana indo ciake amũigĩre, nacio icooke ciywo irĩ nyũmba gwake-rĩ, mũici angĩnyiitwo no mũhaka arĩhe maita meerĩ macio. No mũici angĩaga kũnyiitwo, mwene nyũmba no mũhaka atwarwo handũ harĩa hathaathayagĩrio anyue muuma nĩgeetha onanie atĩ ndaiyĩte indo cia mũndũ ũcio ũngĩ. Ciira-inĩ o wothe ũkoniĩ indo, irĩ ndegwa, ndigiri, ng'ondu, nguo o na kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe kĩngĩkorwo kĩũrĩte-rĩ, andũ arĩa maroiga indo icio nĩ ciao no mũhaka matwarwo handũ harĩa hathaathayagĩrio, na mũndũ ũrĩa Ngai ekuonania atĩ nĩwe wĩ na mahĩtia no mũhaka arĩhe mũndũ ũcio ũngĩ maita meerĩ. Mũndũ angĩĩtĩkĩra kũhithio nĩ mũndũ ũngĩ ndigiri, ndegwa, ng'ondu o na kana nyamũ ĩngĩ o yothe, nayo nyamũ ĩyo ĩkue, ĩtihio o na kana ĩtahwo, na kwage mũira wa ũndũ ũcio-rĩ, mũndũ ũcio ũrahithĩtio no mũhaka atwarwo handũ harĩa hathaathayagĩrio anyue muuma atĩ ndaiyĩte nyamũ ya mũndũ ũcio ũngĩ, nake mwene yo no mũhaka etĩkĩre muuma ũcio na hatingĩkorwo na kũrĩhania. No nyamũ ĩyo ĩngĩiywo ĩ gwake-rĩ, no mũhaka arĩhe mwene. No nyamũ ĩyo ĩngĩiywo ĩ gwake-rĩ, no mũhaka arĩhe mwene. Ningĩ ĩngĩrĩĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka, mũndũ ũcio nĩonanie matigari matuĩke ũira, na ndakarĩhe nyamũ ĩyo ĩrĩĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũndũ angĩgwatio nyamũ nĩ mũndũ ũngĩ, nayo ĩtihio kana ĩkue atarĩ ho-rĩ, mũndũ ũcio ũgwatĩtio no mũhaka amĩrĩhe. No mwene angĩkorwo arĩ ho-rĩ, mũndũ ũcio ndangĩmĩrĩha. Angĩkorwo nyamũ ĩyo nĩ ya gũkombora, mbeeca iria ĩrutĩirwo cia kũmĩkombora nĩĩrĩkĩtie kũmĩrĩha. Mawatho makoniĩ ũndini na mĩthiĩre ĩrĩa mĩrũngĩrĩru. Mũndũ mũrũme angĩheenereria mũirĩtu gathirange atoorĩtio akome nake-rĩ, no mũhaka amũracĩrie, amũhikie atuĩke mũtumia wake. No rĩrĩ, ithe wa mũirĩtu ũcio angĩrega kũmũheana kũrĩ mũndũ ũcio, no mũhaka mũndũ ũcio arĩhe ithe wa mũirĩtu ũcio mbeeca o ta iria ingĩracĩrio mũirĩtu gathirange. Mũtikanareke mũndũ-wa-nja mũrogi atũũre muoyo. Mũndũ o wothe angĩkoma na nyamũ, no mũhaka ooragwo. Mũndũ ũrĩa ũkaarutĩra ngai ĩngĩ o yothe igongona tiga o niĩ mwathani, no mũhaka ooragwo. Mũtikanahĩtĩrie mũgeni kana mũmũhinyĩrĩrie, amu o na inyuĩ mwarĩ ageni bũrũriinĩ wa Misiri. Mũtikananyamarie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Mũngĩmanyamaria nao mangaĩre, ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao. Nĩngarakara na ndĩmũũragithie mbaara-inĩ, nao atumia anyu matuĩke a ndigwa na ciana cianyu itigwo itarĩ na maithe. Ũngĩkombera mũndũ o na ũrĩkũ wa andũ akwa arĩa athĩĩni mbeeca, tiga kũmũrandũra kana ũmwĩtie uumithio wa mbeeca icio. Ũngĩthiĩ na nguo ya mũndũ ũngĩ ĩrĩ kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra thiirĩ atĩ nĩguo ũrĩmĩkũũra, no mũhaka ũmũcookerie riũa rĩtanathũa. Ĩyo noyo nguo ĩrĩa arĩ nayo ya kwĩhumbĩra nĩguo aigue ũrugarĩ. Mũndũ ũcio arĩkĩĩhumbĩra na kĩ? Mũndũ ũcio angĩngaĩra, nĩndĩrĩmũiguaga, amu ndĩ tha. Ndũkanacambie Ngai, o na ndũkanarume mũtongoria wa andũ anyu. Ndũkanagonderere kũndutĩra maciaro ma ngano, ndibei o na maguta maku ma mĩtamaiyũ rĩrĩa magetha mamo maakinya. No mũhaka mũheage ariũ anyu a marigithathi, ningĩ no mũhaka mũheage marigithathi ma ng'ombe na ma ng'ondu cianyu. Mũrekage marigithathi ma njamba magaikara na manyina mĩthenya 7, naguo mũthenya wa ĩnana mũkandutĩra. Inyuĩ mũrĩ andũ akwa, kwoguo mũtikanarĩe nyama cia nyamũ o na ĩrĩkũ yũragĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka; no mũhaka mũmĩikagĩrie ngui. Thama 23: Waragania na kwaga gũthutũkania. Ndũkanamemerekie ndeto cia mũhuhu, o na ndũkanateithĩrĩrie mũndũ mwĩhia na njĩra ya kũheana ũira wa maheeni. Ningĩ ndũkanarũmĩrĩre mũingĩ atĩ ũgeeke ũũru hamwe naguo, kana ũheane ũira wa gũthũkia waragania atĩ nĩguo ũnyiitanĩre na mũingĩ. Ningĩ ndũkanathutũkanie mũndũ mũthĩĩni ciira-inĩ wake. Ũngĩona ng'ombe kana ndigiri ya thũ yaku yũrĩte-rĩ, no mũhaka ũmĩcookerie. Ningĩ ũngĩona ndigiri ya mũndũ ũkũmenete ĩgũĩte ĩkaremererwo nĩ mũrigo wayo, mũteithĩrĩrie kũmĩũkĩria, tiga kũmĩhĩtũka o ro ũguo. Ndũkanarege kũrũmĩrĩra waragania rĩrĩa mũthĩĩni egũciirithio. Ehagĩrĩra thitango yothe ya maheeni, na ndũkanoragithie mũndũ ũtarĩ na mahĩtia na mũthingu, amu nĩngatuĩra mũndũ o wothe wĩkaga waganu ta ũcio. Ndũkanamũkĩre ihaki, amu ihaki rĩhingaga andũ maitho makaremwo nĩ kuona waragania, na rĩkoogomia ciira wa arĩa matehĩtie. Ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ mũgeni; wee nĩũũĩ ũrĩa mũgeni aiguaga, amu o na inyuĩ mwarĩ ageni bũrũri-inĩ wa Misiri. Mwaka wa mũgwanja na mũthenya wa mũgwanja, haandaga irio bũrũri-inĩ waku handũ-inĩ ha mĩaka 6, na ũgethage kĩrĩa ũrĩkũraga mĩaka ĩyo. No rĩrĩ, mwaka wa mũgwanja nĩũrĩrekaga ũhurũke na ndũkagethage kĩndũ o gĩothe gĩgũkũra kuo. Ũrĩĩkaga ũguo nĩgeetha andũ arĩa athĩĩni monage gĩa kũrĩa, na kĩrĩa maatigia nacio nyamũ cia gĩthaka ikarĩĩaga. Ĩkaga o ro ũguo mũgũnda-inĩ waku, ĩkaga o ro ũguo mũgũnda-inĩ waku wa mĩthabibũ o na wa mĩtamaiyũ. Rutaga wĩra waku mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja ndũkanarutage wĩra, nĩgeetha ngombo ciaku na ageni arĩa makũrutagĩra wĩra mahurũkage, o na nyamũ ciaku nacio ikahurũka. Athĩkagĩra maũndũ mothe marĩa niĩ mwathani ngwĩrĩte. Ndũkanahooe ngai ingĩ kana ũgwete marĩĩtwa ma cio na kanua gaku. Thigũkũ ithatũ iria nene. No mũhaka ũkũngũyagĩre thigũkũ ya kũndĩĩa maita matatũ thĩinĩ wa mwaka. Hĩndĩ ya mweri wa Abibu, mweri ũrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri, nĩũrĩkũngũyagĩra thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia o ta ũrĩa ndĩmwathĩte. Mĩthenya 7 ya thigũkũ ĩyo, ndũkanarĩe mũgate o na ũmwe wĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia. Na ningĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndakanoke gũũthathaiya arĩ moko matheri. Thigũkũ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩkũngũyagĩra nĩ ya magetha ma mbere ma irio iria ũhaandĩte mũgũnda-inĩ waku. Ningĩ ũkũngũyagĩre Thigũkũ ya Ithũnũ mwaka ũgĩthiĩ gũthira, hĩndĩ ĩrĩa wagetha maciaro kuuma mũgũnda-inĩ waku wa thabibũ o na wa matunda. O mwaka, thigũkũ icio ithatũ, arũme othe no mũhaka mokage gũũthathaiya niĩ Mwathani Ngai wanyu. Ndũkanandutĩre mũgate mwĩkĩre ndawa ya kũimbia rĩrĩa ũkũndutĩra igongona rĩa nyamũ. o na kana ũreke maguta ma nyamũ iria ndutĩirwo igongona hĩndĩ ya thigũkũ icio maraare nginya rũciinĩ. O mwaka no mũhaka ũrehage magetha marĩa mega mũno ma mbere ma irio cia mĩgũnda yaku nyũmba-inĩ ya mwathani Ngai waku. Na ningĩ ndũkanaruge koori na iria rĩa nyina. Ciĩranĩro na motaaro. Na rĩrĩ, nĩngũrekia mũraika mbere yanyu amũgitagĩre mũrĩ rũgendo-inĩ, na amũkinyie kũndũ kũrĩa ndĩmũthondekeire. Mũthikagĩrĩriei na mũmwathĩkagĩre, mũtikamũremere, amu nĩ niĩ ndĩmũreketie, na gũtirĩ hĩndĩ angĩmuohera mwamũremera. Mwamwathĩkĩra na mwĩkage ũrĩa wothe ndĩrĩmwathaga, nĩndĩrĩhũũranaga na thũ cianyu ciothe. Nĩndĩrĩhũũranaga na thũ cianyu ciothe. Rĩrĩa mũraika wakwa akaamũtongoria amũkinyie bũrũri wa Aamori, Ahiti, Aperizi, Akaanani na Ahivi, o na Ajebusi, na ndĩmaniine-rĩ, mũtikanainamĩrĩre ngai ciao kana mũcithathaiye, o na ningĩ mũtikanarũmĩrĩre ndini ciao. Nĩmũgathũkagia ngai ciao na munange itugĩ ciao cia mahiga iria mathaathayagia. Angĩkorwo nĩmũrĩthathayagia niĩ mwathani Ngai wanyu, nĩndĩrĩmũrathimaga na irio na maaĩ, na ngeheria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Bũrũri wanyu-rĩ, gũtirĩ mũtumia ũkaahuna kana athate. Nĩngamũhe ũtũũro mũraihu. Nĩngatũma andũ arĩa makaamũũkagĩrĩra manjĩtigĩre, ndũme hagĩe kĩrigiicano gatagatĩ ka andũ arĩa mararũa nao, gatagatĩ ka andũ arĩa mũrarũa nao, o na ndũme thũ cianyu imũhutatĩre ciũre. Ningĩ nĩngarekia magi mbere yanyu maingate Ahivi, Akaanani, o na Ahiti mamweherere. No rĩrĩ, ndikamaingata mamweherere mwaka-inĩ o ro ũmwe; ingĩĩka ũguo, bũrũri watigwo ũtarĩ andũ, nacio nyamũ cia gĩthaka cingĩhe mũno imũnyariire. Handũ ha gwĩka ũguo, ngaamaingata kahora kahora nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgaakorwo mũrĩ aingĩ a kũhota kũgaya bũrũri ũcio. Mũhaka wa bũrũri wanyu ngaaũruta Iria-inĩ Itune ndĩũkinyie Iria-inĩ rĩa Mediteraneani, na ndĩũrutie werũ-inĩ ndĩũkinyie Rũũĩ-inĩ rwa Farati. Amu nĩngamũhe hinya wa kũhoota andũ arĩa matũũraga mabũrũri macio, na mũkaamaingataga o ũrĩa mũgaakorwo mũgĩthiĩ na mbere. Mũtikanagĩe kĩrĩkanĩro o na kĩrĩkũ nao kana ngai ciao. Mũtikanametĩkĩrie maikare bũrũri-inĩ wanyu, nĩguo matikanatũme mũnjĩhĩrie. Amu mũngĩgatungatĩra ngai ciao, ũndũ ũcio ũgaakorwo ũrĩ mũtego harĩ inyuĩ. Thama 24. Kĩrĩkanĩro kũiguithanĩrio. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ambata ũũke kĩrĩma-inĩ harĩ niĩ, mũũke na Harũni, Nadabu, Abihu, o na atongoria arĩa 70 a Isiraeli, na mũinamĩrĩre mũthathaiye mũrĩ o haraihu. Wee ũrĩ o wiki hatarĩ o na ũmwe wa acio angĩ, nowe ũgũũka hakuhĩ na niĩ, andũ matikae kwambata kĩrĩma-inĩ. Nake Musa agĩthiĩ akĩĩra andũ ũhoro wothe ũrĩa Mwathani aamũheete, o na maathani make. Nao andũ othe magĩcookia hamwe atĩrĩ, Ũrĩa wothe Mwathani oigĩte nĩtũgwĩka. Nake Musa akĩandĩka ciugo ciothe cia Mwathani. Agĩũkĩra rũciinĩ tene, agĩaka kĩgongona magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩu, na akĩhaanda itugĩ 12, kũringana na mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli. Agĩcooka akĩrekia aanake amwe a andũ a Isiraeli, makĩrutĩra Mwathani magongona ma njino, na makĩruta ndegwa imwe ituĩke magongona ma thayũ. Nake Musa akĩoya nuthu ya thakame ya nyamũ icio, akĩmĩĩkĩra mbakũri-inĩ, na nuthu ĩrĩa ĩngĩ akĩmĩminjaminjĩria kĩgongona. Agĩcooka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ anĩrĩire. Nao andũ makiuga atĩrĩ, Nĩtũgwathĩkĩra Mwathani, na twĩke ũrĩa wothe aathanĩte. Musa agĩkĩoya thakame ĩrĩa yarĩ mbakũri-inĩ, akĩmĩminjaminjĩria andũ, akiuga atĩrĩ, Ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Mwathani aarĩkanĩire na inyuĩ gĩkoniĩ ũhoro ũcio wothe. Nao Musa, Harũni, Nadabu, Abihu, o na atongoria arĩa 70 a Isiraeli makĩambata kĩrĩma-inĩ, makĩĩonera Ngai wa Isiraeli harĩa aakinyĩte na magũrũ make. Hahaanaga ta haarĩtwo mahiga ma goro ma rangi wa bururu na haatherete o ta matu. Nowe Ngai ndaigana gwĩka atongoria acio a Isiraeli ũũru; moonire Ngai, magĩcooka kũrĩa na kũnyua. Musa kwambata kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ambata ũũke harĩ niĩ kĩrĩma-inĩ wetangĩrĩre ho, na nĩngũkũhe ihengere igĩrĩ cia mahiga iria irĩ na mawatho na maathani mothe marĩa nyandĩkĩte nĩ ũndũ wa gũtaara andũ. Kwoguo Musa na Joshua, ũrĩa wamũteithagĩrĩria, makĩĩhaarĩria, nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtheru. Nake agĩtiga eera atongoria atĩrĩ, Twetererei haha o nginya rĩrĩa tũrĩcooka. Harũni na Huri marĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na ciira nĩathiĩ kũrĩ o. Musa agĩkĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu, narĩo itu rĩgĩkĩhumbĩra, naguo riiri wa Mwathani ũkĩiyũra kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, narĩo itu rĩu rĩgĩikara rĩkĩhumbĩrĩte mĩthenya ĩtandatũ. Na mũthenya wa mũgwanja Mwathani arĩ o itu-inĩ agĩĩta Musa, naguo riiri wa Mwathani wonekaga nĩ andũ a Isiraeli ũhaana ta mwaki mũnene ũrĩ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma. Nake Musa akĩingĩra itu-inĩ, akĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩikara kũu mũthenya na ũtukũ mĩthenya 40. Thama 25. Andũ kwĩrwo mahothere hema ĩrĩa nyamũre. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli ũmeere maahothere, nawe wamũkĩre kĩrĩa gĩothe mũndũ o wothe akũigua na ngoro yake akĩenda kũhothera. Nayo mĩhothi ĩrĩa ũkwamũkĩra kuuma kũrĩ o nĩ: thahabu, betha, gĩcango, gatani ĩrĩa njega, guoya wa rangi wa mburuu, babũ na mũtune, na nguo ĩthondeketwo na guoya wa mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, njũa iria njega, mbaũ cia mũgaa, maguta ma gwakia matawa, na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma kwamũrana, o na ma gwĩkĩrwo ũbani-inĩ, tũhiga twa goro twa rangi mũtune, o na tũhiga tũngĩ twa goro twa gũthecererwo ebodi-inĩ ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, o na nguo-inĩ yake ya gĩthũri. No mũhaka andũ maathondekere gĩikaro gĩtheru kũrĩa gũikaragio nĩgeetha ndũũre gatagatĩ kao. Gĩikaro kĩu kĩamũre o na indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ ũgĩthondeke kũringana na mũbango ũrĩa ngũkuonia. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Thondeka ithandũkũ rĩa mbaũ cia mũgaa, na rĩkorwo na ũraihu wa sentimita 110, na wariĩ wa sentimita 66, na kĩrũgamo sentimita 66, nawe ũrĩhumbĩre thĩinĩ na na nja na thahabu ya gũturwo ĩrĩa therie mũno, na ũrĩrigiicĩrie mĩena yothe mũgũkũ wa thahabu mĩthia-inĩ yarĩo ya igũrũ. Ningĩ ũũthondekere icũhĩ inya cia kũrĩkuua cia thahabu, ũciĩkĩre magũrũ-inĩ mana marĩo, igĩrĩ mwena ũmwe na igĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcooke ũthondeke mĩtĩ mĩraaya ya mũgaa ya kũrĩkuua na ũmĩhumbĩre na thahabu. Ũcooke ũmĩharũkie icũhĩ-inĩ icio irĩ mĩena-inĩ ya ithandũkũ rĩu. Mĩtĩ ĩyo mĩraaya no mũhaka ĩtigagwo icũhĩ-inĩ na ndĩkae kũrutagwo. Ningĩ ũcooke ũige thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu ihengere igĩrĩ cia mahiga iria ngũkũnengera, iria ciandĩkĩtwo maathani. Ningĩ ũthondeke gĩkunĩko gĩa thahabu ĩrĩa therie mũno, gĩkunĩko kĩrĩ na ũraihu wa sentimita 110 na wariĩ wa sentimita 66, na ũthondeke ciũmbe igĩrĩ irĩ mathagu, ũcithondeke na thahabu, inyiitanĩte na gĩkunĩko kĩu, kĩũmbe kĩmwe gĩikare mũthia ũmwe wa gĩkunĩko kĩu, nakĩo kĩrĩa kĩngĩ mũthia ũcio ũngĩ. Nacio ciũmbe icio ikorwo iroranĩte na itambũrũkĩtie mathagu macio makahumbĩra gĩkunĩko kĩu. Ũcooke ũige ihengere igĩrĩ cia mahiga thĩinĩ wa ithandũkũ, na ũigĩrĩre gĩkunĩko kĩu igũrũ warĩo. Hau nĩho ndĩrĩcemanagia nawe, na ndĩ igũrũ wa gĩkunĩko kĩu, o hau gatagatĩ ga ciũmbe icio igĩrĩ irĩ mathagu iria irĩ igũrũ wa ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, nĩndĩrĩkũheaga mawatho makwa mothe nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli. Metha ya mĩgate ĩrĩa ĩrutĩirwo Ngai. Ningĩ ũthondeke metha ya mbaũ cia mũgaa, ĩkorwo na ũraihu wa sentimita 88, na wariĩ wa sentimita 44, na kĩrũgamo sentimita 66. Ũcooke ũmĩhumbĩre na thahabu ya gũturwo ĩrĩa therie mũno, na ũmĩthiũrũrũkĩrie mĩena yothe mũgũkũ wa thahabu, na ũmĩĩkĩre karũbaũ gaceke ka wariĩ wa milimita 75 mĩena yothe. Nako karũbaũ kau gaceke Ũkahumbĩre na thahabu guothe. Ningĩ metha ĩyo ũmĩthondekere icũhĩ inya cia thahabu cia kũmĩkuua, ũciĩkĩre kona-inĩ ciayo inya harĩa magũrũ mayo marĩ. Icũhĩ icio cia kũharũkio mĩtĩ ĩrĩa mĩraaya ya gũkuua metha ĩyo ũciĩkĩre hakuhĩ na karũbaũ kau gaceke. Nayo mĩtĩ ĩyo mĩraaya ũmĩthondeke na mũtĩ wa mũgaa na ũmĩhumbĩre na thahabu. Ũcoke ũthondeke thaani, ikombe, ndigithũ, na mbakũri nĩ ũndũ wa metha ĩyo, cia kũhũthĩrũo nĩ andũ nĩ ũndũ wa magongona ma ndibei. Indo icio ciothe ũcithondeke na thahabu ĩrĩa therie mũno. Metha ĩyo ũmĩige mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, na rĩrĩ, igũrũ rĩayo ũnjigagĩre mĩgate mĩtheru ĩrĩa ndutĩirwo. Mũtĩ wa gũcuuria matawa. Ningĩ ũcoke ũthondeke mũtĩ wa gũcuuria matawa na thahabu ĩrĩa therie mũno. Gĩtina kĩaguo o na mũtĩ waguo ikorũo irĩ cia thahabu ya gũturwo. Mahũa maguo ma kũgemia na thundo ciaguo ciothe ithondekwo inyiitanĩte naguo. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩe na honge ithathatũ ciumĩte mĩena-inĩ yaguo, o mwena honge ithatũ, o rũhonge rũgakorũo na mahũa ma kũgemia mahaana ihũa rĩa mũrothi, namo makorũo na mahũa matatũ ma kũgemia na thundo ithatũ. Naguo mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa ũkorũo na mahũa mana ma kũgemia mahaana ihũa rĩa mũrothi, namo makorũo na mahũa na thundo. Ningĩ o mũhuro wa honge igĩrĩ igĩrĩ hakorũo na thundo ĩmwe. Nacio thundo na honge ciacio, o na mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa ikorũo inyiitanĩte irĩ kĩndũ kĩmwe, ithondeketwo na thahabu ya gũturwo ĩrĩa therie mũno. Ũcoke ũthondekere mũtĩ ũcio matawa mũgwanja, ũmaige ũguo atĩ ũtheri wamo nĩũrĩmũrĩkaga hau mbere. Nayo mĩhato yaguo na thaani cia mũrarĩ wa ndaambĩ ciaguo ũcithondeke na thahabu ĩrĩa therie mũno. Mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa hamwe na indo ciaguo ciothe ũcithondeke na thahabu ĩrĩa therie mũno ya ũritũ wa kilo 35. Na ũmenyerere ũcithondeke ta ũrĩa ndĩrakuonia gũkũ kĩrĩma-inĩ. Thama 26. Hema ya Gũtũnganwo. Ningĩ ũthondeke hema ĩrĩa nyamũre, hema ya gũtũnganwo, na itambaya 10 ithondeketwo na gatani ĩrĩa njega ĩtumĩtwo na guoya wa rangi wa bururu, na mũtune, na ũgemie itambaya icio na mĩcoro ya ciũmbe iria irĩ mathagu, itumĩtwo nĩ mũndũ mũũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ ũcio. Itambaya icio no mũhaka ikorũo ciiganaine, o gĩtambaya gĩkorũo kĩrĩ na ũraihu wa mita 12 na wariĩ wa mita 2. Itambaya ithano ũcinyiitithanie hamwe ituĩke kĩmwe, na wĩke o ro ũguo na icio ingĩ ithano. Ũcoke ũthondeke ciana na gĩtambaya kĩa rangi wa bururu ũcitumĩrĩre mĩthia-inĩ ya itambaya icio inyiitithanĩtio, ũtumĩrĩre ciana 50 gĩtambaya-inĩ kĩmwe, o na ũtumĩrĩre ciana ingĩ 50 mwena-inĩ wa gĩtambaya kĩu kĩngĩ gĩa keerĩ, nacio ciana icio ciikare iringaine. Ũcoke ũthondeke ngathĩka 50 cia thahabu cia kũnyiitithania itambaya icio, nĩguo hema ĩyo ya gũtũnganwo ĩtuĩke kĩndũ o ro kĩmwe. Ningĩ ũthondekere hema ĩyo kĩandarũa gĩa kũmĩhumbĩra, ũgĩthondeke na itambaya 11 ithondeketwo na guoya wa mbũri, ciothe ũcithondeke ciiganaine, irĩ na ũraihu wa mita 13 na wariĩ wa mita 2. Ũcoke ũtumanĩrĩrie ithano ituĩke kĩndũ kĩmwe, nacio icio ingĩ ithathatũ ũcitumanĩrĩrie ituĩke kĩndũ kĩmwe, nakĩo gĩtambaya gĩa gatandatũ ũgĩkũnje mwena wa na mbere wa hema. Ningĩ ũtumĩrĩre ciana 50 mũthia-inĩ wa itambaya cia mbere na ingĩ 50 mũthia-inĩ wa itambaya icio ingĩ. Ũcoke ũthondeke ngathĩka 50 cia gĩcango, ũciĩkĩre ciana-inĩ icio nĩgeetha ũnyiitithanie itambaya icio nĩguo hema ĩyo ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nakĩo kĩnuthu gĩa gĩtambaya kĩrĩa gĩgũtigara ũgĩcuurie na mwena wa na thuutha wa hema ĩyo. Nacio sentimita 50 iria igũtigara o mwena nĩ ũndũ wa itambaya icio kũraiha-rĩ, ũcicuurie mĩena-inĩ ya gĩikaro kĩu nĩguo ĩkĩhumbĩre. Na ũthondekere hema ĩyo ciandarũa igĩrĩ cia kũmĩhumbĩra, kĩmwe kĩa njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune igatunĩha, na kĩrĩa kĩngĩ kĩa njũa ĩrĩa njega gĩa kũigagĩrĩrwo igũrũ rĩa kĩu kĩngĩ. Ningĩ ũthondekere hema ĩyo mbaũ cia mũgaa cia kũmĩrũgamia. O rũbaũ rũkorũo rũrĩ na ũraihu wa mita 4 na wariĩ wa sentimita 66, na o rũbaũ rũgĩe na ihoce igĩrĩ cia gũcinyitithania. Mbaũ ciothe cia hema ĩyo igĩe na ihoce icio. Ũthondeke mbaũ 20 cia mwena wa na kĩanda wa hema ĩyo, na ũcithondekere njikarĩro 40 cia betha, o rũbaũ rũgĩe na njikarĩro igĩrĩ cia kũnyiitĩrĩra ihoce cierĩ. Ningĩ mwena wa na rũgongo wayo ũthondekere mbaũ 20 na njikarĩro 40 cia betha, o rũbaũ rũgĩe na njikarĩro igĩrĩ. Ningĩ mwena wa na thuutha wa hema ĩyo, nĩguo mwena wa na ithũĩro, ũthondekere mbaũ ithathatũ ithathatũ, na ũthondekere mbaũ igĩrĩ cia kona. Mbaũ icio cia kona ikorũo inyiitithanĩtio gĩtina-inĩ na ithiĩ inyiitithanĩtio o ro ũguo nginya igũrũ. Nacio mbaũ icio cierĩ cia kona cierĩ igathondekwo o ro ũguo. Kwoguo hagakorũo na mbaũ inyanya na njikarĩro 16 cia betha, o rũbaũ rũrĩ na njikarĩro igĩrĩ. Ningĩ ũcoke ũthondeke mĩgamba 15 ya mũtĩ wa mũgaa, ĩtano yayo ĩtuĩke ya kũnyiita mbaũ cia mwena ũmwe wa hema ĩyo, ĩngĩ ĩtano ya kũnyiita cia mwena ũrĩa ũngĩ, nayo ĩngĩ ĩtano ya kũnyiita mbaũ cia mwena wa na thutha ũrĩa ũrorete na ithũĩro. Naguo mũgamba wa gatagatĩ ũrĩa ũgwĩkĩrwo gatagatĩ ka mbaũ icio ũtuĩkanĩirie gatagatĩ gacio kuuma mũthia ũmwe wa hema ĩyo nginya ũrĩa ũngĩ. Ũcoke ũhumbĩre mbaũ icio na thahabu na ũciharũkie icũhĩ cia thahabu cia kũharũkio mĩgamba ĩyo, ĩrĩa o nayo ũkũmĩhumbĩra na thahabu. Na ũmenyerere ũthondeke hema ĩyo ta ũrĩa ndĩrakuonia gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ningĩ ũtume mbathia ya kũhakania, ũmĩtume na guoya wa rangi wa bururu, mbago na mũtune, na gatani ĩrĩa njega, na ũmĩgemie na mĩcoro ya ciũmbe iria irĩ mathagu. Ũcoke ũmĩcuurie itugĩ-inĩ inya cia mũtĩ wa mũgaa ihumbĩrĩtwo na thahabu, na ciĩkĩrũo tũhocio twa thahabu. Icoke irũgamio njikarĩro-inĩ inya cia betha. Nayo mbathia ĩyo ũmĩcuurie ngathĩka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mwena wa na thĩinĩ wa hema ĩyo. Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩ na ihengere iria igĩrĩ cia mahiga ũrĩige na thutha wa mbathia ĩyo, nayo ĩhakanie handũ harĩa hatheru hatheru na harĩa hatheru mũno. Ũcoke ũkunĩke ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Naho hau nja ya handũ harĩa hatheru mũno ũige metha na mwena wa na rũgongo wa hema, naguo mũtĩ wa gũcuuria matawa ũũige mwena wa na kĩanda. Naguo mũromo wa hema ĩyo ũthondekere mbathia ya gatani ĩrĩa njega ĩtumĩtwo na guoya wa rangi wa bururu, mbago na mũtune, na ĩgemetio. Ningĩ mbathia ũmĩthondekere itugĩ ithano cia mũgaa, ũcihumbĩre na thahabu na ũciĩkĩre tũhocio twa thahabu. Itugĩ icio ũcithondekere njikarĩro ithano cia gĩcango. Thama 27 Kĩgongona. Nakĩo kĩgongona-rĩ, ũgĩthondeke na mbaũ cia mũgaa. Kĩgongona kĩu gĩkorũo gĩ thikwea, kĩrĩ na ũraihu wa mita 2.2, na wariĩ wa mita 2.2, na kĩrũgamo mita 1.3. Ningĩ ũthondeke hĩa igũrũ wa kona ciakĩo inya, nacio hĩa icio ituĩke o kĩndũ kĩmwe na kĩgongona kĩu, nakĩo gĩothe ũkĩhumbĩre na gĩcango. Ũcoke ũthondeke ngĩo cia kũrutaga mũhu wakĩo, iciko cia tĩĩri, mbakũri, njibe o na ngĩo cia mwaki. Indo icio ciothe ũcithondeke na gĩcango. Ningĩ ũcoke ũgĩthondekere rũgara rwa gĩcango, na kona-inĩ ciaruo wĩkĩre icũhĩ inya cia gĩcango cia gũgĩkuua. Ũcoke ũthondeke rũgara rwa gĩcango ũrwĩkĩre mũhuro wa mũgũkũ wa kĩgongona kĩu, naruo rũgĩkinye o gatagatĩ ga kĩgongona. Ningĩ ũthondeke mĩtĩ mĩraya ya mũgaa ya gũgĩkuua, na ũmĩhumbĩre na gĩcango, ũmĩharũrũkagie icũhĩ-inĩ iria irĩ mĩena ya kĩgongona kĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe gĩgũkuuo. Kĩgongona kĩu ũgĩthondeke na mbaũ na wĩkĩre irima gatagatĩ gakĩo kũringana na ũrĩa ndĩrakuonia gũkũ kĩrĩma-inĩ. Nja ya hema ya Mwathani ya gũtũnganwo. Ningĩ hema ĩyo yakwa ũmĩthondekere nja ĩirigĩirwo na mbathia cia gatani ĩrĩa njega. Mwena wa na kĩanda mbathia icio ikorwo na ũraihu wa mita 44, inyiitĩrĩirwo nĩ itugĩ 20 cia gĩcango irĩ na njikarĩro 20 cia gĩcango, natuo tũhocio twa itugĩ icio o na tũmĩtĩ twacio twa gũcinyiitithania ũtũthondeke na betha. Ũguo noguo mwena wa na rũgongo wa nja ĩyo ũgũkorwo ũtariĩ. Naguo mwena wa ithũĩro hagĩe na mbathia ĩrĩ na ũraihu wa mita 22, na ĩrĩ na itugĩ ciacio 10, na njikarĩro ciacio 10. Naguo mwena wa na irathĩro, harĩa mũromo ũrĩ, nja ĩyo ĩkorũo ĩrĩ na wariĩ wa mita 22. O mwena wa mũromo hagĩe na mbathia ya mita 6.6, na itugĩ ithatũ na njikarĩro ithatũ. Ningĩ mũromo-inĩ wa nja ĩyo hagĩe mbathia ya ũraihu wa mita 9 ĩthondeketwo na gatani ĩrĩa njega ĩtumĩtwo na guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, ĩgacoka ĩkagemio, nayo ĩkorũo ĩnyitĩrĩirũo nĩ itugĩ inya irĩ njikarĩro ciacio inya. Ningĩ itugĩ ciothe iria ikũrigiicĩria nja ĩyo inyiitithanio na tũmĩtĩ twa betha, na tũhocio twacio tũthondekwo na betha, na njikarĩro ciacio ithondekwo na gĩcango. Naruo rũirigo rũu rũkorũo na ũraihu wa mita 44, na wariĩ wa mita 22, na kĩrũgamo gĩkorũo na mita 2.2. Nacio mbathia ikorũo irĩ cia gatani ĩrĩa njega, nacio njikarĩro ciayo ituĩke cia gĩcango. Nacio indo ciothe cia kũhũthĩrũo hema-inĩ ĩyo, na higĩ ciayo ciothe o na higĩ cia rũirigo rũu ciothe ikorũo irĩ cia gĩcango. Kũmenyerera matawa. Atĩrĩrĩ, athaga andũ a Isiraeli makũrehagĩre maguta marĩa matheru mũno ma mĩtamaiyũ ma tawa, nĩgeetha tawa wakagio hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩ, Harũni na ariũ ake nĩo marĩigaga tawa ũcio thĩinĩ wa hema yakwa mwena wa na nja wa mbathia ya kũhakania ĩrĩa ĩcuurĩtio mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Tawa ũcio ũrĩakanaga hau mbere ya Mwathani kuuma hwaĩ-inĩ nginya rũciinĩ, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke watho wa kũrũmagĩrĩrwo nginya tene nĩ andũ a Isiraeli na njiarwa ciao. Thama 28. Nguo cia athĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, ĩta mũrũ wa maitũguo Harũni na ariũ ake, Nadabu, Abihu, Eleazaru na Ithamaru, ũmaamũranie na andũ a Isiraeli, nĩgeetha mandungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai. Ningĩ ũtumithĩrie mũrũ wa maitũguo Harũni nguo cia ũthĩnjĩri-Ngai cia kũmũheithia gĩtĩĩo o na cia kũmũthakaragia. Ũcooke wĩte mabundi mothe marĩa heete ũũgĩ, ũmeere matume nguo icio cia Harũni nĩgeetha aamũrwo ta mũthĩnjĩri-Ngai wa kũndungatagĩra. Nguo iria megũtuma itariĩ ta ũũ: Meere matume nguo ya gĩthũri, ebodi, nguo ndaaya, nguo ĩkinyĩte maru-inĩ ng'emie, kĩremba na mũcibi mwariĩ. No mũhaka matumĩre Harũni na ariũ ake nguo icio cia ũthĩnjĩri-Ngai, nĩgeetha mandungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai. Namo mabundi acio mahũthĩre guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, na mauthi ma rangi wa thahabu, na gatani ĩrĩa njega. Ebodi. Nayo ebodi mamĩtume na guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, mauthi ma rangi wa thahabu, na gatani ĩrĩa njega ĩgemetio. Ningĩ ebodi ĩyo ĩgĩe na mĩkwa ĩĩrĩ ya kũmĩoha ciande-inĩ, nayo mĩkwa ĩyo ĩtumĩrĩrwo mĩthia-inĩ yayo. Naguo mũcibi ũrĩa ũgemetio wega na ũtumĩtwo na indo o ta cia ebodi ĩyo ũnyiitithanio nayo ũtuĩke kĩndũ kĩmwe nayo. Ũcooke woe tũhiga twĩrĩ twa goro twa rangi mũtune, ũtũkurure marĩĩtwa ma ariũ a Jakubu. Namo marĩĩtwa macio ũmaandĩke kũringana na ũkũrũ wao, matandatũ kahiga-inĩ kamwe na matandatũ kahiga-inĩ kau kangĩ. Caria mũndũ mũũhĩgĩrĩru mũno wĩra-inĩ ũcio akurure tũhiga tũu marĩĩtwa ma ariũ a Jakubu, ũtwĩkĩre tũkonyo-inĩ tũthondeketwo na thahabu. Ũcooke wĩkĩre tũhiga tũu tweerĩ mĩkwa-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kuoha ebodi ĩyo ciande-inĩ, nĩguo tũrũgamagĩrĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli. Ũndũ ũyũ nĩũrĩtũmaga Harũni akuue marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩyo ciande-inĩ ciake, nĩgeetha niĩ Mwathani ndirikanage andũ akwa hĩndĩ ciothe. Ningĩ ũthondeke tũkonyo twa thahabu na irengeeri igĩrĩ cia thahabu ĩrĩa therie mũno ũcinyiitithanie na tũkonyo tũu. Nguo ya gĩthũri. Ningĩ ũthondekere mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene nguo ya gĩthũri ya kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa egũtua ciira. Nguo ĩyo ĩthondekwo na indo o ta iria ithondekete ebodi na ĩgemio o tayo. Nguo ĩyo ĩkorwo ĩ thikwea na ĩkũnjwo maita meerĩ. Ũraihu wayo ũkorwo ũrĩ sentimita 22, naguo wariĩ ũkorwo ũrĩ o sentimita 22. Ũcooke ũmĩĩkĩre mĩhari ĩna ya tũhiga twa goro. Mũhari wa mbere wĩkĩre kahiga ka goro ka rubi, kahiga ka goro ka rangi wa yero, na arũmathi ĩrĩa ndune. Naguo mũhari wa keerĩ wĩkĩre kahiga ka goro ka rangi wa ngirini ũrĩa mũtheru mũno, o na kangĩ ka arumathi. Naguo mũhari wa gatatũ wĩkĩre kahiga ka goro ka rangi wa mburuu, kana wa mũtukanio wa mburuu na ngirini, na kangĩ kena marangi merũ na ma gĩtĩri, o na kangĩ ka rangi wa babũ. Naguo mũhari wa kana wĩkĩre kahiga ka goro ka rangi wa ngirini, kana wa mũtukanio wa mburuu na ngirini, ningĩ kangĩ ka rangi mũtune, na kangĩ karĩ na marangi ma mĩthemba mĩingĩ getagwo jasiperi. Natuo tũhiga tũu tuothe 12, o kahiga gakorũo gakururĩirũo rĩĩtwa rĩa ũmwe wa ariũ a Jakubu, kũringana na ũrĩa mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli ĩigana. Ningĩ nguo ĩo ya gĩthũri ũmĩthondekere irengeeri ciogothetwo ta mũhĩndo, ithondeketwo na thahabu ĩrĩa therie mũno. Ũcoke ũthondeke icũhĩ igĩrĩ cia thahabu, ũciĩkĩre mĩthia-inĩ ya na igũrũ ya nguo ĩo ya gĩthũri, na woherere irengeeri icio igĩrĩ cia thahabu icũhĩ-inĩ icio cierĩ. Mĩthia yerĩ ya irengeeri icio ũmĩoherere tũkonyo-inĩ twerĩ, ũmĩĩkĩre mĩkwa-inĩ ya kuoha ebodi ciande-inĩ, o mwena wa na mbere wayo. Ningĩ ũthondeke icũhĩ igĩrĩ cia thahabu, ũciĩkĩre kona-inĩ cia mwena wa na kĩanda wa nguo ĩo ya gĩthũri, mũthia-inĩ wa na thĩinĩ kũrigania na ebodi. Ũcoke ũthondeke icũhĩ ingĩ igĩrĩ cia thahabu, ũciĩkĩre mĩkwa-inĩ ĩo yerĩ ya ebodi ĩo, kĩanda wa icio ingĩ mwena wa na mbere wayo, hakuhĩ na inyitithanĩrio rĩayo, igũrũ wa harĩa mũcibi ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi ũrĩ. Ũcoke woherere icũhĩ icio cia nguo ĩo ya gĩthũri harĩ icũhĩ cia ebodi na kĩrengeeri kĩa rangi wa mburuu, nĩ getha nguo ĩo ya gĩthũri ĩikarage igaigũrũ wa harĩa mũcibi wa ebodi ũrĩa ũgemetio wega ũrĩ, nĩguo nguo ĩo ya gĩthũri ndĩkae gũkorũo ĩregerete. Rĩrĩa Harũni atonya handũ harĩa hatheru, arĩkoragwo ekĩrĩte nguo ĩo ya gĩthũri ĩrĩ na marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli, nĩ getha niĩ Mwathani ndirikanage andũ akwa hĩndĩ ciothe. Ningĩ nguo-inĩ ĩo ya gĩthũri wĩkĩre Urimu na Thumimu, nĩguo ikoragwo irĩ gĩthũri-inĩ kĩa Harũni rĩrĩa egũũka mbere yakwa. Hĩndĩ ĩo yothe rĩrĩa egũũka mbere yakwa, no mũhaka ekagĩre nguo ĩo ya gĩthũri, nĩ getha agatuĩrĩria andũ a Isiraeli wendi wakwa. Nguo ingĩ cia mũthĩnjĩri-Ngai. Nayo nguo ndaaya ya gwĩkĩrũo thĩ wa ebodi ĩthondekwo na guoya wa rangi wa mburuu, na ĩgĩe na irima rĩa gũtonyeria mũtwe rĩtumĩrĩirũo gataamĩ gatirihĩtwo rĩtikae gũtarũka. Nguo ĩo ndaaya ũmĩrigicĩrie mwena wa na kĩanda mĩthia-inĩ na tũcunjuura tũhaana ta matunda ma makongomanga tũthondeketwo na guoya wa rangi wa mburuu, babũ na mũtune, na o gatagatĩ ga tũcunjuura twĩrĩ wĩkĩre njingiri cia thahabu. Nake Harũni ekagĩre nguo ĩo rĩrĩa egũtungata ta mũthĩnjĩri-Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa egũũka mbere yakwa thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru, kana rĩrĩa ekuuma ho, njingiri icio nĩirĩiguĩkaga ikĩgamba, nĩguo ndagakue. Ningĩ ũthondeke kĩraũni gĩa thahabu ĩrĩa therie mũno na ũkurure igũrũ wakĩo ciugo ici, Wamũrĩirwo Mwathani. Ũcoke ũkĩoherere mwena-inĩ wa na mbere wa kĩremba kĩa Harũni na karengeeri ka rangi wa mburuu, nake Harũni agĩĩkĩrage thiithi-inĩ wake, nĩ getha niĩ Mwathani njĩtĩkagĩre mĩhothi yothe ĩrĩa andũ a Isiraeli manyamũrĩra, o na angĩkorũo andũ no meke mahĩtia makĩmĩhotha. Na rĩrĩ, ũtume nguo ĩkinyĩte maru-inĩ ya Harũni na kĩremba gĩake, na gatani ĩrĩa njega. Na rĩrĩ, ũtume nguo ĩkinyĩte maru-inĩ ya Harũni na kĩremba gĩake, na gatani ĩrĩa njega mũno, na mũcibi mwariĩ ũgemetio wega mũno. O nao ariũ a Harũni ũmathondekere nguo ĩkinyĩte maru-inĩ, mĩcibi mĩariĩ, o na tũkũbia, cia kũmaheithia gĩtĩo na kũmathakaria. Na rĩrĩ, ũhumbe Harũni mũrũ wa maitũguo hamwe na ariũ ake nguo icio, ũcoke ũmaitĩrĩrie maguta ũmaamũre, ũmatherie, nĩguo mandungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai. Ningĩ ũmatumithĩrie thuruarĩ cia gatani cia kuuma njohero nginya ciero-inĩ, nĩ getha matikae kuonwo njaga ciao. Nake Harũni na ariũ ake maciĩhumbage rĩrĩa rĩothe megũtonya hema-inĩ yakwa, kana rĩrĩa megũkuhĩrĩria kĩgongona gũtungata ta athĩnjĩri-Ngai thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru, nĩ getha matikae kuonwo na mahĩtia, nao magĩkue. Watho ũcio ũtũũre ũrũmagĩrĩrũo nĩ Haruni o na njiarũa ciake. Thama 29. Mataaro makoniĩ kwamũra Harũni na ariũ ake. Na rĩrĩ, ũũ nĩguo ũgeeka Harũni na ariũ ake nĩguo ũmaamũre mandungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai: Ũkoya ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ na ndũrũme igĩrĩ itarĩ kaũũgũ. Ningĩ woe mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na tũkeki tũtarĩ tũimbie tũkimanĩtio na maguta ma mĩtamaiyũ, o na tũmĩthuguiti tũtarĩ tũimbie tũhake maguta igũrũ, nayo yothe ĩgaakorũo ĩthondeketwo na mũtu mũhinyu wa ngano mwega mũno. Ũgaacoka ũmĩĩkĩre gĩkabũ-inĩ ũndutĩre ũkĩndutĩra ndegwa ĩyo na ndũrũme icio igĩrĩ. Nawe ũkarehe Harũni na ariũ ake mũromo-inĩ wa Hema-ya-Gũtũnganwo, na ũkameera methambe na maaĩ metherie. Ũgaacoka ũhumbe Harũni nguo icio cia ũthĩnjĩri-Ngai, nguo ĩkinyĩte maru-inĩ, nguo ĩrĩa ya gwĩkĩrwo thĩ wa ebodi, ebodi, nguo ya gĩthũri, o na mũcibi, na ũkaamuoha kĩremba mũtwe, na woherere kĩremba-inĩ kĩu kĩraũni kĩrĩa gĩtheru kĩandĩkĩtwo atĩrĩ, WAMŨRĨIRWO MWATHANI. Ũcoke woe maguta ma kwamũrana ũmũitĩrĩrie mũtwe. O nao ariũ ake ũkaamarehe na ũmekĩre nguo ikinyĩte maru-inĩ, ũmohe mĩcibi mĩariĩ njohero ciao, na ũmekĩre tũkũbia mĩtwe. Ũguo nĩguo ũkaamũra Harũni na ariũ ake, o ene na njiarũa ciao, magaatũũra mandungatagĩra ta athĩnjĩri-Ngai nginya tene. Nayo ndegwa ĩyo ũkaamĩrehe mbere ya Hema-ya-Gũtũnganwo, wĩre Harũni na ariũ ake mamĩigĩrĩre moko mao mũtwe wayo. Ũcoke ũthĩnjĩre ndegwa ĩyo hau mbere yakwa mũromo-inĩ wa Hema-ya-Gũtũnganwo. Ũcoke woe thakame ĩmwe yayo ũhake kona cia kĩgongona na kĩara gĩaku, nayo thakame ĩyo ĩngĩ ũmĩite hau thĩ wa kĩgongona. Warĩkia gwĩka ũguo, woe rwambũ ruothe, habaya na higo cierĩ, nacio ciothe ũcicinĩre kĩgongona-inĩ. No nyama cia ndegwa ĩyo, rũũa na mara, ũcicinĩre nja ya kambĩ, icio nacio igĩtuĩke igongona rĩa mehia ma athĩnjĩri-Ngai. Ningĩ woe ndũrũme ĩmwe, wĩre Harũni na ariũ ake mamĩigĩrĩre moko mao mũtwe wayo, ũmĩthĩnje. Ũcoke woe thakame yayo, ũmĩminjaminjĩrie mĩena yothe ĩna ya kĩgongona. Ũcoke ũtinangie ndũrũme ĩyo icunjĩ, ũthambie nyama ciayo cia nda na mathagiro mayo, ũciigĩrĩre igũrũ wa mũtwe na icunjĩ icio ingĩ cia nyama. Nayo ndũrũme ĩyo yothe ũmĩcinĩre kĩgongona-inĩ. Ndũrũme ĩyo nĩyo ĩrutĩirwo Mwathani ya igongona rĩa njino, na nĩyo ya mũtararĩko ũrĩa ũkenagia Mwathani, o na noyo kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Mwathani na ũndũ wa gũcinwo na mwaki. Ũcoke woe ndũrũme ya igongona rĩa kwamũrana, wĩre Harũni na ariũ ake maigĩrĩre moko mao mũtwe wayo, ũmĩthĩnje. Woe thakame ĩmwe yayo ũmĩĩkĩre mũthia-inĩ wa gũtũ kwa ũrĩo kwa Harũni na ariũ ake, o na ciara-inĩ iria nene cia moko mao ma ũrĩo, na ũmĩĩkĩre ciara-inĩ iria nene cia magũrũ mao ma ũrĩo. Thakame ĩyo ĩngĩ ũmĩminjaminjĩrie kĩgongona mĩena yothe. Ũcoke woe thakame ĩmwe ya ĩrĩa ĩrĩ kĩgongona-inĩ, o na maguta mamwe ma kwamũrana, ũciminjaminjĩrie Harũni na ariũ ake, o na ũciminjaminjĩrie nguo ciao, we mwene, ariũ ake, na nguo ciao, magĩtuĩke nĩmaamũrwo. Ũcoke ũtinie maguta ma ndũrũme ĩyo, kĩmengemenge, rwambũ, habaya, higo cierĩ hamwe na maguta macio, o na kĩero gĩa kũgũrũ kwa ũrĩo, kuuma gĩkabũ-inĩ kĩa mĩgate ĩrĩa ndutĩirwo, woe mũgate ũmwe ũkimanĩtio na maguta ma ndamaiyũ, mũgate ũmwe ũtakimanĩtio na maguta ma ndamaiyũ, na gakeki gaceke. Indo icio ciothe ũciigĩrĩre moko-inĩ ma Harũni na ariũ ake, ũmeere macinyamũrĩre ituĩke kĩheo kĩa mwanya. Ũcoke ũcioe kuuma moko-inĩ mao, ũcicinĩre kĩgongona-inĩ igũrũ wa igongona rĩu rĩa njino irĩ igongona rĩrĩa ndutĩirwo. Mũtararĩko wa igongona rĩu nĩũngenagia. Ningĩ woe gĩthũri kĩa ndũrũme ĩyo ũnyamũrĩre ta kĩheo kĩa mwanya, nakĩo gĩtuĩke rũgai rwaku. Rĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ekwamũrwo, gĩthũri na kĩero kĩa ndũrũme ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa kũmwamũra nĩndĩrĩamũragĩrwo ĩrĩ ta kĩheo kĩa mwanya, na igaacooka ikagaĩrwo athĩnjĩri-Ngai. Nacio icunjĩ icio irĩtuĩkaga cia Harũni na ariũ ake irĩ rũgai rũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheagwo nĩ ciana cia Isiraeli hingo ciothe. Icunjĩ icio irĩkoragwo irĩ kĩheo gĩa athĩnjĩri-Ngai kuuma magongona-inĩ mao ma thayũ, irĩkoragwo irutĩirwo Mwathani. Nacio nguo cia athĩnjĩri-Ngai cia Haruni agacitigĩra ariũ ake thutha wa gũkua gwake, nĩguo magaciĩkĩraga magĩitĩrĩrio maguta makĩamũrwo. Mũriũ wake ũrĩa ũgaatuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ithenya rĩake agaciĩhumbaga mĩthenya mũgwanja rĩrĩa egũtoonya gũtungata handũ harĩa hatheru thĩinĩ wa hema yakwa. Ningĩ woe ndũrũme ĩyo ya kwamũrana, ũtherũkĩrie nyama ciayo handũ hatheru, nake Harũni na ariũ ake marĩĩre nyama icio hamwe na mĩgate ĩrĩa ĩrĩ gĩkabũ-inĩ mũromo-inĩ wa hema-ya-Gũtũnganwo, marĩe irio icio cia horohio ya mehia, o icio maamũrĩtwo nacio. Athĩnjĩri-Ngai no-o magĩrĩirwo nĩ kũrĩa indo ici amu nĩ nyamũre. Gĩcunjĩ o na kĩmwe kĩa nyama cia kwamũrana kana kĩa mĩgate ĩyo kĩngĩgatigara gĩkinye rũciũ, gĩgaacinwo na mwaki; gĩtikanarĩĩo amu nĩ gĩtheru. Maũndũ macio nĩmo ũgeeka Harũni na ariũ ake, o ta ũrĩa ngwathĩte, nawe ũkaaniina mĩthenya mũgwanja ũkĩmaamũra. O mũthenya no mũhaka ũkaarutaga ndegwa ya igongona rĩa mehia nĩ ũndũ wa horohio. Horohio ĩyo nĩĩgatheria kĩgongona, nawe nĩũgacooka ũgĩitĩrĩrie maguta ma mĩtamaiyũ nĩguo ũkĩamũre ũgĩtherie. Maũndũ maya ũkaameka o mũthenya mĩthenya mũgwanja, nakĩo kĩgongona kĩu nĩgĩgatuĩka gĩtheru biũ, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩkaahutia kĩgongona kĩu gĩgaatuĩka gĩtheru. Magongona ma o mũthenya. Na rĩrĩ, o mũthenya nĩũkarutaga kĩgongona-inĩ tũtũrũme twĩrĩ twa mwaka ũmwe, gatũrũme kamwe ũgakaruta rũcinĩ, na karĩa kangĩ ũgakaruta hwaĩ-inĩ. Na rĩrĩ, ũkĩruta gatũrũme kau ka mbere, ũgakarutanĩria na kilo ĩmwe ya mũtu wa ngano mũhinyu ũtukanĩtio na lita ĩmwe ya maguta ma mĩtamaiyũ matheru wega, na ũgaciitĩrĩria lita ĩmwe ya ndibei, ituĩke igongona; nako gatũrũme kau kangĩ ũgakaruta igongona hwaĩ-inĩ, na ũgakarutanĩria na mũtu, maguta ma mĩtamaiyũ, o na ndibei, o ta ũrĩa ũkũrutĩte rũcinĩ, nacio indo icio ciothe ituĩke nĩ niĩ Mwathani ndutĩirwo na ũndũ wa gũcinwo na mwaki, mũtararĩko wacio nĩũngenagia. Ngũtũũra ndutagĩrwo igongona rĩu rĩa njino hau mũromo-inĩ wa Hema-ya-Gũtũnganwo. Hau nĩho ndĩrĩtũnganaga na inyuĩ na ngaaranĩria na inyuĩ, ĩĩ, hau no ho ndĩrĩtũnganaga na andũ a Isiraeli, na ũtheri wakwa ũrĩa ũrĩkengaga ho nĩũrĩtũmaga handũ hau hatuĩke hatheru. Nĩngũtũma hema na kĩgongona ituĩke theru, na nĩngwamũra Harũni na ariũ ake mandungatagĩre ta athĩnjĩri-Ngai. Na niĩ nĩngatũũrania na andũ a Isiraeli na nduĩke Ngai wao. Nao nĩmakamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wao, ũrĩa wamarutire bũrũri wa Misiri nĩgeetha ndũũranagie nao. Nĩ niĩ Mwathani Ngai wao. Thama 30. Kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani. Ningĩ ũthondeke kĩgongona kĩa mbaũ cia mũgaa gĩa gũcinĩra ũbani, nakĩo gĩkorwo gĩ thikwea, kĩrĩ na ũraihu wa sentimita 45 na wariĩ wa sentimita 45, nakĩo kĩrũgamo gĩkorwo kĩrĩ na sentimita 90, nacio hĩa ciakĩo iria irĩ koona-inĩ inya ciakĩo ikorwo irĩ kĩndũ kĩmwe nakĩo. Ningĩ ũkĩhumbĩre na thahabu ĩrĩa therie mũno mĩena yakĩo ĩna, o na hĩa ciakĩo, ũcooke ũgĩthiũrũrũkie na mũgũkũ wa thahabu. Ningĩ ũcooke ũthondeke icũhĩ igĩrĩ cia thahabu cia gũgĩkuua, ũciĩkĩre mũhuro wa mũgũkũ ũcio mĩena-inĩ yeerĩ ituĩke cia kũharũkagio mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ mĩraaya ya gũgĩkuua. Mĩtĩ ĩyo ĩĩrĩ mĩraaya ũmĩthondeke ĩ ya mũgaa na ũmĩhumbĩre na thahabu. Ũcooke ũige kĩgongona kĩu mwena wa na nja wa mbatia ĩrĩa ĩcuurĩtio mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Hau nĩho ndĩrĩtũnganaga nawe. O rũciinĩ, hĩndĩ ĩrĩa Harũni egũũka kũhaarĩria matawa, nĩarĩcinagĩra ũbani ũkũnunga wega kĩgongona-inĩ kĩu. Ũguo noguo Harũni arĩĩkaga rĩrĩa ekũgwatia matawa hwaĩ-inĩ. Igongona rĩu rĩa gũcina ũbani rĩgũtũũra rĩrutagwo nĩ njiarwa ciake nginya tene. Kĩgongona kĩu gĩtikanarutĩrwo ũbani ũtarĩ mũtheru, kana igongona rĩa njino, kana igongona rĩa mũtu, o na gĩtikanaitĩrĩrio ndibei ya igongona. Harũni nĩarĩrutaga igongona rĩa gũtheria kĩgongona kĩu o mwaka. Arĩĩkaga ũguo na ũndũ wa gũitĩrĩria hĩa-inĩ iria inya cia kĩgongona kĩu thakame ya nyamũ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩtheria. Ũndũ ũcio ũrĩĩkagwo o mwaka nginya tene. Kĩgongona kĩu kĩrĩkoragwo kĩrĩ gĩtheru mũno, amu nĩ niĩ mwathani nyamũrĩirwo. Igooti rĩa Hema ya Gũtũnganwo. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtara andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya ũrĩa maigana-rĩ, o mũndũ nĩarĩndutagĩra kĩndũ gĩa gũkũũra muoyo wake nĩ geetha ndagakorwo nĩ tũhũhũ hĩndĩ ĩrĩa kũrataranwo. O mũndũ ũrĩa ũgũtarwo no mũhaka arutage mbeeca iria ituĩtwo, ithimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩiguanĩirwo, nacio igĩtuĩke nĩ niĩ ndutĩirwo. Mũndũ o wothe ũgũtarwo wĩ na mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ no mũhaka andutagĩre mbeeca icio. Mũndũ ũrĩa mũtongu ndakanarutage makĩria, kana mũthĩĩni arutage nyinyi hĩndĩ ĩrĩa mekũruta mbeeca icio, nĩ ũndũ wa kũhoroherio mĩoyo yao. Ũrĩũnganagia mbeeca icio kuuma kũrĩ andũ a Isiraeli ũgacihũthĩra na wĩra wa hema yakwa. Igooti rĩu rĩrĩrutagwo rĩrĩ irĩhi. Igooti rĩu rĩrĩtuagwo rĩrĩ irĩhi rĩa kũhoroheria mĩoyo yao, na niĩ nĩndĩrĩririkanaga kũmagitĩra. Mbakũri ya gĩcango. Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ũcooke ũthondeke mbakũri ya gwĩthambĩrwo ya gĩcango ĩrĩ na njikarĩro o ya gĩcango. Ũmĩige gatagatĩ ka hema yakwa na kĩgongona kĩu, na ũcooke ũmĩĩkĩre maaĩ. Namo maaĩ macio nĩmo Harũni na ariũ ake marĩhũthagĩra gwĩthamba moko na magũrũ hĩndĩ ĩrĩa megũtoonya hema-inĩ yakwa, kana rĩrĩa megũkuhĩrĩria kĩgongona nĩgeetha mandutĩre magongona ma njino. Nĩmarĩĩthambaga nĩgeetha matigakue. No mũhaka methambage moko na magũrũ nĩgeetha matigakue. Watho ũyũ no mũhaka maũrũmagĩrĩre hamwe na njiaro ciao nginya tene. Maguta ma kwamũrana. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Oya indo iria nungi wega mũno, manemane ĩrĩa ndweku ya ũritũ wa kilo 6, ndarathini ĩrĩa ĩnungaga wega cia ũritũ wa kilo 3, na kilo 3 cia mahuti manungi wega metagwo karamathi. Na ningĩ woe mahuti ma mũtĩ wa mũthemba wa ndarathini ma ũritũ wa kilo 6. Indo icio ciothe ithimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩiguanĩirwo. Ũcooke wongerere ite 4 cia maguta ma mĩtamaiyũ, ũgĩthondeke maguta matheru ma kwamũrana, mathondeketwo o ta maguta manungi wega. Maguta macio ũmaitĩrĩrie hema yakwa, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, metha na indo ciayo ciothe, mũtĩ wa gũcuuria matawa na indo ciaguo ciothe, kĩgongona gĩa gũcinĩrwo ũbani, kĩgongona gĩa gũcinĩrwo magongona ma njino na indo ciakĩo ciothe, o na mbakũri ĩrĩa ya gwĩthambĩra hamwe na njikarĩro yayo. Indo icio ciothe ũciamũre na njĩra ĩyo, nacio igĩtuĩke theru mũno. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩhutanagia nacio kĩrĩtuĩkaga gĩtheru. Ningĩ ũcooke ũitĩrĩrie Harũni na ariũ ake maguta ũmaamũre matuĩke athĩnjĩri-Ngai a kũndungatagĩra. Ũcooke wĩre andũ a Isiraeli atĩrĩ, 'Maya nĩmo maguta makwa matheru ma kwamũrana nginya tene. Na rĩrĩ, maguta macio matikanaitĩrĩrio mũndũ o ũguo, na gũtikanathondekwo mangĩ matukanĩtio tamo. Maguta macio nĩ matheru, na no mũhaka mũmatuage matheru. Mũndũ ũrĩa ũgaathondeka mangĩ tamo, kana amaitĩrĩrie mũndũ ũtarĩ mũthĩnjĩri-Ngai, nĩarĩingatagwo kuuma harĩ andũ akwa. Ũbani. Mwathani agĩcooka akĩĩra Musa atĩrĩ, Oya mahuti ma mĩthemba ĩrĩa ĩnungaga wega, nĩyo thitakiti, ũnuka, ngaribane, o na ũbumba ũrĩa mũtheru mũno, naguo mũigana wamo mothe ũkorwo ũiganaine. Indo icio ũcihũthĩre gũthondeka ũbani ũtukanĩtio ta maguta manungi wega. Ũcooke wongerere cumbĩ wa gũtũma ũikarage ũrĩ mwega na ũrĩ mũtheru. Ũmwe wa ũbani ũcio ũũthĩe ũhinye biũ. Ũcooke ũige hema yakwa mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, kũrĩa ndĩrĩtũnganaga nawe. Na rĩrĩ, ũtuage ũbani ũcio nĩ kĩndũ gĩtheru mũno. Mũtikanetukanĩrie ũbani wanyu na njĩra ĩyo; ũtuagei ta kĩndũ gĩtheru kĩamũrĩirwo Mwathani. Mũndũ o wothe angĩgethondekera ũngĩ taguo, aũtue maguta manungi wega ma kwĩhaka, nĩarĩingatagwo kuuma harĩ andũ akwa. Thama 31. Mabundi ma gwaka hema ya gũtũnganwo. Na rĩrĩ, Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩthuurĩte Bezaleli mũrũ wa Uri na mũcũkũrũ wa Huri, wa mũhĩrĩga wa Juda, na ngamũiyũria na Roho wakwa. Ningĩ nĩndĩmũheete ũmenyi, ũũgĩ, o na ũhoti wa gũthondekaga na kinyi indo cia mĩthemba yothe, nĩguo athugundage na ũũgĩ mĩcoro ya kũhũthĩrwo mawĩra-inĩ ma gũtura indo cia thahabu, betha, na gĩcango. O na nĩndĩmũheete ũũgĩ wa gwacũhia tũhiga twa gũthecererwo indo-inĩ, kweya mĩtĩ, o na gũthondeka na kinyi indo cia mĩthemba yothe. Nĩthuurĩte Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani arutithanagie wĩra nake. Ningĩ nĩheete mabundi mothe moogĩ ũũgĩ mũnene nĩgeetha mathondeke indo iria ciothe ngwathĩte ithondekwo, nacio nĩ hema yakwa, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro hamwe na gĩkunĩko kĩarĩo, indo ciothe cia gwĩkĩrwo hema-inĩ, metha hamwe na indo ciayo, mũtĩ wa gũcuuria matawa wa thahabu ĩrĩa therie mũno, hamwe na indo ciaguo ciothe, kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani, kĩgongona gĩa gũcinĩra magongona ma njino hamwe na indo ciakĩo ciothe, mbakũri ĩrĩa ya gwĩthambĩra hamwe na njikarĩro yayo, nguo cia ũthĩnjĩri-Ngai irĩ riiri mũno cia Harũni na ariũ ake cia kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa megũtungata ta athĩnjĩri-Ngai, maguta marĩa ma kwamũrana, o na ũbani ũrĩa ũnungaga wega wa handũ-harĩa-hatheru. Magĩthondeka indo icio ciothe, macithondekage o ta ũrĩa ngwathĩte. Thabatũ, mũthenya wa kũhurũka. Ningĩ mwathani akĩĩra Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, No mũhaka mũmenyerere mũthenya wa Thabatũ, ũrĩa arĩ guo mũthenya wakwa wa kũhurũka, amu mũthenya ũcio nĩ rũũri gatagatĩ gakwa na inyuĩ nginya tene, rwa kuonania atĩ niĩ mwathani nĩndĩmũtuĩte andũ akwa. No mũhaka mũmenyerere mũthenya ũyũ wa kũhurũka, amu nĩ mwamũre. Ũrĩa wothe ũkaaruta wĩra mũthenya ũcio arege kũũmenyerera no mũhaka akooragwo. Mũrĩrutaga wĩra wanyu mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa mũgwanja nĩ mũthenya wa gĩtĩĩo kĩnene na wa kũhurũka ũrĩa niĩ nyamũrĩirwo. Ũrĩa wothe ũkaaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthenya ũcio no mũhaka akooragwo. Andũ a Isiraeli no mũhaka mamenyagĩrĩre mũthenya ũyũ nginya tene ũrĩ ta rũũri rwa kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũcio nĩ rũũri rwa gũtũũra gatagatĩ gakwa na andũ a Isiraeli, amu niĩ mwathani ndombire igũrũ na thĩ mĩthenya ĩtandatũ, na mũthenya wa mũgwanja ngĩtiga kũruta wĩra, ngĩhurũka. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ngai aarĩkirie kwarĩria Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, akĩmũnengera ihengere iria igĩrĩ cia mahiga iria Ngai we mwene aandĩkĩte maathani. Thama 32 Gategwa ga thahabu. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ moonire atĩ Musa nĩaikarire atacookete kuuma kĩrĩma-inĩ, makĩũngana magĩthiĩ kũrĩ Harũni, makĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũyũ ti Musa watũrutire kuuma bũrũri wa Misiri tũtiũĩ ũrĩa onete. Kwoguo tũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia. Nake Harũni akĩmeera atĩrĩ, Rutai icũhĩ cia thahabu iria ciĩkĩrĩtwo matũ-inĩ ma atumia anyu na ariũ anyu o na aarĩ anyu mũndehere. Andũ othe magĩkĩruta icũhĩ ciao cia thahabu iria ciarĩ matũ, magĩcitwarĩra Harũni. Nake akĩoya icũhĩ icio, agĩcitwekia, agĩcicũhia, agĩthondeka mũhianano wa gategwa ga thahabu. Nao andũ makiuga atĩrĩ, Isiraeli, ĩno nĩyo ngai itũ ĩrĩa yatũtongoririe kuuma Misiri. Ningĩ Harũni agĩaka kĩgongona mbere ya gategwa kau ga thahabu, akĩanĩrĩra atĩrĩ, Rũciũ nĩgũkagĩa thigũkũ ya gũtĩĩa mwathani. Nao andũ othe makĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makĩruta nyamũ cia magongona ma njino, na ingĩ cia magongona ma thayũ. Nao magĩgĩikara thĩ kũrĩa o na kũnyua, na thuutha wa ũguo magĩũkĩra kũina. Nake mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Ikũrũka narua, amu andũ aku arĩa watongoririe ũkĩmaruta Misiri nĩmehĩtie na makandega. Nĩmarĩkĩtie gũtiga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ndamaathire mathiiage nayo. Nĩmatweketie thahabu magethondekera mũhianano wa gategwa, na nĩmaũthathaĩtie, o na makaũrutĩra magongona. Rĩu maroiga atĩ, 'Ĩno nĩyo ngai iitũ, ĩrĩa yatũtongoririe kuuma Misiri.' Nĩnjũũĩ atĩ andũ aya nĩ aremi mũno, na tondũ ũcio ndũkae kũndigĩrĩria nĩndakarĩtio nĩo na nĩngũmaniina, njooke ngũtue wee o hamwe na njiarwa ciaku rũrĩrĩ rũnene. No Musa agĩthaitha mwathani Ngai wake, akiuga atĩrĩ, mwathani, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũrakarĩre andũ aku ũguo, arĩa wee warutire kuuma Misiri na hinya mũnene na ũhoti? Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũreke andũ a Misiri mahote kuuga atĩ watongoririe andũ aku kuuma Misiri ũthiĩ ũkamooragĩre irĩma-inĩ ũmaniine biũ? Tiga kũrakara, garũra meciiria, na ũtige kũrehere andũ aku ũũru ũyũ. Ririkana ndungata ciaku Aburahamu, Isaaka na Jakubu, iria wee mwene wehĩtire na ũgĩciĩrĩra atĩ nĩũkaingĩhia njiarwa ciao o ta njata cia igũrũ. O na nĩũkahe njiarwa ciao bũrũri ũrĩa wothe weranĩire ũtuĩke ũgai wacio nginya tene. Nake mwathani agĩkĩĩricũkwo na agĩtiga kũrehithĩria andũ ũũru ũrĩa oigĩte nĩekũmarehithĩria. Nake Musa akĩhũndũka, agĩikũrũka kuuma kĩrĩma-inĩ, akuuĩte na moko ihengere iria cierĩ ciandĩkĩtwo maathani mĩena yeerĩ. Nacio ihengere icio cierĩ ciathondeketwo nĩ Ngai we mwene, na nowe wakururĩte maathani macio igũrũ rĩacio. Na rĩrĩ, Joshua aiguire inegene rĩa andũ makĩanĩrĩra, akĩĩra Musa atĩrĩ, "Kũrĩ na inegene rĩa mbaara kambĩ-inĩ." No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Mĩgambo ĩyo ndĩkũiguĩka taarĩ andũ mekuugĩrĩria nĩ kũhootana, o na kana ya andũ megũkaya nĩ kũhootwo; ĩkũiguĩka ĩrĩ mĩgambo ya andũ maraina." Rĩrĩa Musa aakuhĩrĩirie kambĩ akĩona mũhianano ũcio wa gategwa, o na andũ makĩina, agĩcinwo nĩ marakara, na arĩ o hau magũrũ-inĩ ma kĩrĩma agĩikania thĩ ihengere iria aakuuĩte, ikiunĩkanga icunjĩ icunjĩ. Agĩcoka akĩoya mũhianano ũcio maathondekete, akĩũcina na mwaki, akĩũthĩa ũgĩtuĩka ta mũtu. Agĩcoka akĩũtukania na maaĩ, akĩnengera andũ a Isiraeli manyue. Agĩcoka akĩĩra Harũni atĩrĩ, "Kaĩ andũ aya magwĩkire atĩa, nĩguo ũtũme meke wĩhia mũnene ũũ?" Harũni agĩcokia atĩrĩ, "Tiga kũndakarĩra. Wee mwene nĩũĩ ũrĩa andũ aya matũire mendaga gwĩka ũũru. Manjĩĩrire atĩrĩ, 'Tũtiũĩ ũrĩa mũndũ ũyũ ti Musa, ũrĩa watũrutire kuuma Misiri onete, kwoguo tũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia.' Na niĩ ngĩkĩmeera mandehere indo ciao cia thahabu, na arĩa maarĩ nacio magĩciruta, makĩĩnengera. Ngĩgĩikia indo icio mwaki-inĩ, ngĩthondeka gategwa gaka." Musa agĩkĩona atĩ Harũni nĩarekereirie andũ makarema, na magetua irimũ maitho-inĩ ma thũ ciao. Kwoguo agĩkĩrũgama mũromo-inĩ wa kambĩ, akĩanĩrĩra atĩrĩ, "Ũrĩa wothe ũrĩ mwena wa Mwathani nĩoke haha." Nao ariũ a Lawi othe makĩũngana harĩ we. Nake akĩmeera atĩrĩ, "Mwathani Ngai wa Isiraeli ekũmwatha atĩrĩ, o mũndũ wanyu nĩohe rũhiũ rwake rwa njora, mũthiĩ kũndũ guothe kambĩ-inĩ, muumĩte mwena ũmwe o nginya mwena ũrĩa ũngĩ, o mũndũ orage mũndũ ũrĩa maciaranĩirwo, na mũratawe, o na ũrĩa mariganĩtie nake." Nao ariũ acio a Lawi magĩĩka o ta ũrĩa Musa aamerĩte, makĩũraga andũ ta 3,000 mũthenya ũcio. Nake Musa akĩmeera atĩrĩ, "Ũmũthĩ nĩmweyamũra ta athĩnjĩri-Ngai ũtungata-inĩ wa Mwathani na ũndũ wa kũũraga ariũ anyu na andũ arĩa mũciaranĩirwo, na nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩamũrathima." Mũthenya ũyũ ũngĩ Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, "Nĩmwĩkĩte wĩhia mũnene mũno. No rĩu nĩngwambata kĩrĩma-inĩ kũrĩ Mwathani rĩngĩ; hihi kwahoteka ndĩmuonere ũrekeri wa wĩhia wanyu." Musa agĩgĩcooka kũrĩ Mwathani, akĩmwĩra atĩrĩ, "Andũ aya nĩmekĩte wĩhia mũnene mũno. Nĩmethondekeire ngai ya thahabu na makamĩthathaiya. Ndagũthaitha ũmohere wĩhia wao. No angĩkorwo ndũkũmohera, ndagũthaitha gĩthengie rĩĩtwa rĩakwa ibuku rĩrĩa wandĩkĩte marĩĩtwa ma andũ aku." No Mwathani agĩcookeria Musa atĩrĩ, "Arĩa manjĩhĩirie-rĩ, acio nĩo ngweheria marĩĩtwa mao kuuma ibuku-inĩ rĩakwa. Rĩu thiĩ ũtongorie andũ ũmatware kũndũ kũrĩa ndakũheire ũhoro wakuo. Ririkana atĩ mũraika wakwa nĩegũgũtongoria, no mahinda nĩmarooka marĩa ndĩrĩherithia andũ aya nĩ ũndũ wa wĩhia wao." Nake Mwathani agĩtũmĩra andũ acio itũhũhũ nĩ ũndũ nĩmatũmĩte Harũni amathondekere gategwa ga thahabu. Thama 33. Mwathani gwatha andũ a Isiraeli moime kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, "Ũkĩrai muume gũkũ, wee o na andũ aya warutire bũrũri wa Misiri, mũthiĩ bũrũri ũrĩa nderĩire Aburahaamu, Isaaka na Jakubu atĩ nĩngaũhe njiarwa ciao. Nĩngũtũma mũraika amũtongorie, na nĩngũingata Akaanani, Aamori, Ahiti, Aperizi, Ahivi o na Ajebusi. Nĩmũgũthiĩ bũrũri mwega na mũnoru, no niĩ mwene ndigũthiĩ hamwe na inyuĩ, amu mũrĩ andũ aremi mũno, na ndahota kũmũniinĩra njĩra." Rĩrĩa andũ maiguire ndeto icio njũru, makĩambĩrĩria kũrĩra nĩ kĩeha, na makĩaga gwĩkĩra mathaga mao ma kwĩgemia rĩngĩ. Amu Mwathani nĩerĩte Musa ameere atĩrĩ, "Inyuĩ mũrĩ andũ aremi mũno, na ingĩtwarana na inyuĩ ihinda o na inini, no ndĩmũniine biũ. Rĩu ahũrai mathaga manyu ma kwĩgemia, nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka namo." Kwoguo maarĩkia kuuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, andũ a Isiraeli matiacookire kwĩhumba mathaga mao ma kwĩgemia. Hema ya Mwathani ya Gũtũnganwo. Na rĩrĩ, o harĩa hothe andũ a Isiraeli maakaga kambĩ, Musa aakuuaga hema ĩrĩa nyamũre akamĩamba haraiharaihu na kambĩ, nayo yetagwo Hema ya Gũtũnganwo. Na ũrĩa wothe ũngĩendire gũtuĩria ũhoro kwĩ Mwathani aathiiaga kuo. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Musa oimagara gũthiĩ hema-inĩ ya Gũtũnganwo, andũ othe mookagĩra makarũgama mĩromo-inĩ ya hema ciao, makamwĩrorera nginya akaingĩra thĩinĩ wa hema ĩyo. Thuutha wa Musa gũtoonya thĩinĩ, gĩtugĩ gĩa itu gĩaikũrũkaga gĩgaikara mũromo-inĩ wa hema ĩyo, nake Mwathani arĩ itu-inĩ rĩu akaaria na Musa. Nao andũ mona gĩtugĩ kĩu gĩa itu mũromo-inĩ wa hema ĩyo, magokĩra magathathaiya o mũndũ arĩ mũromo-inĩ wa hema yake. Nake Mwathani agakĩaria na Musa ũthiũ kwa ũthiũ, o ta ũrĩa mũndũ angĩaria na mũratawe. Thutha wa ũguo, Musa agakĩhũndũka agacoka kambĩ-inĩ, no ndungata yake ĩrĩa yetagwo Joshua mũrũ wa Nuni ĩgathiĩ o na mbere gũikara hema-inĩ ĩyo. Mwathani kwĩranĩra nĩarĩkoragwo hamwe na andũ ake. Nake Musa akĩĩra Mwathani atĩrĩ, ti-itherũ nĩũrĩkĩtie kũnjĩra njũkĩre njoe andũ aya tũthiĩ nao, no ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũgũtũma atwarane na niĩ. Nĩũrĩkĩtie kũnjĩra atĩ nĩũnjũũĩ wega na nĩũkenagio nĩ niĩ. Rĩu-rĩ, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, menyithia ũrĩa mĩbango yaku ĩtariĩ, nĩgeetha hote gũgũtungatĩra na thiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ririkana atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩwe wathuurire rũtuĩke rwaku. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩngũtwarana nawe, na nĩngũkũhe ũhootani. Nake Musa agĩcookia atĩrĩ, ũngĩkorwo wee ndũgũtwarana na ithuĩ-rĩ, ndũgatũme tuume gũkũ. Mũndũ angĩkĩmenya atĩa atĩ nĩũkenetio nĩ andũ aku o hamwe na niĩ, angĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ? Gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgũgũtũma tũkũrĩkanage kuuma kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, nĩngwĩka ũguo woria, amu wee nĩngũũĩ wega mũno o na nĩngenagio nĩwe. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha nyonia riiri waku. Nake Mwathani akĩmũcookeria atĩrĩ, nĩngũhĩtũkĩria ũkengi wakwa mũnene mbere yaku, na ngwete rĩĩtwa rĩakwa rĩtheru mbere yaku. Niĩ nĩ niĩ Mwathani. Ũtugi wakwa ndĩũkinyagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũũkinyĩria, na ngaiguĩra tha o mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acooke atũũre muoyo. Atĩrĩrĩ, haha harĩ handũ hakuhĩ na niĩ, harĩa ũkũrũgama ihiga-inĩ. Rĩrĩa riiri wakwa ũrĩtua kũhĩtũka, nĩndĩrĩgũtoonyia mwatũka-inĩ wa ihiga rĩu, na ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya ndĩĩkie kũhĩtũka. Ndĩcooke njeherie guoko gwakwa ũnyone na thuutha, no ũthiũ wakwa ndũkũwona. Thama 34. Ihengere cia keerĩ cia mahiga. Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, acũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga o ta iria cia mbere, nĩguo ndĩciandĩke ciugo iria ciarĩ ihengere iria cia mbere iria woragire. Nawe wĩhaarĩrie rũciũ kĩroko wambate kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai ũũke ũndũnge kũu igũrũ. Ndũgoke na mũndũ o na ũrĩkũ, kana mũndũ o na ũrĩkũ oneke kũu guothe kĩrĩma-inĩ. Ng'ondu kana ng'ombe itikanarĩithio kũu magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Kwoguo Musa agĩacũhia ihengere ingĩ igĩrĩ cia mahiga, na rũcinĩ kwarooka gũkĩa agĩcikuua akĩambata kĩrĩma gĩa Sinai o ta ũrĩa aathĩtwo nĩ Mwathani. Nake Mwathani agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ na Musa, na agĩtamũka rĩĩtwa rĩake rĩtheru, Mwathani. Agĩcooka akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanĩrĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani Ngai. Nĩnjiguanagĩra tha mũno na ngakinyĩria andũ wega wakwa. Ndihiũhaga kũrakara na njiyũirwo nĩ wendo na ũhoro wa ma. Nĩhingagia kĩĩranĩro gĩakwa nginya mĩaka ngiri na ngiri, na ngohanĩra waganu na mehia, na ndikaaga kũherithia ciana na ciana cia ciana ciacio o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nĩ ũndũ wa mehia ma aciari acio. Musa akĩinamĩrĩra thĩ na ihenya agĩthathaiya. Agĩcooka akiuga atĩrĩ, Mwathani, angĩkorwo ti-itherũ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. O na gũtuĩka andũ aya nĩmomĩtie ngoro, tuohere mawaganu maitũ o na mehia maitũ, na ũtwamũkĩre ta andũ aku kĩũmbe. Kwerũhia kĩrĩkanĩro. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro na andũ a Isiraeli. Nĩngwĩka maũndũ manene andũ aya makĩĩonagĩra, matarĩ mekwo thĩ yothe kana rũrĩrĩ-inĩ o na rũrĩkũ. Nao andũ aya othe mamũrigiicĩirie nĩmekuona maũndũ marĩa niĩ Mwathani ngwĩka, amu nĩngwĩka ũndũ wa gwĩtigĩrwo nĩ ũndũ wanyu. Athĩkagĩrai mawatho marĩa ngũmũhe ũmũthĩ. Nĩngũingata Aamori, Akaanani, Ahiti, Aperizi, Ahivi na Ajebusi mamweherere. Mwĩmenyererei mũtigathondeke kĩrĩkanĩro na atũũri a bũrũri ũcio mũgũthiĩ, nĩ amu ũndũ ta ũcio wahota gũtuĩka mũtego mũũru gatagatĩ-inĩ kanyu. Handũ ha gwĩka ũguo, tharũriai igongona ciao, munange itugĩ ciao iria mathaathayagia, na mũtemange mĩhianano ya ngai yao ĩrĩa ĩtagwo Ashera. Mũtikanathathaiye ngai ĩngĩ, amu niĩ Mwathani nĩ Ngai ũtendaga kũigananio na ngai ĩngĩ. Mwĩmenyererei mũtigathondeke kĩrĩkanĩro na atũũri a bũrũri ũcio, amu mweka ũguo, rĩrĩa megũthathaiya ngai ciao na magacirutĩra magongona, nĩmarĩmwĩtaga mũnyiitanĩre nao, na mũgakĩrĩanĩra irio iria irugĩirwo ngai icio ciao, na Nao ariũ anyu mahota kũhikia airĩtu ao, matũme maage kwĩhokeka harĩ niĩ na mathathaiye ngai icio ciao. Mũtikanethondekere ngai cia kĩgera mũcithathayagie. Ningĩ tũũrai mũmenyereire thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, ta ũrĩa ndĩkĩtie kũmwatha. Rĩĩagai mĩgate ĩtarĩ mĩimbie mĩthenya mũgwanja mweri-inĩ wa Abibu, amu mweri ũcio nĩguo mwoimire bũrũri wa Misiri. Ariũ anyu othe arĩa marigithathi nĩ akwa, o na marigithathi mothe ma njamba ma nyamũ no makwa. No irigithathi rĩa ndigiri nĩmũrĩrĩkũũraga na ndũrũme; angĩkorwo mũtirĩrĩkũũraga-rĩ, mũrĩrĩunangaga ngingo. O na ariũ anyu arĩa marigithathi nĩmũrĩmakũũraga. Mũndũ o na ũrĩkũ ndakanoke gũthathaiya arĩ moko matheri. Rutagai wĩra mĩthenya ĩtandatũ, na mũthenya wa mũgwanja mũtikanarute wĩra, o na hĩndĩ ya gũcimba na ya kũgetha no mũrĩhurũkaga. Na mũmenyagĩrĩre thigũkũ ya magetha, rĩrĩa mwambĩrĩria kũgetha irio cia magetha ma mbere ma ngano, o na mũmenyagĩrĩre thigũkũ ya Ithũnũ mũico-inĩ wa mwaka, rĩrĩa mũkũgetha irio. Arũme othe marĩũkaga gũũthathaiya niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli maita matatũ o mwaka. Ndaarĩkia kũingata ndũrĩrĩ imweherere, njoke njaramie mĩhaka ya bũrũri wanyu, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkaahoota bũrũri wanyu hĩndĩ ya thigũkũ icio ithatũ. Mũtikanandutĩre mĩgate mĩimbie hĩndĩ ĩrĩa mũkũndutĩra magongona ma nyamũ. Na ningĩ mũtikanareke gĩcunjĩ o na kĩmwe kĩa thigũkũ ya Bathaka kĩraare nginya rũciinĩ. Na rĩrĩ, o mwaka mũrehage nyũmba-inĩ ya Mwathani magetha ma mbere ma mĩgũnda yanyu. Ningĩ-rĩ, mũtikanaruge koori na iria rĩa nyina. Mwathani agĩcoka akĩĩra Musa atĩrĩ, Andĩka ciugo ici, nĩ amu nĩndaaria kĩroko nawe, o na andũ a Isiraeli kũringana na ũrĩa ciugo icio itariĩ. Mũndũ Musa kũringana na ũrĩa itariĩ. Musa agĩgĩikara kũu kĩrĩma-inĩ hamwe na Mwathani mũthenya na ũtukũ mĩthenya 40, atekũrĩa kana kũnyua. Nake akĩandĩka ihengere-inĩ icio ciugo icio cia kĩrĩkanĩro, na nĩcio maathani marĩa ikũmi. Musa gũikũrũka kuuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Rĩrĩa Musa aikũrũkire kuuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akuuĩte maathani marĩa ikũmi, ũthiũ wake nĩwahenagia nĩ ũndũ wa kwaria na Mwathani, nowe ndaamenyaga. Rĩrĩa Harũni na andũ othe a Isiraeli maamuonire, makĩona ũthiũ wake ũkĩhenia, magĩĩtigĩra kũmũkuhĩrĩria. No Musa akĩmeeta, nake Harũni na atongoria othe a mũingĩ magĩthiĩ harĩ we, nake Musa akĩmaarĩria. Thuutha ũcio andũ othe a Isiraeli makĩmũthiũrũrũkĩria, nake Musa akĩmahe mawatho mothe marĩa Mwathani aamũheete kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Rĩrĩa Musa aarĩkirie kwaria nao, akĩĩhumbĩra ũthiũ na gĩtambaya. Rĩrĩa rĩothe Musa aathiiaga hema-inĩ ya gũtũnganwo kwaria na Mwathani, nĩeheragia gĩtambaya kĩu. Oima nja aathiiaga kwaria na andũ a Isiraeli, akameera ũrĩa Mwathani aamwatha ameere. Nao andũ a Isiraeli makona ũthiũ wa Musa ũkĩhenia. Musa agagĩcooka akehumbĩra na gĩtambaya kĩu o nginya rĩrĩa rĩngĩ arĩthiĩ kwaria na Mwathani. Thama 35. Mawatho makoniĩ Thabatũ. Na rĩrĩ, Musa agĩcookanĩrĩria andũ othe a Isiraeli, akĩmeera atĩrĩ, Ũũ nĩguo Mwathani amwathĩte mwĩkage: Rutagai wĩra mĩthenya ĩtandatũ, na mũthenya wa mũgwanja mũũtue mũthenya mwamũre, ũtuĩke Thabatũ ya kũhurũka yamũrĩirwo Mwathani. Mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũkaaruta wĩra mũthenya ũcio no mũhaka akooragwo. Mũtikanaakie o na mwaki ciikaro-inĩ cianyu mũthenya ũcio wa Thabatũ. Magongona ma hema ĩrĩa nyamũre. Nake Musa akĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, Ũũ nĩguo Mwathani amwathĩte mwĩkage: Rutĩrai Mwathani mũhothi. Ũrĩa wothe ũkwenda gwĩka ũguo nĩarehe mũhothi wa thahabu, betha, gĩcango, ndigi cia gatani ĩrĩa njega, cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, o na nguo ĩthondeketwo na guoya wa mbũri, njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, njũa iria njega, na mbaũ cia mũgaa, maguta ma gwakia matawa, mahuti marĩa manungaga wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma kwamũrana o na ma gwĩkĩrwo thaani-inĩ, na tũhiga twa goro twa rangi mũtune, na tũngĩ twa goro twa gũthecererwo ebodi-inĩ ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene o na nguo-inĩ yake ya gĩthũri. Indo cia hema ya Mwathani ya gũtũnganwo. Ningĩ andũ othe arĩa marĩ na ũũgĩ nĩmoke mathondeke indo icio ciothe Mwathani aathanĩte, nacio nĩ hema, ciandarũa ciayo igĩrĩ cia kũmĩhumbĩra, ngathĩka ciayo, mbaũ ciayo cia kũmĩrũgamia, mĩgamba yayo, itugĩ ciayo, na njikarĩro ciacio, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, mĩtĩ mĩraaya yarĩo, gĩkunĩko kĩarĩo, mbathia ya kũhakania, metha, mĩtĩ yayo ĩrĩa mĩraaya, indo ciayo ciothe, mĩgate ĩrĩa mĩtheru ĩrutĩirwo Ngai, mũtĩ wa gũcuuria matawa na indo ciaguo ciothe, matawa maguo na maguta mamo, kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani hamwe na mĩtĩ yakĩo ĩrĩa mĩraaya, maguta ma kwamũrana, ũbani ũrĩa ũnungaga wega, mbathia ya gwĩkĩrwo mũromo-inĩ wa hema ĩyo, kĩgongona kĩa magongona ma njino hamwe na kĩrũtara gĩakĩo gĩa gĩcango na mĩtĩ yakĩo ĩrĩa mĩraaya hamwe na indo ciakĩo ciothe, mbakũri ya gwĩthambĩra hamwe na njikarĩro yayo, mbathia cia gũcuurio mĩena-inĩ ya nja ya hema, itugĩ cia nja ĩyo hamwe na njikarĩro ciacio, mbathia cia gũcuurio mũromo-inĩ wa kuuma na nja, higĩ na mĩkanda ya hema na nja yayo, nguo iria irĩ riiri cia kwĩhumbwo nĩ athĩnjĩri-Ngai rĩrĩa megũtungata thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru, nĩcio nguo iria nyamũre cia Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai o na cia ariũ ake. Andũ kũrehe mĩhothi yao. Nao andũ othe a Isiraeli magĩkĩehera harĩ Musa, na rĩrĩ, mũndũ o wothe weriraga gwĩka ũndũ ũcio agĩtwara mĩhothi yake kũrĩ Mwathani ĩrĩ ya gũthondeka Hema-ya-Gũtũnganwo. Magĩgĩtwara kĩrĩa gĩothe kĩabatarainie kũhũthĩrũo nĩ ũndũ wa gũthathaiya, o na nĩ ũndũ wa gũtuma nguo icio cia ũthĩnjĩri-Ngai. Arĩa othe meerutĩire gwĩka ũguo, arũme o na atumia, magĩtwara mĩthemba ya mbini ng'emie, icũhĩ cia matũ, icũhĩ cia ciara irĩ na marĩĩtwa, mĩgathĩ o na mathaga ma mĩthemba yothe ya thahabu, magĩciamũrĩra Mwathani. Ningĩ ũrĩa wothe wakoragwo arĩ na gatani ĩrĩa njega, guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, guoya wa mbũri, njũa cia ndũrũme itoboketio rangi na igatunĩha, kana njũa iria njega magĩcitwara. Nao arĩa othe mangĩahotire kũruta kĩndũ kĩa betha kana kĩa gĩcango magĩtwarĩra Mwathani mũhothi wao. Nao arĩa othe maarĩ na mbaũ cia mũgaa ingĩrutirũo wĩra o na ũrĩkũ wĩra-inĩ ũcio, magĩcitwara. Nao atumia arĩa maarĩ na ũũgĩ wa gũtuma magĩtwara ndigi cia gatani ĩrĩa njega, na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune iria mogothete. O na ningĩ makĩogotha ndigi cia guoya wa mbũri. Nao atongoria magĩtwara tũhiga twa goro twa rangi mũtune na tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ na nguo-inĩ ya gĩthũri, mahuti marĩa manungaga wega, maguta ma gwakia matawa, maguta ma kwamũrana, o na ma gũthondeka ũbani ũrĩa ũnungaga wega. Ũguo nĩguo andũ othe a Isiraeli arĩa meendagĩra maatwarire mĩhothi yao kũrĩ Mwathani ya wĩra ũcio aathĩte Musa arute. Mabundi ma gwaka Hema-ya-Gũtũnganwo. Na rĩrĩ, Musa akĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, Mwathani nĩathuurĩte Bezaleli mũrũ wa Uri na mũcũkũrũ wa Huru, wa mũhĩrĩga wa Juda, akamũiyũria na Roho wake. Nĩamũheete ũhoti, ũũgĩ, ũmenyi, o na ũũgĩ wa gũthondeka na kinyi indo cia mĩthemba yothe. Amũheete ũũgĩ ũcio nĩguo athugundage mĩcoro ya kũhũthĩrwo mawĩra-inĩ ma gũtura indo cia thahabu, betha na gĩcango. Nĩamũheete ũũgĩ wa gwacũhia tũhiga twa gũthecererwo indo-inĩ, wa kwea mĩtĩ, o na wa gũthondeka na kinyi indo cia mĩthemba yothe. Ningĩ Mwathani nĩaheete Bezaleli na Oholiabu mũrũ wa Bezaleli na Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani ũhoti wa kũruta andũ arĩa angĩ ũbundi wao. Mwathani nĩamaheete ũhoti wa kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe ya ũũgĩ, kũgemia indo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, gũtuma gatani ĩrĩa njega, o na itambaya cia mĩthemba ĩngĩ. Andũ acio me na ũhoti wa kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe, o na ũũgĩ wa gũcora. Ndama 36. Nao Bezaleli, Oholiabu, na mabundi marĩa mangĩ mothe, marĩa Mwathani aaheete ũũgĩ na ũmenyi, o marĩa mooĩ gũthondeka indo ciothe iria ibatarainie gwaka hema ĩrĩa nyamũre, megũthondeka indo ciothe o ta ũrĩa Mwathani aathanĩte ithondekwo. Andũ gũtwara Iheo nyingĩ. Nake Musa agĩĩta Bezaleli, Oholiabu, o na mabundi marĩa Mwathani aaheete ũhoti marĩa mendaga gũteithĩrĩria, akĩmeera makambĩrĩrie wĩra. Nao magĩkĩnengerwo nĩ Musa indo ciothe iria ciarutĩtwo nĩ andũ a Isiraeli cia gwaka hema ĩyo nyamũre. No andũ a Isiraeli magĩthiĩ na mbere gũtwarĩra Musa mĩhothi yao rũcinĩ o rũcinĩ. Namo mabundi marĩa maarutaga wĩra ũcio makiuma o mũndũ wĩra-inĩ ũrĩa aarutaga, magĩthiĩ makĩĩra Musa atĩrĩ, Andũ nĩmarehete indo nyingĩ makĩria ya iria ibatarainie cia kũruta wĩra ũrĩa mwathani aathanĩte ũrutwo. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩgĩathana kambĩ-inĩ guothe atĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndagathiĩ na mbere kũhotha kĩndũ nĩ ũndũ wa hema ĩyo nyamũre. Nao andũ magĩgĩtiga gũtwara indo ingĩ. Indo iria maarutĩte ciarĩ nyingĩ makĩria ma iria ciabatarainie kũrĩkia wĩra wothe. Gwaka hema ya gũtũnganwo. Namo mabundi marĩa maarĩ njorua mũno thĩinĩ wa mabundi marĩa maarutaga wĩra ũcio magĩgĩthondeka hema ya gũtũnganwo. Makĩmĩthondeka na itambaya 10 cia gatani ĩrĩa njega itumĩtwo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, ĩgacoka ĩkagemio na mĩcoro ya ciũmbe iria irĩ mathagu. Itambaya icio nĩciaiganaine; o gĩtambaya kĩarĩ na ũraihu wa mita 12 na wariĩ wa mita 2. Nao makĩnyiitithania itambaya ithano hamwe igĩtuĩka kĩmwe, na magĩĩka o ro ũguo na icio ingĩ ithano. Magĩcooka magĩthondeka ciana na gĩtambaya kĩa rangi wa bururu, magĩcitumĩrĩra mũthia-inĩ wa itambaya cia mbere ithano, o na wa icio ingĩ. Magĩtumĩrĩra ciana 50 harĩ itambaya cia mbere, o na ingĩ 50 harĩ icio ingĩ ithano, nacio ciana icio igĩikara iringainĩ. Ningĩ magĩthondeka ngathĩka 50 cia thahabu cia kũnyiitithania itambaya icio nĩguo ituĩke kĩndũ kĩmwe. Ningĩ magĩthondeka hema ya kũhumbĩra hema ĩyo na itambaya 11 ithondeketwo na guoya wa ng'ondu. Nacio itambaya icio igĩthondekwo ciiganaine, irĩ na ũraihu wa mita 13 na wariĩ wa mita 2. Itambaya ithano magĩcitumania hamwe igĩtuĩka kĩndũ kĩmwe, nacio icio ingĩ ithathatũ igĩtumanio hamwe igĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Magĩcooka magĩtumĩrĩra ciana 50 mũthia-inĩ wa itambaya icio cia mbere, na ciana ingĩ 50 mũthia-inĩ wa icio ingĩ. Ningĩ magĩthondeka ngathĩka 50 cia gĩcango cia kũnyiitithania itambaya icio, nĩgeetha ituĩke kĩandarũa gĩa kũhumbĩra. Magĩcooka magĩthondekera hema ĩyo ciandarũa igĩrĩ cia kũmĩhumbĩra, kĩmwe kĩa njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune igatunĩha, nakĩo kĩu kĩngĩ kĩa njũa iria njega gĩa kũigĩrĩrwo igũrũ rĩa kĩu kĩa mbere. Ningĩ magĩthondeka mbaũ cia mũgaa cia kũrũgamia hema ĩyo. O rũbaũ rwarĩ na ũraihu wa mita 4 na wariĩ wa sentimita 66, na o rũbaũ rwarĩ na ihoce igĩrĩ cia kũnyiitithania mbaũ icio hamwe. Magĩgĩthondeka mbaũ 20 cia mwena wa na kĩanda, na njikarĩro ciacio 40 cia betha, o rũbaũ rũgakorwo na njikarĩro igĩrĩ cia kũnyiitĩrĩra ihoce ciaruo. Naguo mwena wa na rũgongo wa hema ĩyo makĩũthondekera mbaũ 20, na njikarĩro ciacio 40 cia betha, o rũbaũ rũgĩkorwo na njikarĩro igĩrĩ. Ningĩ mwena wa na thuutha wa hema ĩyo, nĩguo mwena wa na ithũĩro, makĩũthondekera mbaũ ithathatũ. Magĩcooka magĩthondeka mbaũ ingĩ igĩrĩ cia kona, nacio icio cia kona ikĩnyiitithanio gĩtina-inĩ, igĩthiĩ inyiitithanĩtio o ũguo nginya igũrũ. Nacio mbaũ icio cierĩ cia kona magĩcithondeka o ro ũguo. Nacio mbaũ ciothe ciarĩ inyanya, na njikarĩro 16, o rũbaũ rũgĩkorwo na njikarĩro igĩrĩ. Ningĩ magĩthondeka mĩgamba 15 ya mũgaa, ĩtano ya mbaũ cia mwena ũmwe wa hema, nayo ĩtano ya mbaũ cia mwena ũrĩa ũngĩ, nayo ĩngĩ ĩtano ya mbaũ cia mwena wa na thutha, nĩguo mwena wa na ithũĩro. Ningĩ magĩthondeka mũgamba wa gatagatĩ ka mbaũ iria irũngiĩ, ũgĩtuĩkania kuuma mũthia ũmwe wa hema nginya ũrĩa ũngĩ. Nacio mbaũ icio irũngiĩ magĩcihumbĩra na thahabu. Magĩcooka magĩciharũkia icũhĩ ciacio cia thahabu cia gũtoonyio mĩgamba, o nayo mĩgamba makĩmĩhumbĩra na thahabu. Ningĩ magĩtuma mbathia ya kũhakania ya gatani ĩrĩa njega, ĩtumĩtwo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune. Magĩcooka makĩmĩgemia na mĩcoro ya ciũmbe iria irĩ mathagu. Magĩcooka magĩthondeka itugĩ inya cia mũgaa cia gũcuurio mbathia ĩyo na magĩcihumbĩra na thahabu. Nacio ihoce ciacio magĩcithondeka na thahabu. Magĩcooka magĩcithondeka magĩcithondekera itugĩ icio njikarĩro inya cia betha. Ningĩ mũromo wa hema makĩũtumĩra mbathia ya gatani ĩrĩa njega, ĩtumĩtwo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, na ikagemio. Nayo mbathia ĩyo makĩmĩthondekera itugĩ ithano hamwe na ihoce ciacio, makĩhumbĩra ciongo ciacio na tũmĩtĩ twacio na thahabu. Ningĩ magĩthondekera itugĩ icio njikarĩro ithano cia gĩcango. Thama 37. Gũthondeka ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Na rĩrĩ, Bezaleli agĩthondeka ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mbaũ cia mũgaa, naguo ũraihu warĩo warĩ sentimita 110, na wariĩ warĩo sentimita 66, nakĩo kĩrũgamo sentimita o 66. Agĩcoka akĩrĩhumbĩra na thĩinĩ na igũrũ na thahabu ĩrĩa therie mũno, agĩcoka akĩrĩrigiicĩria na mũgũkũ wa thahabu mĩthia-inĩ yarĩo ya igũrũ. Ningĩ akĩrĩthondekera icũhĩ inya cia kũrĩkuua cia thahabu, agĩciĩkĩra magũrũ-inĩ marĩo mana, igĩrĩ mwena ũmwe na igĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ningĩ agĩthondeka mĩtĩ mĩraaya ya mũgaa akĩmĩhumbĩra na thahabu guothe, agĩcoka akĩmĩharũkia icũhĩ icio ciarĩ mwena-inĩ wa ithandũkũ rĩu. Ningĩ agĩthondeka gĩkunĩko gĩa thahabu ĩrĩa therie mũno, naguo ũraihu wakĩo warĩ sentimita 110, naguo wariĩ sentimita 66. Agĩcoka agĩthondeka ciũmbe iria irĩ mathagu igĩrĩ na thahabu ya gũturwo, kĩũmbe kĩmwe gĩgĩikara mũthia-inĩ ũmwe wa gĩkunĩko kĩu, nakĩo kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩikara mũthia ũcio ũngĩ. Bezaleli aathondekire ciũmbe icio igĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na gĩkunĩko kĩu, inyiitanĩte nakĩo mĩthia-inĩ yakĩo. Ciũmbe icio ciaikaire iroranĩte hau gĩkunĩko-inĩ na itambũrũkĩtie mathagu ma cio makahumbĩra gĩkunĩko kĩu. Gũthondeka metha ya mĩgate ĩrĩa ĩrutĩirwo Ngai. Ningĩ agĩthondeka metha ya mbaũ cia mũgaa, ĩrĩ na ũraihu wa sentimita 88 na wariĩ wa sentimita 44, nakĩo kĩrũgamo sentimita 66. Agĩcoka akĩmĩhumbĩra na thahabu ĩrĩa therie mũno na akĩmĩthiũrũrũkĩria na mũgũkũ wa thahabu. Agĩcoka akĩmĩĩkĩra karũbaũ ka wariĩ wa milimita 75 mĩena yothe, agĩcoka agĩkahumbĩra na thahabu guothe. Ningĩ akĩmĩthondekera icũhĩ inya cia thahabu cia kũmĩkuua, agĩciĩkĩra kona-inĩ ciayo inya harĩa magũrũ maarĩ. Nacio icũhĩ icio cia kũharũkio mĩtĩ ĩrĩa mĩraaya ya gũkuua metha ĩyo agĩciĩkĩra hakuhĩ na karũbaũ kau gaceke. Agĩthondeka mĩtĩ ĩyo mĩraaya ya mũgaa na akĩmĩhumbĩra na thahabu. Nacio indo cia metha ĩyo agĩcithondeka na thahabu ĩrĩa therie mũno, nacio nĩ thaani, ikombe, ndigithũ, o na mbakũri ciayo cia kũhũthĩrũo nĩ ũndũ wa magongona ma ndibei. Gũthondeka mũtĩ wa gũcuuria matawa. Ningĩ agĩthondeka mũtĩ wa gũcuuria matawa wa thahabu ĩrĩa therie mũno, nakĩo gĩtina kĩaguo, o mũtĩ waguo, agĩcithondeka na thahabu ya gũturwo, nacio ikombe ciaguo, thundo ciaguo, o na mahũa maguo ma kũgemia ciothe agĩcithondeka inyiitaine naguo. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkorwo na honge ithathatũ ciumĩte mĩena-inĩ yaguo, o mwena honge ithatũ; o rũhonge rwa icio ithathatũ rwarĩ na mahũa ma kũgemia mahaana ihũa rĩa mũrothi, na mothe maarĩ na ikombe ithatũ na thundo ithatũ. Naguo mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa warĩ na mahũa mana ma kũgemia mahaana ihũa rĩa mũrothi, namo maarĩ na mahũa na thundo. Ningĩ o mũhuro wa honge igĩrĩ igĩrĩ haarĩ na thundo ĩmwe, nacio thundo na honge ciacio, o na mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa igĩkorwo inyiitanĩte irĩ kĩndũ kĩmwe, ithondeketwo na thahabu ya gũturwo ĩrĩa therie mũno. Agĩcoka agĩthondekera mũtĩ ũcio matawa mũgwanja, nayo mĩhato yaguo, o na thaani cia mũrarĩ wa ndambĩ ciaguo, ciothe agĩcithondeka na thahabu ĩrĩa therie mũno. Naguo mũtĩ ũcio wa kũhangĩrwo matawa, o hamwe na indo ciaguo ciothe, agĩcithondeka na thahabu ĩrĩa therie mũno, cia ũritũ wa kilo 35. Gũthondeka kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani. Ningĩ agĩthondeka kĩgongona kĩa mbaũ cia mũgaa gĩa gũcinĩra ũbani, nakĩo agĩgĩthondeka kĩrĩ thikwea, kĩrĩ na ũraihu wa sentimita 45 na wariĩ o wa sentimita 45, nakĩo kĩrũgamo gĩgĩkorwo kĩrĩ sentimita 90. Nacio hĩa ciakĩo, iria ciarĩ kona-inĩ ciakĩo inya, agĩcithondeka irĩ kĩndũ kĩmwe nakĩo. Agĩcoka agĩkĩhumbĩra na thahabu ĩrĩa therie mũno mĩena yakĩo ĩna, o na hĩa ciakĩo, agĩcoka agĩgĩthiũrũrũkĩria na mũgũkũ wa thahabu. Agĩcoka agĩthondeka icũhĩ igĩrĩ cia thahabu cia gũgĩkuua, agĩciĩkĩra mũhuro wa mũgũkũ ũcio mĩena-inĩ yerĩ, igĩtuĩka cia kũharũkagio mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ mĩraya ya gũgĩkuua. Nayo mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ mĩraya akĩmĩthondeka na mũgaa, na akĩmĩhumbĩra na thahabu. Gũthondeka maguta ma gũitanĩrĩrio na ũbani. Ningĩ agĩthondeka maguta matheru ma kwamũrana na ũbani ũrĩa ũnungaga wega, ũtukanĩtio na indo nungi wega, ũthondeketwo o ta ũrĩa mũndũ mũũhĩgĩrĩru ũthondeki-inĩ ũcio aũthondekaga. Namba 38. Gũthondeka kĩgongona gĩa gũcinĩrwo magongona. Nakĩo kĩgongona gĩa gũcinĩra magongona-rĩ, agĩgĩthondeka na mbaũ cia mũgaa, na gĩgĩkorũo gĩ thikwea, kĩrĩ na ũraihu wa mita 2.2, na wariĩ wa mita 2.2, nakĩo kĩrũgamo mita 1.3. Agĩcoka agĩthondeka hĩa ciakĩo igũrũ wa kona ciakĩo inya, nacio igĩtuĩka o kĩndũ kĩmwe na kĩgongona kĩu. Agĩcoka agĩkĩhumbĩra gĩothe na gĩcango. Ningĩ agĩthondeka indo ciothe cia kĩgongona kĩu, nĩcio ngĩo, iciko cia tĩĩri, mbakũri, njibe, o na ngĩo ciakĩo cia mwaki. Indo icio ciothe agĩcithondeka na gĩcango. Agĩcoka agĩthondeka rũgara rwa gĩcango, akĩrwĩkĩra mũhuro wa mũgũkũ wa kĩgongona kĩu, naruo rũgĩkinya gatagatĩ ga kĩgongona. Agĩcoka agĩthondeka icũhĩ inya cia gũgĩkuua, agĩciĩkĩra kona-inĩ ciakĩo inya, na agĩthondeka mĩtĩ mĩraya ya mũgaa ya gũgĩkuua, akĩmĩhumbĩra na gĩcango. Agĩcoka akĩmĩharũkia icũhĩ-inĩ iria irĩ mĩena-inĩ ya kĩgongona kĩu cia gũgĩkuua. Nakĩo kĩgongona kĩu agĩgĩthondeka na mbaũ na agĩtiga irima gatagatĩ. Gũthondeka mbakũri ĩrĩa ya gĩcango. Ningĩ agĩthondeka mbakũri ya gwĩthambĩrwo ya gĩcango, na njikarĩro yayo ya gĩcango. Aacithondekire na icicio cia atumia arĩa maatungataga mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, nja ya hema ya gũtũnganwo. Ningĩ hema ya gũtũnganwo akĩmĩthondekera nja yayo ĩirigĩirwo na mbathia cia gatani ĩrĩa njega. Mwena wa na kĩanda mbathia icio ciarĩ na ũraihu wa mita 44, na cianyiitĩrĩirwo na itugĩ 20 cia gĩcango, irĩ na njikarĩro 20 o cia gĩcango, na ciarĩ na tũhocio na tũmĩtĩ twa betha. Ũguo noguo mwena wa na rũgongo wa nja ĩyo watariĩ. Naguo mwena wa na ithũĩro haarĩ na mbathia ciarĩ na ũraihu wa mita 22, na irĩ na itugĩ ciacio ikũmi na njikarĩro ciacio ikũmi, o na tũhocio na tũmĩtĩ twacio twa betha. Naguo mwena wa irathĩro, harĩa mũromo warĩ, nja ĩyo yarĩ na wariĩ wa mita 22 o mwena wa mũromo, agĩthondeka na mbathia cia mita 6.6, na itugĩ ithatũ na njikarĩro ithatũ. Mbathia ciothe cia kũirigĩra nja ĩyo ciathondeketwo na gatani ĩrĩa njega, nacio njikarĩro cia itugĩ ciathondeketwo na gĩcango, natuo tũhocio na tũmĩtĩ na mĩthia-inĩ ya itugĩ ciothe ciarĩ cia betha. Nacio itugĩ icio ciothe gũthiũrũrũkĩria nja ĩyo cianyiitithanĩtio na tũmĩtĩ twa betha. Nayo mbathia ya mũromo-inĩ wa nja ĩyo yathondeketwo na gatani ĩrĩa njega, ĩtumĩtwo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, na ĩkagemio na magemio. Nayo mbathia ĩyo yarĩ na ũraihu wa mita 9, na kĩrũgamo mita 2, o ta mbathia cia nja ĩyo. Yanyiitĩrĩirwo nĩ itugĩ inya irĩ njikarĩro-inĩ ciacio inya cia gĩcango. Tũhocio twa itugĩ icio mĩthia-inĩ yacio, hamwe na tũmĩtĩ twa gũcinyiitithania, guothe kwahumbĩrĩtwo na betha. Nacio higĩ ciothe cia hema ĩyo na cia rũirigo rũu ciathondeketwo na gĩcango. Indo iria ciahũthĩrĩtwo gũthondeka hema ya gũtũnganwo. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa mũigana wa indo iria ciahũthĩrirũo gũthondeka hema ya gũtũnganwo, harĩa ihengere iria igĩrĩ cia mahiga iria ciandĩkĩtwo Maathani marĩa Ikũmi ciaigĩtwo. Mũtaratara ũyũ watarithirio nĩ Musa na watarirwo nĩ Alawii arĩa maarutaga wĩra matongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Harũni, mũthĩnjĩri-Ngai. Nake Bezaleli mũrũ wa Uri na mũcũkũrũ wa Huri wa mũhĩrĩga wa Juda nĩwe wathondekire indo icio ciothe Mwathani aathanĩte. Nake aateithirio wĩra-inĩ ũcio nĩ Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani, ũrĩa warĩ mũkururi mũũgĩ wa tũhiga, na mũũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ wa mĩthemba yothe ya ũũgĩ, o na mũtumi wa ndigi cia gatani ĩrĩa njega, na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune. Thahabu ĩrĩa yothe yaamũrĩirwo Mwathani nĩ ũndũ wa gũthondeka hema nyamũre yarĩ na ũritũ wa kilo 1,000, ĩthimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩiguanĩire. Nayo betha ĩrĩa yarutĩtwo nĩ andũ acio maatarwo yarĩ na ũritũ wa kilo 3,430, ĩthimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩiguanĩire. Mũigana ũcio ũiganaine na mbeeca ciothe iria ciarĩhĩtwo nĩ andũ othe makĩĩyandĩkithia, o mũndũ akĩruta mbeeca iria ciatuĩtwo, ithimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩiguanĩire. Nao andũ arĩa maatarĩtwo, a mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ, maarĩ 603,550. Kilo 3,400 cia betha nĩcio ciahũthĩrirũo gũthondeka njikarĩro iria 100 cia hema ĩyo nyamũre, hamwe na mbathia, o njikarĩro ĩgĩthondekwo na kilo 34. Nacio kilo 30 cia betha iria ciatigarire, Bezaleli agĩthondeka mĩrĩnga, tũhocio twa itugĩ, na tũkunĩko twa gũcihumbĩra mĩthia-inĩ. Nakĩo gĩcango kĩrĩa kĩamũrĩirwo Mwathani kĩarĩ kilo 2,425. Agĩgĩthondeka nakĩo njikarĩro cia mũromo wa hema ya gũtũnganwo, kĩgongona gĩa gĩcango hamwe na kĩrũgara gĩakĩo gĩa gĩcango, o na indo ciothe cia kĩgongona kĩu, hamwe na njikarĩro cia gũthiũrũrũkĩria nja ya hema ĩyo, mũromo wayo, higĩ ciothe cia hema ĩyo, na higĩ ciothe cia gũthiũrũrũkĩria nja na higĩ ciothe cia gũthiũrũrũkĩria nja ĩyo yayo. Taama 39. Gũthondeka nguo cia ũthĩnjĩri-Ngai. Nao magĩtuma nguo iria irĩ riiri cia kwĩhumbwo nĩ Harũni rĩrĩa egũtungata thĩinĩ wa handũ-harĩa-haamũre. Magĩcituma na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Ningĩ magĩtuma ebodi na ndigi cia thahabu, guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, hamwe na cia gatani ĩrĩa njega ciogothetwo. Magĩkĩhũrahũra thahabu, makĩmĩtua ithũma hũthũ mũno, magĩcitinangia ituĩke ndaamĩ njeke cia gũtumanĩrĩrio na ndigi icio cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, o na cia gatani ĩrĩa njega ciogothetwo. Magĩcooka magĩthondekera ebodi ĩyo mĩkwa ya kũmĩoha ciande-inĩ, makĩmĩtumĩrĩra mĩthia-inĩ yayo nĩguo yohagwo. Naguo mũcibi ũrĩa wagemetio wega, na watumĩtwo na indo o ta cia ebodi ĩyo, ũkĩnyiitithanio nayo nĩguo ũtuĩke kĩndũ kĩmwe nayo, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Ningĩ magĩthondeka tũhiga twa goro twa rangi mũtune, magĩtwĩkĩra tũkonyo-inĩ tũgemie twa thahabu, na magĩtũkurura igũrũ rĩatuo marĩĩtwa ma ariũ arĩa 12 a Jakubu. Magĩcooka magĩtwĩkĩra mĩkwa-inĩ ĩrĩa ĩĩrĩ ya kuoha ebodi ĩyo ciande-inĩ, nĩguo tũrũgamĩrĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Gũthondeka nguo ya gĩthũri. Magĩcooka magĩthondeka nguo ya gĩthũri na indo o ta iria ciathondekete ebodi na makĩmĩgemia o tayo. Nayo nguo ĩyo yarĩ ya thikwea na ĩgakũnjwo maita meerĩ. Ũraihu wayo warĩ sentimita 22, na wariĩ warĩ sentimita 22. Magĩcooka makĩmĩĩkĩra mĩhari ĩna ya tũhiga twa goro. Mũhari wa mbere makĩwĩkĩra kahiga ka rubi, kahiga ka goro ka rangi wa yero, o na ka arũmathi ĩrĩa ndune. Naguo mũhari wa keerĩ makĩwĩkĩra kahiga ka goro ka rangi wa ngirini ũrĩa mũtheru mũno, o na kangĩ ka arũmathi. Naguo mũhari wa gatatũ makĩwĩkĩra kahiga ka goro ka rangi wa bururu kana wa mũtukanio wa bururu na ngirini, ningĩ kangĩ ka marangi merũ na ma gĩtĩĩri, na kangĩ ka rangi wa babũ. Naguo mũhari wa kana makĩwĩkĩra kahiga ka goro ka rangi wa ngirini kana wa mũtukanio wa bururu na ngirini, na ka rangi mũtune, na kangĩ karĩ na marangi ma mĩthemba mĩingĩ getagwo jasiperi. Na rĩrĩ, tũhiga tũu tuothe 12, o kahiga gagĩkorũo gakururĩtwo rĩĩtwa rĩa ũmwe wa ariũ arĩa a Jakubu, kũringana na ũrĩa mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli ĩigana. Na nguo ĩo ya gĩthũri makĩmĩthondekera irengeeri ciogothetwo ta mũhĩndo, ithondeketwo na thahabu ĩrĩa therie mũno. Magĩcoka magĩthondeka tũkonyo twĩrĩ twa thahabu na icũhĩ igĩrĩ cia thahabu, magĩciĩkĩra mĩthia-inĩ yerĩ ya na igũrũ ya nguo ĩo ya gĩthũri, nao makĩoherera irengeeri iria igĩrĩ cia thahabu icũhĩ-inĩ icio cierĩ. Magĩcoka makĩoherera mĩthia ĩo ĩngĩ ĩĩrĩ ya irengeeri icio tũkonyo-inĩ tũu twerĩ, magĩkĩmĩĩkĩra mĩkwa-inĩ ya kuoha ebodi ciande-inĩ, mwena wa na mbere wayo. Ningĩ magĩthondeka icũhĩ igĩrĩ cia thahabu, magĩciĩkĩra kona-inĩ cierĩ cia na thĩ cia nguo ĩo ya gĩthũri, mũthia-inĩ wa na thĩinĩ kũrigania na ebodi. Magĩcoka magĩthondeka icũhĩ ingĩ igĩrĩ cia thahabu, magĩciĩkĩra mĩkwa-inĩ ĩyo yerĩ ya ebodi, kĩanda wa icio ingĩ mwena-inĩ wa na mbere wayo, hakuhĩ na ĩnyitanĩro rĩayo, igũrũ wa harĩa mũcibi ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi warĩ, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Makĩoherera icũhĩ icio cia nguo ĩyo ya gĩthũri harĩ icũhĩ cia ebodi na kĩrengeeri kĩa rangi wa bururu, nĩgetha nguo ĩyo ya gĩthũri ĩkorũo ĩikarĩte igaigũrũ wa harĩa mũcibi ũrĩa wagemetio wa ebodi warĩ, na nĩgetha nguo ĩyo ya gĩthũri ndĩkae gũkorũo ĩregerete. Gũthondeka nguo icio ingĩ cia mũthĩnjĩri-Ngai. Nayo nguo ndaaya ya gwĩkĩrũo thĩ wa ebodi ĩgĩthondekwo na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu wiki, narĩo irima rĩa gũtoonyeria mũtwe rĩgĩtumĩrĩrwo gatamu rĩtirihĩtwo rĩtikae gũtarũka. Ningĩ nguo ĩyo ndaaya makĩmĩrigiicĩria mwena wa na kĩanda mĩthia-inĩ na tũcunjuura tũhaana ta matunda ma makomamanga tũthondeketwo na gatani ĩrĩa njega, na guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune wogothetwo, na o gatagatĩ ka tũcunjuura twĩrĩ magekĩra ndigiri cia thahabu ĩrĩa therie mũno, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Magĩcoka magĩthondekera Harũni na ariũ ake nguo ikinyĩte maru-inĩ, iremba, na tũkũbia, ciothe cia gatani njega mũno, o na thuruarĩ cia gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, na mũcibi mwariĩ wa gatani ĩrĩa njega yogothetwo, na ndigi cia guoya wa rangi wa bururu, babũ na mũtune, igacoka ikagemio wega mũno, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Ningĩ magĩthondeka kĩraũni kĩrĩa kĩamũre, magĩgĩthondeka na thahabu ĩrĩa therie mũno, na magĩgĩkurura igũrũ rĩakĩo ciugo ici, "Wamũrĩirwo Mwathani." Magĩkĩoherera mwena wa na mbere wa kĩremba na kĩrengeeri kĩa rangi wa bururu, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Kũrĩĩkia wĩra. Wĩra ũcio wothe wa gũthondeka hema ya gũtũnganwo ũgĩkĩrĩka. Andũ acio a Isiraeli magĩgĩka maũndũ mothe marĩa Mwathani aathĩte Musa. Magĩkĩrehere Musa hema ĩyo na indo ciayo ciothe, ngathĩka ciayo, mbaũ ciayo cia kũmĩrũgamia, mĩgamba yayo, itugĩ ciayo na njikarĩro ciacio, kĩandarũa kĩa njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, na kĩngĩ kĩa njũa ĩrĩa njega, mbathia ĩrĩa ya kũhakania, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩ na ihengere iria cia mahiga, itugĩ ciakĩo, gĩkunĩko kĩarĩo, metha o hamwe na indo ciayo ciothe, mĩgate ĩrĩa mĩtheru ĩrutĩirwo Ngai, mũtĩ wa thahabu ĩrĩa therie mũno wa kũhangĩrwo matawa, matawa maguo na maguta mamo, na indo ciaguo ciothe, kĩgongona gĩa thahabu, maguta ma kwamũrania, ũbani ũrĩa ũnungaga wega, mbathia ĩrĩa ya gũcuurio mũromo-inĩ wa hema ĩyo, kĩgongona gĩa gĩcango, hamwe na kĩrũtara gĩakĩo gĩa gĩcango, mĩtĩ yayo ĩrĩa mĩraaya hamwe na indo ciakĩo ciothe, mbakũri ya gwĩthambĩra hamwe na njikarĩro yayo, mbathia cia gũcuurio mĩena ya nja ya hema, itugĩ ciakĩo o hamwe na njikarĩro ciakĩo, mbathia cia gũcuurio mũromo-inĩ wa kuuma na nja na mĩkanda yakĩo, higĩ cia hema ĩyo, indo ciothe cia kũhũthĩrwo hema-inĩ ĩyo, nguo iria irĩ riiri cia kwĩhumbwo nĩ athĩnjĩri-Ngai marĩ thĩinĩ wa handũ hau Hatheru, nĩcio nguo iria nyamũre cia Haruni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, o na cia ariũ ake. Andũ a Isiraeli magĩkorũo marutĩte wĩra wothe o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa. Nake Musa akĩĩrorera wĩra ũcio wothe, akĩona atĩ nĩmarutĩte o ta ũrĩa mwathani aathanĩte. Kwoguo Musa agĩkĩmarathima. Namba 40. Kũrũgamia na kwamũra hema ya gũtũnganwo. Nake mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Mũthenya wa mbere wa mweri wa mbere ũkaarũgamia hema ya gũtũnganwo. Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩ na maathani marĩa ikũmi ũkaarĩtoonyia thĩinĩ wa hema ĩyo, ũcooke ũrĩthikĩrĩrie na mbathia. Ningĩ ũgaatoonyia metha thĩinĩ na indo ciayo, ũciigĩrĩre igũrũ. O naguo mũtĩ ũrĩa wa kũhangĩrwo matawa ũkaũtoonyia thĩinĩ na ũũhangĩre matawa maguo. Ũgaacooka ũige kĩgongona kĩrĩa gĩa thahabu gĩa gũcinĩrwo ũbani mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro na ũcuurie mbathia hau mũromo-inĩ wa hema. Ningĩ ũgaacooka ũige kĩgongona kĩa magongona ma njino mbere ya hema ĩyo. Nayo mbakũri ya gwĩthambĩra ũkaamĩiga gatagatĩ ka hema ĩyo na kĩgongona, ũmĩiyũrie maaĩ. Ningĩ ũkaarũgamia itugĩ cia rũirigo, ũmĩirigĩre mĩena yothe, na ũcuurie mbathia mũromo-inĩ wayo.